Leo maũndũ manenyaga ndaikara andũ karwĩmbo mũkũri ona rĩu nĩ nyambĩrĩirie rĩu gũteithĩrĩria mũndũ wĩtagwo Joy wa Macharia. Tondũ rĩu Joy wa Macharia wĩra wake gũkorwo arĩikaraga kũrĩa akĩinaga Gĩkũyũ nĩ gũkorwo gwĩko rĩu rĩndia kuona hena rĩrĩ mũndũ wĩtagwo Ndagĩtarĩ Patrick Baigũ mwega. Duka bidala Oro wega mũno makĩria ũtina ũru ndamũthikĩria wega mũno ora wathi wakorongagĩrĩrwo ngĩ katarĩ gũnde iguĩra kai etagwo Dr. Love ona taranda rĩ kaitara gũtũrũhithĩte hau atĩ agatũraga mbica kaitaigua ũhoro ũcio ta wa magegania mũno wega Tawĩ ndwathoma ũhoro wa Mũthira, ndwathoma ũhoro wa Davido, ndwathoma ũhoro wa Professor Peter Mũrĩu. Na ndari kwatĩ mũndũ ũyũ kaitara tũhithĩte hau atĩ twĩrage mũndũ ũcio atĩ no tũbicara tũhũra wa gĩkĩgĩ mũtandao-inĩ kaĩ na taranda ĩngĩ tũtoĩ. Ndamũria atĩrĩ nĩ ũnjũ kana nũ mũgambo ũcio ndũngĩhitha hau igũrũ tũirũhithĩire mũgambo atĩ nĩ tũbicara tũhũra hau tũka studio. Acha rĩu ũcio nĩ wĩra wa Jeff. Niwe ni ndirikio nuhu ni njui no nĩ ndĩguo kwa kũnũrithia au namo tayo ngĩtara kuma ĩndũ ona no ngũrutĩte handũ mbae we niwe kunacha talent na ũkĩgucĩrĩria mũndũ wota ũkũhota kũgucĩrĩrio no rĩu hena kaũndũ tarakĩra arĩa magĩtũthikĩrĩria atĩ ona niĩ ndĩ faculty member wa Kĩng'ang'a University weta vizira ũndũ ũcio wĩkĩre mũkonde tondũ nĩguo andũ mangĩmenya atĩrĩrĩ ũikandĩkaria gĩcagi ndĩraumire kambani ngiuma Naikuru na gĩkinya Kĩng'ang'a University ũrĩa arĩwe vice chancellor witũ na andũ acio othe wagweta hau tũkoragwo twĩ hamwe nao. Thengiũ mũno ona nĩngũgwĩkĩra thĩinĩ wa summit ya kuhuria mheshimiwa Ndindi Nyoro kana nĩ akũrĩka gũtonya thĩinĩ wa wakĩigua nĩguo andũ makĩmenya atĩrĩrĩ hayo kaũndũ njũĩ na icio gĩthiathiĩ gũkoma na wakĩona tũgĩcongratulate Professor Peter Mũrĩu nĩguo ndona ũguo ũcio ngurutĩte kũndũ ndandauga ta viti no makakũra mbere kũmenya no ũcio ũndũ mwega nĩ ndaigua ũrĩa ngondũ ya gwĩtwarwo ũhoro wa CHAN na mĩthako nathiĩ na mbere o kũgweterwo hanini kaũndũ ambuka ndagĩka igĩrĩ wa mbere nĩ atĩ ina nutshell nĩ kuuga atĩrĩrĩ Waihũra nĩ Ngai atũteithie ta Kenya tũtige gwĩkĩra ũteti maũndũ mothe nginya iheo-inĩ cia mĩbira kĩndũ gĩtagwo talent kĩndũ gĩa gwĩkĩrwo ciaca tondũ nĩ ihenya nĩ mũbira ta ĩyo rĩu rĩ mbeca icio ciothe ndamba ndĩurie cikuma kũ tondũ itirarĩ handũ manjĩtĩria atĩrĩrĩ nĩtũkaũrwo faini nĩkĩ tũtige na makauga wega mũno ũhoro wa guoya atĩ andũ nĩmegũthiĩ gũcauti kũrĩa tigiti kuma cianengerio ma MC na ateti mũndũ wothe wĩna ũrarĩ na intention etereire real fans maretereire mathiĩ magũre tigiti na marĩ na mbia marĩ kĩharo merore mũbira tũigĩte ũteti no rĩu tondũ gũtirĩ ũndũ tuonaga tũtagwĩkĩra ũteti tigiti ciragũrwo ciranengerwo andũ aigana ũna atĩ nĩ ũndũ wa guoya andũ marathiaga mũbira matirathiaga kũgweta two term kana one term nĩ kaba tũraithi hanini ũũ tũrathiĩ nĩci na ciaca ici yũra witũ rĩ tũkũte machuambi tũtũ twathũkia andũ aingĩ matikuona andũ maciracwo 2027 arĩa angĩ kũigua twĩna nginya mũkana wa gũthiĩ gwĩkĩra atĩ na nja nĩkĩ tondũ andũ arĩa genuine matinona tigiti na nĩ marenda kwĩrorera mũbira mistake ni thirikari the ball license straight to the government nĩo mararĩhia ũteti mũbira-inĩ ũcio wa mbere wa kerĩ nĩ ihenya mũno tondũ no mwaka tũyũkaga gũteretanga maũndũ marĩa makĩrĩ kuo Waihũra mweri wa kanana rĩ kwĩna ikuũ nyingĩ mũno cithitangĩtwo no kaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ nĩ black month nĩ gũkuagwo rĩu ona andũ nĩ manjia kũgeha tondũ mweri wa gatano makamekerere gũkua kaigua atĩrĩrĩ nĩ kũndũ mandĩkanĩra ya ngirimiti na andũ arĩa nyuo manyuaga thakame tene marĩ gũkakũnyua thakame ya Kenya o waga nĩ tũtige gũtuĩka so superstitious mathĩna mothe ma Mũafrika Waihũra mũndũ kuoya na famine kana malaria kana HIV tũthiaga tũkauga nĩ kĩũndũ beyond us nĩ kĩũndũ superstitious tũkaja kũbĩmwo ngoma kana Ngai kana maũndũ mangĩ let us face it okorwo barabara ti njega nĩtũgĩti njega okorwo nĩ marathiĩ ũru okorwo kwĩna misti na gĩbii na andũ ta rĩu ngũhe mũhano ũmwe barĩ ĩno ya kuma maĩ mahiũ gwĩkwo kana Imacarĩ Waihũra witũ andũ marakuria andũ aingĩ mũno bathi ya ena
iro kira udungu ni kitori kwete mu mutu hatari hatu wakurira waihura iragara kagimu iragara ro adu marakwa every week adu makwagira ya farakau kuri goma okira ha ihura witu kapare kanini hena maiga monoyu ni haruka mugeregerie balishode mauri bobe makoma DRC na Rwanda na Uganda hau mauri kadri kumye muthenya mauri mukoura kuma DRC na kujema ya kiada surely that is a daily trap akiri hatu gumarokira kana ngaya niko how to responsible as a government niko tu watiriri niko tu yeho watu poja kura Africans are very good it is biodas ni kohoda torogimo ni jojo ni komoroka ana maudu mafafa na accident watu wajibike niko tu kwa discipline ana isori pori waradu ukahutika responsible kwa tini koma na maudu majamaji au kwa daro ngoderia na yenya mwa wetu kite uduro ule ni yonete na bujoke mwana wana ikuwani sana shoka na iku na kugerera hanini ndaike bwaka uko no dese ko dilano wayo watu no maro to warunga na we kaze to twashia kaudo kali ku kitosi Saturday ayhura ali na ko weta to awe kali no kulirikana to gizi kare ni mwana ni alternative president akamtuka president ukurikana kudwa aina go akuto wala huyu barugo ena empowerment ne mono machine ali kudeda ore bishada yenya watu twali huko Kenya ndio president dari president na nigu yagiroga tudumya tesa go muno uri awariho ari nakidu yeta go sympathy no 3 years after we take a president bugiri it is the same thing ya kona tora akadu na todo tu kwa huru baru na todo kwa machine ni empowerment adu metrele yake merera ile kifake kile pomo akajuke kuhebia guguri disinterest udi obebia udi ile ona ni wagiriwo iku empowereri genuine empowerment na dogo ukira tunugo otulina bena kunga modu mai mai kotomeko mana ikuru ayora wituri mwesiesi imperial ali na ikuru ene ikuru ya modu mere arugire modu mere makumakania muno na tiyedi araugaga dogagira hakinga ni mama arugire ne ali na horo na juba cha moho arauga modu mere wapi aruga atri ni mama kumuno todo the makire shiratego lekina kuru na kambi kagoga gane karadi mitro ne zirikali ati zama tisho tijega arabara wowo niko na lead ekega toshuma tuiho ni arauga ati zama tisho shigira wona ikuru ni marori kanta shina gija friji ni togane ne muno zama tisho mishitwa na yofi na kule gigumo ni gisiga shoka shiatika ni tirapia na gari refrigerated ni arauga ni aramaka togo adwacho ni adwane ne muno ari amara hota kuta irogo hari wate yora witu kai kuyado manene ya ukirandikari eto wakichuga three there are some very big men with counters na mafridge leo kiyado manene na aya kuyado ane manene ile ukirazi dirikali ino dia munene ni alame tija ukaiwati aje na taraji tainado wakime build hado hawe kata ugeta wacho nili na report ya umizora astiari niki kite yugo modu masho mode todo aikuru ayhora venchi ogongere kuria zamaki hena possibility urari zamaki ina chuma jumete na ikuru yugo modu masho mode no ekoleto gisisho kwa mizimu zikari erioho na KWF ikoro erioko barayalo diabuli akuri yo kyodo kiu ya mudigo fishikuru gusia ke awo kene ana kedo yake modu macho mode makirioho bitugo binabere na moto kirikiria na waihura rifotira ege dauma nayo kwezo bedagro mudi na ikuru ne ati farena ya lironi na mau nirati amuno kaigira ndiguye gira yima mohoro ini adugire mara commenti ene ali on gudi mausamite o maudo mere tutudu ni tugaro uga wadu aria oka ko yuturagia adu mara ugate ko watida maudo mere wa bere ne ati fara ya lironi mausamite oyora witu mudu yewe to urumwe wa Kenyatta ametili hete ni kurika yari taga fareo yari era uncho September October 2022 no fareo zikali noyoka ne amekajire turari hile bilioni izaza tumudu wa ukaja etesijia kama udumaiki muno capitation ino iraga no shirihire madivitaja maudumagi nori ni kuhatika ni ukakura unchu adu marori ya teriri alioni maika ya fareno nitukiri wa teriri fareno nitukiri tunuoka gugu ya kuri nirari hiru yari hiru shigana yuri kire adu marori ya ishoke wa teriri ili ege ikajuri ya kajiro tuni yari hagiru inori hii dilimite na ya shainari ni jege ya ukira dilimite yeye no re ni jiwete oyora nyate farero ni ari hiro adu makeda kuria ni mari ya maguta ni mari
ya VAT mari ya PS1 na modu macio mangi na no mari ya fara no kiri haguri ikuri ho biashara ni gutumenya tiriri kuma ni kugira ni yofiri ni biashara uti mudu afika fara no tumenya tiriri polisi tukwa mitumira ri ni gwandu maroja no makoria design tikope kuna rumadu wa mili madu ya bai turore design ya fara no ni goti jekega ri ule uri mai maya mara ha me guteo number 2 gutonya na ikuru tuwa tiriri farelo kuma kunsteri yari iguru itiriri adu evaredie ana ni bypass yari pinakuru atu ni maika kumenya mahusisho kidugitao public information and engagement ishuri ya dina shimo dumare da gegewite awanyura yitu machi ishuri ya shimo na tudu faraya kumana irofi udi Mombasa yari Trick Expressway nirari mire niki yari economy America tudo gora wako mana yofi hudi Mombasa ni irizano hudi na griza tutumira expressway kofi roka ihuru ironeka dikote kekaleke modu macho ndo maranigirie na kwirago ihura witu modu ya kiu yareke ashokerio tumne kyodu mena kanwa na mena hati ya kota guput ya government into account gona kono umaja horo na watiri kurunga kugweta no ya buri horaga egetaruraga egiriaka owo ecio ugakoro ikaira nego no kuhohia tondu kuraihu murado ikivuno nyona makinegena uko riu ni na ndari na ikuru no ndari nyahururu na ngegera girigiri na ngari yetu enda na muthuri mwatwa kwetwo Frederick iyo ne bathi that guce mara datarire mari mana ni kuhetio ndiauga ya mai mahio ndiauga ya ndona ino ya kuma igirigiri kwa batogo twahetirio maita tamana na ukona tu ni waganu wa bathi ati either mwehere ka mukue ni hakwo ni gwikwo gwikwo na tondu kundu guothe nginya president ura twenake uria urari ho the fourth wa gatatu wa keri na wa mbere othe mena interest kukwanyu na ikuru at least mwakirwo barabara iyo yako uria kwagiriire kungihota kweherio marori macio na mabathi ciothe iciherio kuria andu mari uhoro wigi indo icio gukuo na reri ni hakwa no yende muno cieherio kurigana na ndonire tu kwirago yaciara mahatha ukagiria kagata yokithagia tweri tokuria no anyahururu na nyandarwa farafara ya kuma hare girigi guthiugu iri design uriki ndoni tari kugera githaka-ini ukagera githaka-ini uguo gathii wathi uguo miandare ukayona gore mu kaumira kauma girigiri oyo gathii uruko uguo ningi ugacoka uguo ukomera hare girigiri nigukundu kururu ure farafara yo ingiakwo wega necoke ikirwo matawa turaithu tugithie rware turi andu ando gukumuno na mwikuo wanako munene kuria na ikuruwe ni njui nugeraga barabara iyo no gere nyahururu guo kabuta ndone njui no tule muno kwaria muno maundu maingiri kuraga tukuiku etikawe yaku ya devolution oratiga devolution conference ire rathie na mbere kuria kiria tondu akiri thino wa Naikuru na aligned tondu kuna tumaroria tiriri hari fata wa devolution ni president muthenya umuthe agitariria ni ngucia ni kiruta trillion 4 iri kuthie thino counties ndugo maroria tirire okay he fata wa ukoro twena devolve units 47 ogeri gathia na ciringi iria besha cigana besha tacheza CDF iheagwo MPs na yena cikorwo ikiheo county government ni rauta wira ni kwa ina fata wa ku devolve healthcare tiare fata do we need 47 governors kana no to get the conversation yet to tiare to hote to maintain such a government to duje kuna tumatekire costings ira kwagireire niguo twirania katiba eno ri ni ari ni tuno hoti wa kumera mata ka tutire nikanganyita hihi igira tukuigwa samara yaku ya mesa ndaruga muno waigora witu riu ohoro wa devolution iri we katiba ini akena article 1 kuma article 174 devolution na tugira ni tugedeja yari wiki atia tondu Dr. Odhiambo Bai akuka mundu ari passionate na huradi mbimu ucio tondu ni wa thomithire kuria politics and government University of Nairobi
na nĩatwĩraga wega mũno yarĩ maũndũ simple yarĩ ki nĩguo tuonekane tũkinyanĩirie wa mbere yarĩ policy cia andũ othe matenyaga Nairobi icoke mũndũ kwao awĩtĩke decentralized ũhoti wa gwĩka maũndũ na gũbanga maendeleo na huduma icoke harĩa andũ arĩa twĩragwo atĩrĩ tene mweterere pesa ya serikali mungoje mpaka wakati pesa ya serikali itakapopatikana unakia kuidiria hapo mokezi meyaze nĩguo economy ciwa ciagũthũkĩca tũnini harĩa rĩ cihote gũproduce ituĩke production centers not consumption centers jiguaga mũno ndona andũ mena mbũ makiuga rĩ twakuona mbeca mweri ũyũ nĩ twahinga you know it is meant to spy economic activity not gũtũra andũ moyaga mbũ makiuga ũĩ ũteretũre mbeca nĩ twahara rĩu rĩ ĩyo nĩ yarĩ intention kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ tũkinyithĩtie hau mĩaka yothe mĩaka 30 ya devolution na nĩ ũndũ moria it's not necessary kuga county governments for new according to the unity ya county waihura he county unique mekaga idea riri she compete na maiteo economic activities production mona giru atiriri haya ule ala matikugira county no nawe gukire kauga izwe na bokado shitumura ngari tushikira value niko dole moka huko utakao kari idea ya devolution the idea they could corruption na nepotism na maundu mamati mothe maria moru yari ituke aria maje gutenyerania nitukinyete hau hena thina ihura na hau no gwicira andu maraja kurania are we there urora some counties maybe 5 or 10% okona tairageria taekaundu iramenya magavana maramenya maybe 80% sina thina na gomocho kidogo kudirect itanalwa juu ya triri ni ungejuria kama the government shigeka uria shangoni gwika no akohe na kutumira muno wa competition shigete ya leo kama ndumare mera no ma challenges makoto mehoyura na ureke gete tuna nacho boke kwa solution ya address yani yako tutotogo wa boleto kwa executive ya county government Nakuru amine serikali ya mudhuri wale kemo ndio tawakilia bogwa serikali ya 2013 that member of public service board in short ni to founded we can start show the system show the county government ichoka dikiwa hii ndio dena mwitwa uje gwitari presentation directory and go directly ya P5 ichoka diko hadu dramenya ko balance okay uli wodona county no ni kwa na national gap ya na ni ngoda kulikiria gap ya ni hadi strength no hoke aja wote leo yaitu maodo manatu basic manatu wa bere dini wa county yo letogore orisha yone gwikaje na niki wa bere no so revenue oyora yitu ya county kaigana county ni itire system ya collective revenue pia cia market na kule kugemesha bobaka ni kisiria bifuko yadu na system yone yaje kona tego wigo drama hii system ya kama manipulated wala kutikilita etero kwa watu kwa matetago the garbage in garbage out system ogini frame iye no ikoya unono wame bodeka iye ogo county itire system utikilita kwa cashless tena no wata na boko na ile shati kashia wako na system no shiriyo kujeta ndo ile wakeri itire to procurement ongera mito papa fatawa kudivu radio power na serikali iyo atoria matadikinya na yofi mundu akarani kamwe kadi milioni 1.5 gusupply turamu kwa direct direct magari kule makayo tuira none kitu na gali kuishi wajura adwaidi area mabenefitaga na county government and us ni adu mwaile nane na kabuni ni sianene sinabode kona proxy nisho shirika mabile kama maiki nikiona na doria jeni nimera woke itono mwayoka nona omuko nikamo ikona wira na mwana wiro ucio mari leka wochere peking pamwe sianene na shadora mwaine na kaitini cia official ya merini nikio onire bishop okita ya conflict of interest bill arigiro habibi kama ujesikam gohoya ndo wale amenya aya niyo meka mod maya bill aliweka tuduseya ni ndo abere atuhora atiuga politindo hiyo atrini go adora mato dikiria hiyo imwe atriri dogeka bill biacha na serikali nuri wodu meka go mareka ndo hali aja makamera kabuni ndo kukumenya wira no ni via business yako ona ikimawera bia magafund uyo shio makari kanira kuri aja ule megwitati nuko shuno wake wa maundu metago tebesha account wa gatatu ni marihi kuko na marihi mari kuriho marari ho kabulira cinene ici ikiri cio katulitago pending
bills ukona atu marataho magatheti-ini tondu matiahotire gukorwo makiriho tandũ arĩa angĩ cikarũga mbeca kũrĩa makaja gũtahwo watana na wabata mũno ũngĩenda gũthiĩ procedure nĩ ũhoro wĩgiĩ kwandĩkana. Waihũra ndarĩ bodi ya mbere ya Naikuru twarĩ na andũ 5,000 arĩa twakorire kuma municipal na arĩa twakĩandĩkire around there. Thaa ici kaunti nyingĩ ũngĩrora andũ arĩa marĩ ho 2013 na arĩa meho 2017 2022 na arĩa currently meho ũkona increment ya almost double. Nĩkĩ? Unfortunately magavana maingĩ mokaga makauga ona niĩ ndĩrenda andũ akwa, angĩ mokaga makenda gũbuta arĩa mandĩkĩrwo nĩ magavana marĩa mangĩ. Lack of professionalism kũbicira andũ angĩ matikona understanding na nĩguo kau hakũrĩte governors matikona understanding thirikari nĩ gwĩkate wathani nĩ kĩ wathani nĩ kando na siasa wakora thirikari yoka nayo na mbere angĩ magoka makauga aikũndi gwĩka gũbutari bodi ũkahaha na nĩkĩona kũndũ kũingĩ public service board nĩ marĩ managa na governor to governor marenda kwandĩkĩra ũndũ kinya matera marutathi nĩwenda mũndũ akorwo director ofici yaku ĩtari onda ĩna rĩa diploma na rĩa certificate nĩ kuona makĩrĩtania. In short, wage bill area 8 counties. Waihũra iko ndakwĩra ũmũthĩ mĩaka ĩngĩ 10 twagũkorwo na system ya gũkomikishua atĩ wage bill ndĩgũkĩra kiwango fulani ndĩrakwĩra kaunti cikahingwo ciothe na kuburio one by one tondũ andũ megũthiĩ makinya 10,000 ya kaunti kanini gũtirĩ ũndũ production ya watiri matiramba gũproduce tondũ rĩngĩ ti gũkorwo na andũ no nĩ magĩproduce nĩguo makibalance kũrĩkĩra kwa maũndũ maingĩ matatũ. Nĩũndũ wa mũndũ macio mandagwĩta Waihũra county government cikoragwo ciĩ consumption centers. Ndĩrenda ũrĩa difference ya consumption centers na production centers. Consumption nĩ kuuga atĩrĩrĩ andũ matharanaga woi arĩa ateanĩria matuĩka kaunti na time-rĩ ndĩrĩ mũndũ agĩra ngari ndĩna nyũmba ya batoro rĩmwe nyũmba cia ngoroba mũndũ ũcio arathiĩ na ngari ithatũ ngari ciake personal nĩ akanyũmba within mĩaka mĩnini mũno andũ makerirĩria rĩu gavana akoya akũrĩa gĩciria na andũ ake na nĩũrĩa ngarĩa. In short ũkona padia andũ akenyagia na pia mapadia ũrĩa maikuma wĩra kũrĩa marĩ thabarĩ cia nja kũrĩ hĩndĩ bũrũri-inĩ ciaugire mũndũ wothe wa Kenya tũtirenda nĩ too much nĩ mokire too much na gũtirĩ ũndũ maramenya ũgũthiũka makĩroragĩra na kwĩra atĩrĩrĩ thaa ici nĩ county government and Bishop Ogide ararĩ show ĩmwe ira gũcia nĩ wamonire thaa ici wĩrora mũnene county nĩ ũrĩa mbia ciĩrwo-rĩ nĩ gũteng'erania na auditor general makĩaragia nake ũrĩa megwĩka na EACC magathiĩ ũguo kwenda kuga details ya gũthiĩ na mbere no report icio ciothe Waihũra witũ itionaga most of them mathĩna marĩa makome kaunti nĩ maingĩ too much kĩrĩa kuaga kĩahĩtũka atĩ andũ manyitwo nĩ kĩndũ 5 to 10%. Aingĩ Waihũra your guess is as good as mine. Maũndũ maingĩ mahapenaga na maũndũ matikinyagĩrwo kũmona finally ũkona atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe raia mahĩtanagia na atongoria a county government within the first 1 year 2 years raia ĩkona tũtigateithĩka matirona maũndũ marĩa naua bilioni iria ciitĩtwo kaunti ũgathinga ũthiĩ ũkoria atĩrĩrĩ mũngĩnjĩra raia-rĩ no muone bilioni ici kũndũ cirĩ iria kĩhũthũ mũno no mũcihutie no mũcione nĩkĩo wonaga Waihũra within 1 year 2 years andũ makorwo marekanĩtie atongoria arĩa athure kaunti na raia makorwo matiganĩte tondũ kĩoneki hope ĩrĩa andũ marĩ nayo ĩkakoneka. Good example the parliamentary ministry ya trade na investment the special advisor wa ministry ĩyo nĩ tũgire atĩrĩ tũgũteithia atĩa bũrũri ũyũ ũndũ wĩgiĩ policy ya kũmĩkishua nĩ twakũria makaunti ũkiuga o kaunti ĩkorwo na county aggregation industrial park nĩ ndari chairman wa steering committee ya gũcora ndĩrainĩ ĩyo ĩgĩthiĩ kĩhĩtũka tũkĩanjĩrĩria tũgĩthiĩ kũraunti 17 county twetaka atĩrĩrĩ mũndũ witũ Waihũra nĩ tũthiĩ o kaunti-rĩ evaluation ĩno yarĩ ta factory kũrĩ indo ciothe cia kũrĩa cigoka kũrĩ na cold storage twabangĩte nĩ ũndũ wa gũkũzuia kĩndũ gĩtagwo post harvest process nĩkũririkana na macini cia value addition nĩguo ũguo nĩ marigũ ũguo nĩ avocado cigoka tũkwendia avocado nja cigari cigekwo valuation nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo maguta maya mothe makombeho arabu-rĩ mbegũ cia macako cia kinya system ya Protica connected 47 counties ĩkahũra ĩkauga marigũ nĩ maingĩ mũno gĩthii na igwa aya andũ arĩa marahuta macako cirĩ magacioda
atore matare de nguri magetia ini yari system yariri ira nibwo wihora ido cyatuka product county cyatuka exported to can foreign exchange twakisiagati o ikulia county aggregation park ni gahire mawira ndungitwe in the value chain itu county cishaje gukitizana pani toihora yari tuzi furi wode mashina kula kugiwode uke na doreme na machine kama na kinya KICC akalengerwo investor wake wa mashini ya avocado agani nake murana 47 county production ya je county bila matora kule wode matware ku zile wa county aggregation ya park ni mo county street production centers macho ni mo maria idio to propose ida to ida pochinto wipo kile kwa gatiriri kwa system kama katukiza tiriri what is the way forward na ione kionaga after every duano 95% ya MCA IT nido rema tori ya yodini wa county government ni magaiti siyao atidi federa atioka ushoka governor IT especially ago kutwaja ikuda twaje kiwoke twaje raisi na goja twaja matisho kaniki nido mazia hali ya ratris mat uko tunini muno ukienda kuoneka finally we suffer as a country no churugo bila tukona umudene muno heka ugiulia gushokire daikemwe ni yake kogi kolete go example mwaka wa bere ni ya bere ya tatu wajura ya financial July August September itago procurement plan budget era bodeketo era itukiri buge yagiye kwa approve 3 months in November December October November December procurement should start implementation ya miradi January February March all the make it wa account wa yokoreho April May June now niki hodia na bere budia dirie shoka madire maroka miradi ukaigwa report ya uma at 10% only ya bia hiyo shazile maendeleo nido wako ga system yao kama udumara maadi na bere ido shikaizanio madire maadi na bere utikero klabi na bere watikayo Paro kisi kaga to the solo coach hena plan. I guess ya ko tayra yura ne kito duriri modo maida ko izanio. Adu batero mo ne kekali na be. Ni maida ni miradi hena do metiro mo ke mo radio ni ke on 10% on ne atika absorb. Ni bi dawo shokani ku dikora kure gona what can be done. Ni yura wa my prayer is this. Yes. Ya do de dio mo de todo. Ina mito hihi wa ko kina mo senate. To propose system yura o dikeyera. Ati be sure that ile hivi to kishi di county so ikiya nige tatu ya bere procurement plan yo ya ko ile system na ne roneka kila mundu enda jokereri iki ohoro wa kumanyi to gwikaito manyu ito shire ko manyu ukaigo ni January tijeke imwe shekino nari kuhiganye yudu system ile utawira na system ya itoka senate to yuko ya Kenya yote tuliona mundu mmoja after 3 months after ile kita to procurement yo ya ko ikito zinaona ukaniati ukaigua ya gimada weka request for proposal adimada weka special adimada weka sio ukona system mudoone ne tole kwenda nono makai ku ile system tudoniye wayura gajege genge yako oguzi wela besha bashitomana ikuru no dia meja kulia pia ile yeye ko utarifoti after mwaka mmoja matepia nishendu atidi kioneka kana mera hadi kile tole kala after 3 months gerado adoito pia chanishiki tena itiauta vira miradi dironeka ubina bere mashini mu madina mari mezi wa county na ni maratu gai pesa nishikara ku mana yovi makigai function imwe itiroka makawa function imwe shiona yovi abai toke ya ina chiyo ya china choshija bachi ko yura udi kongera ide function ya beke ku mana yovi that to be second phase. Thank you. Asante sana. Thank you muno Dagitari Peter Bai. Tuna mwihoko no tukakiana conversation ino iri post devolution conference kuma kuria Homa Bay tuko tukira takeaways na maundu mariko magikoro magithie na mbere kuria mwana hewa. Thank you muno Patrick. Ana guta Patrick ndira kumurikia no thank you Peter Bai. Thank you very much tukagiana niki na rimwe ya gataga muno no ndimutikagiria tondu ribanya na andu makaria makahoshoka makanogoka tugicoke nduko tukira na muthuriti Njathua Kabuge kaundu twaritie maundu megie world new order koro igi siasa cia irio ria kurathia na maundu mariko marathia na mbere ono horo igi thi irathia atia twanaria muno ha world new order ona twana tuhana ona Benjamin Wangarenga muria itajira kaje wende tuici wagia ni kuiguikania ni maundu ni makinyu
Ruhoro yigie thi uria irathi na mbere aria ndore me kuria Homa Bay ekede machamithia gaka niguo ngoro ndagietha njathi Chona okiweyo wasigolo sama wasikane no chokore imano ngimana esurate singane no loyogi nokeyogi ora birio setimo tuma malo akatujowi osiepa isewiro yagi mombanyie okiweyo wasigolo ya okane ni Yesu kinywango ngimana okane ni Rabi kiweyo yama wasigolo ya pile pili kedona Chona okiweyo wasigolo sama wasikane no chokore imano ngimana esurate simane no loyogi nokeyogi ora birio setimo tuma malo akatujowi osiepa isewiro yagimo okiweyo wasigolo ya kumbana kendo ini ekara gemero isiko malaike itoya iyorenate yawono isenyisa erani okiweyo wasigolo atabari mialojo pile sacho kandaloe iziwo bele na elwe okidwana malwenyo loya atakale otipotwa okanaluo egimangeyo manueli jakora okoweyo wasigolo ya iseumekonde kumbeni kumbana kendo ini ekare gengero chiko malaike liritoya iyorenate yawono isenyisa erani okiweyo wasigolo atabari mialojo pile sacho kandaloe ijiwo bele na elwe okidwanga malwenyo loya atakale otipotwa okanaluo egimangeyo rapego nikonda okoweyo wasigolo ya Sake mwonyo na Benjamin Joe okorojo kera nyembo isioko nawe Benjamin nguriko tako Minka Omondi jadwa kamwe mwaga kudira wadio moyimo de kudi na oru na orangire nyino orangire na dia na oru oru do kodo no oku de herare dewo akiharirie we na ndu mozo oke no thio Uraigua kigo kiuka okego mundo akwira tuthiri ugoro ka oke no thio wewe hare dikira na oru karibu sana yo Kenya netu matukorora no ndore metara tara nego waga no to megito muthenya tukugia na
rero guka uke na irio icio ni guka na hiyo ucio muthenya ucio ngawa engineer Karanja Ruthae niguo uguke na rukuri uke na gikwa uke na karia kagagatu niguo na niguo tukahota kugayana mehia ningenda ona Benjamin yakorwo ho niguo tukagayana mehia ingekera muno makurehe githari studio karibu sana twacokirie ngaro muno ngucienda tuje twaririe ni cia kungurirwo muno ndahoragio nginya ni andu marina kuria America na kuria kungi niguo na tucokagia ngatho muno ni tondu kiu ni kio ndiragia hingo ciothe taruta maundu macio nguciana ngwa summary itu ya devolution conference hari devolved units kuria maundu-ini maria maragithie na mbere niguo ndina mwihoko kwina hindi bururi imwe uyu urikara muthenya umuranie kana tukwenda counties ka tutigo cienda ka tukwenda utinyia nginya ukagia na conversation iyo hindi imwe ya bururi riu ri mundu they hana atia maundu marathie atia mundu geneyo no tugire geneyo twambiririe na uria moiye thina wa thĩ nĩ atĩ nĩ kuronania atĩ Ukraine na Europe na Trump othe nĩ metĩkĩrĩte atĩ Russia gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ mageretie kũmĩmakia na matũ makamageria kũmĩhũthĩra mĩrũri makegeria kũmĩmakia na hĩa na Putin gũtiuga athiaga na mbere na kũrũa rĩu kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kherson Crimea nĩ gũthiĩte kũndũ kwa hinya haro nene mũno cia kũnyita nĩ kũndũ kũna no Kherson na Crimea nĩkuo kũnene mũno kũracenjirie mathabu ma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ukraine harĩa Ukraine rĩu harĩa atigĩtie Putin kũingĩra Kiev taũni ĩrĩa nene capital ya Ukraine nĩ andũ anini mũno na gũtirĩ ũndũ hata Europe na America mangĩka matageretie gwĩka ũrĩa ithuĩ tũĩ ithuĩ matangĩtũmĩra haro cia nduruki cia nuclear nĩgetha macenjie mũtaratara wa haro na kũrĩa yerekeire tondũ yerekeire mwena wa Russia nĩyo ĩrahota koguo tũraigua ũndũ mũgeni mũno tũterera andũ aingĩ matererĩgĩrĩire atĩ Trump akiuga nĩ magũcemania na Putin mauga nĩ magũcemania na Putin nĩ mawoni makwa ũguo nĩguo maraugĩrĩria mawoni makwa marauga atĩ ona Zelensky nĩ agakorwo Zelensky oyo president wa Ukraine rĩu andũ arĩa marũmagĩrĩra mararigwo mũcemanio na nĩwanyu na Putin irio mwetanari mũndũ ũtarĩ gwĩte aroka gwĩka atĩ aita haya andũ mareciria niĩ ndĩreciria no gũkorwo marauga ũguo nĩgetha maretha njĩra ya kũũra ya kwaraga gĩtama gĩkĩ tondũ ndĩreciria kũrĩ mũndũ ũratarire Trump ũramwĩra wewe gũthiĩ gũcemania na Putin na nĩ kwĩyanĩka rĩu nĩ kwĩyanĩka rĩu maragera gacira ga kuuga Zelensky nĩ agoka nĩgetha mauge Zelensky ndakahota gũka mũcemanio ndũgũkorwo hata kĩrĩ kĩndũ gĩa kwarĩrĩria rĩu Putin nĩwe wĩna hinya nĩwe kũmera ũrĩa magwĩka mebange metĩkĩrie ũrĩa kwĩ na gũtirĩ gĩtũmi arĩa anini njũĩ gĩtũmi kĩngĩtũma Putin arekarekie ũkĩkĩrĩa wete nĩkĩ arakĩrekia yũki teke tu ngũrũgamĩrie oro hau tondũ wega gatagatĩ-inĩ gakwa nawe nĩgũkoragwo tũkĩmenya nĩ atĩa tũrenda kwĩra andũ nĩma Zelensky nĩ agũka kuoria White House nĩguo wa mbere ndokire na thuti ona korwo nĩ ũhũraga thuti mũno nĩguo ndokire na thuti na akĩaria gana mũno mbere ya Trump nĩguo nginya gũtuĩka akĩingatwo nĩguo no wĩcoka wĩtuĩka ningĩ anga nĩ maria nĩguo rĩu rĩ gatagatĩ-inĩ kaĩ Zelensky akoragwo project ya America akoragwo project ya America haya mwena ũrĩa ũngĩ rĩ Russia nĩ makoragwo maiguithanĩirie na America ũrĩa marenda na Ukraine
resources negano nikigiki tondu edi kurikana ne Kiev kwegatura gucia kanyitetwo ne Putin yenda mbere agikinyukagia makinya atonyete na Ukraine agita kuona agacora nginya muhaka mweru idamine ugitene gucora muhaka kinya na Ivasha no ndikane ndo icio iguri ndadirikana wega muno tageria guthereria andu aitu tondu maita maingi rimwe tukwaria devolution conference ukumishanta ikwayo cia kuta ikati menya atiri ndi kwa ndu ngimeta big brothers oro igi magaraita nema magathondeka magaraita matwenderie twarwa niguo makwembia magathondeka niguo matwenderie ngano tondu arithire cakau uri undu wa mbere tuiranirie tumenye ũũ maũndũ mamwe tũraria ũhoro wa Ukraine ũhoro icunjĩ icio ndĩrauga cia Crimea na kĩrĩa Luhansk kũringĩire nĩguo kwĩra ũhoro na nĩguo wetete wĩgiĩ imwe kũndũ kũu Putin yarĩ aracokire arathondeka referendum andũ arĩa marĩ kũu marauga nĩ maikia kura makwenda gũkorwo me mwena wa Russia kũu ũcio cira wathire gĩtamagiathirire gĩtamagiathirire yagĩthirire ũyũ ũrathiĩ kuga atĩ nĩũrenda gũcio andũ a kũu nĩ marũmĩrĩire kamũtaratara kana nĩ kama kana ti kama na niĩ ndirarĩrĩria mũndũ niĩ ndĩratarĩria maũndũ ũrĩa marĩ Zaporizhia, Luhansk na Donetsk na Crimea. Hizo ndizo na shiro ni Putin. Kunene muno. Kufikiria vile na timu ya kuelewa ulipigalita. Ipo ndiko kukinya. Ndio uriye na juu ya tirire utiri udu munene adua ya mawika to hafiri haha ni ya Amerika karo ni ya Amerika akigeri wajiri ni kimalaruya mafururi ya Amerika matatu Europe, Amerika na Russia ni maramenya mari handu hashike muno tondu uria ndagwete hindi wengi economic system ĩyo yarĩ hau mbere ĩrĩa yambĩrĩirie Bretton Woods 1944 nĩ ĩrathira kahinda kau nĩ gathiru Amerika nĩ makombete mbeca nyingĩ muno macindano nĩ manehete muno macindano nĩ manene muno tondu wa rĩrĩ Europe ĩthondekete Germany nĩ economy ĩrĩa nene muno Europe Germany ĩthondekete hinya igatutuika economy ĩrĩa nene muno thĩinĩ wa Europe nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩgũra maguta ndaivi na gas ndaivi kuma Russia yotete kuyaka nayo ikambĩrĩria ikahota gũthondeka indo mathaita maharo ikahota gũcindana na Russia na America ikahota kũnyitana ona kũgĩa na ũrugarĩ wa kũnyitana na bũrũri ta China na India na Brazil na South Africa na Iran mathondeke BRICS koguo mũndũ arora akarora gũkũ mbere kũrĩ macindano manene mũno rĩu andũ makambĩrĩria kwĩnyitĩra kũrĩa tũbũrũri tũrĩa tũrĩ na andũ mũgoce rĩu akorwo nĩ bũrũri wa Ukraine nĩ bũrũri mũnene mũno gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũrĩ na mĩgũnda igana mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ Ukraine nĩkĩo tũrarutaga ngano kũu tũkaruta mboco iria cia soy na irio cia mĩthemba ĩyo rĩu mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrarũĩrwo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ indo iria cirĩ kuma ndini nĩ mararũĩrwo tondũ wa rĩrĩ America stock market America ĩrĩ na andũ makũrĩte mũno America population ya America nĩ gũkũra ĩrakũra marĩ na andũ aingĩ mũno akũrũ kũrĩ arĩa marĩ makũrũ nao hĩndĩ ĩno kahinda-inĩ guothe history ya America koguo America nĩ mararora makona atĩrĩrĩ gĩtarĩ kũraihu kũrĩ andũ magũtiga mawĩra ta wa thiomo ũngĩrĩgĩrĩra
America miaka yakwa nĩ ndakinya nĩ mawaigĩra nĩ oere wakinya hau rĩ tondũ mũndũ nĩ tũtũire tũwete igoti rĩake rĩ tũrĩa tũmũhutithie kanyamũ karĩa kamũkoniĩ rĩ tũgakaruta kũ haya tũranie andũ arĩa ingĩ mũrutaga wĩra rĩ mũndũ kanyamũ karĩa eigagĩra rĩ aigaga kũ aingĩraga nyamũ ciĩtagwo mutual fund kana akagũra stoko koguo stoko cia Amerika rĩ nĩcio mwĩhoko wa andũ aingĩ arĩa rĩu marakinya kũrĩkia wĩra wao koguo stoko icio ingĩgũa rĩ bũrũri ũcio nĩ wa thĩna andũ arĩa nini marĩ kuo matirĩ na ũhoti wa gũkorwo marĩ na biacara ma kũruta cia kũhota kũrora maica mao na marore andũ arĩa akũrũ koguo rĩ kambuni ici andũ arĩa ene bũrũri kana marĩ hinya bũrũri maraikia maitho kabere makauga atĩrĩrĩ nĩ kambuni ya maguta nĩ tũramenya nĩ tũrĩ na ũgĩ wa gũthima tũmenye maguta marĩa marĩ kuo na mangĩendio kahinda kaigana no korwo maguta mau matijĩhingio makĩria ma mĩaka 20 koguo no mũhaka twethe kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ kambuni ĩno ya maguta ĩkoragwo gũkũ rĩ ĩngĩkorwo na kũndũ kũngĩ ĩngĩenja maguta ĩmatonyie thoko-inĩ ũguo nĩguo tũthikĩrĩrie gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ marũe ũguo America ĩratũmĩra Ukraine ĩhũre Russia ĩhũre ĩgirĩrĩrie Russia kũhota kwendia maguta mao Europe koguo Europe ĩkorwo ndĩrĩ na hinya wa gũcindana na America na Russia tondũ nĩ yahũrirwo nĩ Ukraine magĩteithĩrĩrio nĩ matharaita marĩa marauma America na marĩa marauma Europe nayo Russia ĩkorwo ĩtarĩ na hinya Russia yaga hinya rĩ mathiĩ muoyo bũrũri wa Ukraine bũrũri wa Ukraine magĩria na hinya wa kuoya magirĩrĩrie Russia kuoya maguta mao mathiĩ menderie China na India nĩ mwana wa thio America ĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrenda gwĩkĩra hinya mĩario ndaria we mwano America ĩrauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ gwĩkĩrĩra andũ mũkana matikagũre maguta ma Russia nĩwaigua matikagũre maguta ma Russia na makakinyũkia makinya maigana ũna makaitania nginya na India makambĩrĩria rĩu kuma India tondũ India ĩgũraga maguta kuma Russia no tondũ mauga Russia nĩ ũru Europe ĩgũraga maguta mau ma Ukraine maingĩra international market magĩra kũrĩ arabu makagũrwo nĩ Asia na nĩ Europe ĩgũrĩte maguta ma birioni 25 25 billion no mahete Ukraine ũteithio wa kũrĩa makinyĩtie na ũrĩa mamerire wa birioni 21 koguo Europe nĩ ĩrathondeka baida tondũ nĩ ĩragũra maguta raini na ĩgũrĩte maguta maingĩ kũrĩ mbeca iria ĩgathete cia kũgeria kũgirĩrĩria Ukraine nĩ ungumania marĩ naguo matirĩ na thĩna kũhũra Europe tondũ maramenya Europe maramĩhũra na gũtũmĩra Russia koguo matingĩmĩhũra maita merĩ maratũmĩra kamweke kau kũhota kũhũra andũ arĩa angĩ matũmĩre kamweke kau maũre India ĩkahota kũhũra maguta mau. Okay, tutaja tuĩre Njathi koguo Russia is a big boy tondu riri it occupied a fifth of Ukraine kuma riria mambire magitahira north east to the Crimea no kavara kariho peninsula hau kwari 2014 illegally rodo makoria atiriri koguo Trump ndarĩ mũria nĩ arathiĩ na akarũa na agathondeka nĩ kũririkana gĩtũi kĩrĩa arĩ nakĩo kĩrĩa gĩatongoragia ndendaga jeshi yake ĩtuĩke nĩyo ĩrarũa no kwĩna itũi ici ciake athondekete na iratuĩka nĩ iratambĩte mũno ona bara nyingĩ ĩrekĩkaga gũkũ mwena wa Central Africa mabũrũri-inĩ macio mothe no we ũrokaga kũgeria kũgĩa na footprint ĩka twariganĩrwo nĩ kĩmũndũ kĩu na nĩtwĩre nĩtũkĩririkana andũ acio metagwo Wagner ndamũririkana metagwo atĩ agatũmĩra na kĩmũndũ kĩu kĩarĩ kĩohe ĩtiguo
Ndio ali chef kwa ali chef tena. Alishoka akirecruit meho. Akikuto ni nita ni abiyaga Putin ya dimuka wali ya Bugagari. Abiyaga akamurubira iyo jagama. Akiriya do. Sinera bura murugagira kana kya murugagira. Nikyo yo tojine to kya murugagira Putin. Baba yo kwirire do. Akimurigiria aenda yidushiya haro. Oye. Apply gisharo. Haya, magiri magite ndugu tuwakigira atiri. Abiriria ndikundi yaku. Private army. Private army de wiki ndi kwa wati de kuritizanyo de na igireria shia katiba kana shia international law. Togoshe ni mercenary. Kogo mercenary de gelitwa hadu na harasia todo tijeshi harasia. Itajira atiriri eda kwetondo nimenda gwika meeting nimenda kugarura thirikari kura Petersburg iri ya tumorago yeni kigata yeni bagire ina Petersburg ko ari no hotikana ne Putin wada kweheria geto ikiu ari no hotitondo kigata tiri wona ne bitekinya ku mali tena Georgia furi wa Georgia ri ne furi rusatamuno kali Russia to kungu kushugo vile kuliri ndo giga ningeni na radio so na de mani ora girani sabirari ona turate ona Prigozhin kadi ona di kaneta wo Prigozhin ejeri Prigozhin ni de uri right ma ireti ajota kweria Georgia kuma dogo ile kanagwa tanireo ya Russia na Georgia ri Prigozhin ageshiya magari na mutongoria wa Russia wa Georgia to umenye America niyo yadana na Georgia ti America ni Putin niyo yadana na Georgia abiro kagia mungushi tabira Georgia yale au Georgia yale fundu wali dino wa Soviet Union USSR na kuno Stalin aulite Stalin niyo munguria wali Kennedy ulia muli na mungu dino wali Stalin na kuliite aulite kwa riri ya furu kwa ina influence production furu wali na influence na muno dino wa USSR kwa riri ya USSR yago inde 1990 yago 1991 Georgia plays up KGB igetengera muno kunyita furu yusio duke adewe omagikira adu ya marino wa KGB matuike president bituleweka kuiraziruga meteto totomi turamenya ni bwo tumitiganete ibyo turamenya tukora mu rugo yeteto ko ngo mekire magikira mu wa KGB no menye Putin ari wa KGB wanyita magikira wa KGB bade ko ngorere Putin tiyo adiridi wa witweka Putin ne ari Gorbachev yet wali Gorbachev akiera yet ne woyide USSR yagwa yet ne wa woyide ora Boris Yeltsin ne woyide USSR yago ire hede ya Gorbachev ne woyendiriye dile ali rega no wale no ya Russia ringira na Ukraine roma to Gorbachev mali wali na umida ni wakanwa akiwate ili yene gutekira kumina USSR na ile mutika akimukikinya rubona ikinya ona limwe utukuhiria kwa makauli ya mari a Yugoslavia mahuri mu mawe marali ma USSR mutikagiria kubahutia mumenye yo sphere of influence ya Russia basi waidi tutiki ko primari mo etetu Estonia Latvia mahuri mashemote America yuka immigrate Europe yuka immigrate NATO na America ndikijari magiki ya Ukraine ona yitino era kugira
kuga andũ acio nĩkĩ no ĩkĩre nduduki ciao mwaka-inĩ wa Russia mwaka ũrĩa mamĩie mwena ũyũ ũngĩ wa mwaka na America nĩ ĩraririkana marĩ hakuhĩ kũrũa na nuclear maiguĩte atĩ Russia nĩ yarehe nuclear warhead haha Cuba koguo ũmakendaga kũrũa ya nuclear no matirĩ na thĩna gũtwara nyamũ icio cia nuclear mwaka-inĩ wa Russia na Ukraine koguo ũcio wareire haha no kugaga gũthire jet nĩyoire Ukraine yagwa ya arĩkia mũndũ ũrĩa woire nĩ Putin nĩ mũndũ wa KGB koguo Putin Russia koragwo nĩ mũndũ wa KGB na gũkũ nakuo Georgia koragwo nĩ mũndũ wa KGB koguo andũ acio magĩtwarana hakwa rĩu gĩtoi gĩkĩ Prigozhin eciragia angĩhota kwamũra Georgia kuma Russia na maiguithanie Putin ndangĩhota kũrũgama arĩ wiki no akoragwo ehokete mũno ũteithio wa Georgia koguo nĩkĩo athire akĩamba gũthiĩ Georgia na njeci yake agĩcoka agĩthiĩ hinya St. Petersburg no nake mũnene wa Georgia agĩtigĩra akiona kĩndũ kĩngĩhota kũmũikia thĩna-inĩ kĩingĩre mũno nĩ kũharũra thirikari koguo agĩcoka mwena wa Putin tũtikĩũĩ Putin nĩamwĩrĩire agĩtĩkĩra gũthiĩ mwena ũcio agĩthiĩ mwena ũcio tondũ rĩu no kũragwo Putin no kũragwo itinde ne ndege ya hũrĩirwo igũrũ ka gwathire ndakorwo ndabanga atĩ Prigozhin endagia meat pies na gabotha nĩ gũkũ andũ maratheka mũno makauga gũkũ kwĩ nyama ĩtagwo mbuzi uraya atĩ guo nĩwe wakĩna tenda cia gũkĩendagĩria Putin tũthigoji itajira atiriri no wega twendaga tukahutiria maundu niguo na ukuria mari matikario cia guku makamenya uria thĩ ĩrathiĩ na mbere rĩrĩa Trump araugaga American first to hena mũrata wakwa mũikaraga nake kuo aranjĩraga mena thĩna mũno nĩ ũndũ wa executive order ngũciria Trump ĩrĩa gũcaĩra ndikane gĩcaĩnĩte ũrĩa mũkoretwo gũtũma mbeca remittances gwatuĩka atĩ mũkoretwo mũgĩtũma mbeca mũtekũrĩha igoti ona iria cianyu ucio nĩ number 2 ũhoro wĩgiĩ green card irarĩhio mbia cigana na visa cia kũu kwanyu na namba igana rĩrĩ atĩ thinking ya Trump nĩ atĩ nyauthitire thũkagia mabũrũri macio yellow safe haven nĩ kũrĩa mwena wa America kuga tura atĩ njĩra citũ irahingũrĩra itoi nĩguo manyitana kĩa hinya no makerwo mathiĩ America nĩguo tũcoke tũtirihe na harĩa atĩ andũ a mararehirwo Rwanda rĩ kana makũrehwo Rwanda nĩkĩ gĩkĩ andũ no marutwo njera cia kwanyu marehwo Africa tondũ nĩo kĩrĩa kĩramakia rĩ moka Rwanda ndikamakora Nairobi andũ acio ndio karola gatoro na maana ile makero usifikirie kidogo ati woka Rwanda rĩ woka Rwanda wakere ulitao akaukaribia kaigana atia ndio tukati ndio Rwanda uko yari wo atoho maicha ndio maicha utule ku kota ngiro ngo maicha ku na rĩrĩ Rwanda rĩ ndaigutita maregete maracokire gwĩtĩkĩra nĩki nĩ mabundi mangĩ maregete na andũ human rights group bakauga tigani gũtwara andũ tondũ wa mbere tutuĩke andũ a gũcira na kĩhoko mĩena ĩrĩ niĩ borithi ya Kenya ndĩrĩ na kĩhoko niĩ ngagũ Kenya ĩndute gũkũ ĩrĩ nyitani oĩ njari wakau ũrĩa wĩtũgĩkĩria kĩrĩ kĩngĩ
na mundu waku adia ko kuko niko wewe gutiri barimo no bitago mu political science no ari ani tuwe dogira mundu ni dikira ati ni kiu biko da gitare kwa dere kwa tubiko tokiko ito yike tikiera biko kieda kwa nnegia muri wewe nitikire tokiko omusho kuna yo ngishije tu maudu dauti ndotumira mata humanene mungu humana obu ni wako wodi do wori katiba ni ngite bakuli mawazo mauga aitia uko ya maisha uko hoki kama kuri ngite nawo kuri shikaji utagira na mundu kwa watu wakunoga mundu watu na waru kamidi maudu makanite ni watu hadi wali katiba ni tutaibwa yugete ati huko wana weka huru tukuteana na mundu usi wale wa krea watu wa tende wale ule mundu udorezi tukudiri shokiaria tu majuya tire mundu utodi ni ungato wako we adi yako wako ni adu wako we umari hage yani urumva ko yishyuye wa niki ari ingirwa n'indi mukureba dumarwara ko makadi India kana mari shaina kana kuri amabu ni roda to ngo na madagitari mari amane kana bakana uke nai ndishye uye roda ka do shukura ni mabira ka ngabika kwa mwana to ni makina shida mashini shiguru ya roda ka de maudu afrikani ni kuntu na uwe ko dira maudu mari amane mo ko na mo no harino no witekira mito ila mito ila dirumo uri pena no hapo hapo watu yule mudishi mtoto ya bukari dira uko mwaka indakainga nate America movement ni wao akaye na mwita wo paro wao ko wetu wao pado ni mungu ni waka wao wao furi wende ari mo ko ni ma uwe ari mo ko ni ma furi yusi ari mo ko ni ma furi yusi tete wako ni bideli ide gira American lagiri wo kushoki okay to ko furi yusi muka na wao bideli na maro maria majini wori mungu ari ko to mu rete kyanya ni mu wado ya mu tire kyanya wado ya uri mutu wagira agiro na maluta na jirabu ni roho uri uri adu to ni roho tani na kuri ni roho abushoki adu na buga ni mu tukere mai kukuri besha roda maraheo yeni ajiri mu adu sho meka to adu ya maradi wo kwaiti okay na mu yucho tukiona gakienda kuhura west kanongano mugire mari ndugumeno na dowe no nishu kana takaria mugakwata ubirakaho ubu kuri gishimana adore mo matiya ya moga udiri jimaga Kongo na ino mako to Kongo de kuraro no mako ko na hadu idishi ndiraga do ko itali na inegene no ya aba ona imundu cirarwaga guku Goma ni no watariho watariho ni Goma kwa radi kari hivi ni kama madi ko radi kari de mundu ana tuleka kudi ni na ndio kwa radi kari kogo thene kireka ha takatoke ha riri ni tukoro tukitira to da kiono mwana kana kene akinyira guko mutumire beshare na executive order totarugo kuno onaga miario irario guku neta kuna tumareciria te America te korwo na batana maburi ma Africa kuna kimarauga acha Trump administration yake arauga American first kira na indo ta nginya USAID guku ni cia hingira office makambuni maingi muno ono nguci nginya Global Fund executive order ici ciothe Trump arasaina ri igutiga munya uthi na mundu ta mu America ha wabiriria kiria mu radio wabiriria mbere wabiriria America first wabiriria America first the mai America first Trump aina
sana o kaidengaka ko karu dubi watini yine gutegende turaitania nare uti rubi na datega ko America ile kiriwo bere adi mawuga Trump ara America ni o bere ni warekira bere na mawuga makina mawu yikira America bere America di matigina alnake ule mari make Trump uti president wako alivi na kuituki niadu ili dinini kujiriwa iratiri ya mwigana ni bipu rishi yake ili ya upoia wake utili president wako walivi ta Trump aduli mara akarite muno odu maria maiji Trump arekari tima utuudode ka Amerika maudode ka maudu make mwene na yakudikani kadu aria arenda gutongia mefagite gutongia ituwa niliona maijirina na ilona agibode kadu utili kama take utili katumaini agidi ya kiadu ya kuhupadu agutili yekide gutili yekide ya jizi garama ya agrikari kanaki no kunegera no mara wa agrikari ni mtani shabu samwa yati yego aliko yana muhano akuga America Trump galina fatawa America fa Trump ya dieta kulingana na dunia mapiragia kana mari uweta mara Trump aenda kutumika melili ya Trump kutumika mchogoria wa utawe naguru na kutu America uti chaogi kumaidi ya Delano Roosevelt uti president wa Rwanda na makiria kumaita mbele president yeshi atakaida karayo area bunge jira bila kweli ya tangu kila tangu uti Rwanda makiria mama Trump alida Rwanda na maita mbele ayana na maita mbele makira ni katika kuona Congress wa milioni wika we alukira akaina miaka kama hiyo ndio ko wajili no ina itabu yake ya mwisho yeye ndio ya mwisho na yale kwa mariji aenda kugora katifa yeye aenda kwa ndio ya mwisho aruganiri na muburu ucio tutira ndai na mwire mwega na kwa tika adu na mama na yeye akaenda huko adu mamukuiria makiri tamani komeranu kana ni ayikuri kwa tukati naonekete nangi ina ajina ado majabiria murata wakwa adu mauti tero tole mwega watu wako leo makafure wako leo mkuu na wako ni alikiti ni akakuira ule katiba ili akini kwa wako ndio yagisho ayikuri ndio kamera bana nalo dekare bana na Amerikani matikia ndio kwa jamii yake date yake ya itabu mara ni America vingaji ayi kwa jamii ya mama mtengerete ya mama kwa maana ni yale ile kuta aibushia Jeffrey Epstein na maritu wa mate meo ni alaji kwa na kaderia mtumiore itabu ile mbatu ile ya watu ni kukani yale ajira tulivu Jeffrey Epstein tulivu ndio ni wakati wao mara mtu wanakamp na auge tuga hapo kura dari mtu nataka kujana ya pro ndio ya aeteri abidiku malguana ati ya kuleta adi demokrat aya kuleta Trump na ori di makadi ya kuga ati Joe Biden ni kidiri ya mari kwa makariho ni ya Trump ndio ndio yake ni kidiri ya Obama kama ni ya Biden na kama hali ni ya kutu ya dini ukadi sio haja ya sisi kukulia kule ona mari ya kuntali ndio ni kitu ya kinari mauti yatakuwa Lulu tufaisha niko tuko tugitiriha no muri tumaga kana guguthiate
ile tukoretwo tukigweta uri ni wamenyerete kuthia aria mũng'etho ũkarĩa mũtura warĩkia na ũgetiria wathiĩ ũmwe waku wacoka ũkanyua ũgatubia kana thubu ũkainũkĩria mũtumia gakuota ĩyothe nĩ yathira iganĩro tũrĩ thĩ njerũ nĩ ethĩte nĩ ĩgũkorwo na mĩtheko ĩgũkorwo na macindano andũ matarĩ mona kana mecirĩrie ĩgũkorwo na macindano manene mũno tondũ andũ arĩa marĩ hinya nĩ maharĩte ithuĩ tũrĩ tũragĩetagĩrĩra niĩ nawe tũrĩ ciana cindĩmo tũgĩetagĩrĩra mũndũ atũikĩrie kanyamũ tũgĩthondeka twĩkie rĩngĩ nĩ arutwo wĩra tũgũikara maica mũu tũraikaraga atĩ magũthiaga kũnyua mĩhuho kũmĩcia yamba njuma yake tũkainũkaga Jumamosi kana ũrĩa tũrĩ na njĩra ngĩndũ ũtũũro-inĩ ũcio ũthiĩtie andũ meharĩrie ndio tuoye ati kuri gari ya Amerika kana kuri yetikini basi no mtikie Trump wewe na kabuni yako ya M-Pesa ya mtu adili ukumbuke mrejesha ni aliyempesa nimero aliyomwambia wana M-Pesa yale kama ndio ni karabina mara tatu serikali ya Amerika ni atayepesa ni vitu ni nimero aliyomwambia kabuni hiyo shilingi milioni 4 na 300 orita ile security kwa sababu tumeona ndio hapo maradesha na ndio tabulete na mirongo ile kama ile mirongo ile na yana kabuni ya pesa kwa kabuni sisi ndio wache kama na kashiwa ndio tunabesha mara kubwa mara wazi ndio ni yadi kitu na ni Amerika mara kazi mara kuri hapo ni mambo ya ndio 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 kutumire ndio ajira kutumire hapo mali ngoti ni original itengoti ndio bezisi ndio hapo mali ndio wazi watu na kama wako ndio na kitu tumira mwenyewe wake na ndio yako Bezi watu wa Amerika ndio kwa mwana ndio bezi tuna laita hiyo tunaweza kazi ndio tano yeye tukati maji ndio divai shati ni kati maji kwa namba moja yako hiyo ndio divai tu gojo ndio kazi ndio tano ya mtu ndio kwa kazi ndio na kana ndio kwa keda kwa hata mtu ndero ati mwetigira muno tondu mundu utari na maratathi yoka guku ndaretikiri gucoka gucoka na wina gucoka okay theki muno jathi wakabu ni njui wake hariria rwega rukuri na goka na rukuri goka na kiyo peke tukie kuaga tondu hindi yana kiya kimugunda kiya yako kuri ndio baba goka na kanyamu gaka no ni tugathondeka kĩndũ gĩkĩtwo rĩngĩ mũthoni wakwa nĩ arandikĩrĩria arĩ kũrĩa nĩ ndamũgeithia mũno Karũga wakiaria kũrĩa Mbiri Mudi Ndwari nĩtwagĩcerete kuonire gwĩkĩrĩria mwana wa maitũ nyendete mũno wa njĩra wa Karũga twagĩthondeka tũirio twa gũkĩrĩa hwainĩ na yakĩrĩ kuo rĩrĩa ararĩkirire anyũrĩrwo harĩa marigũ tũrathondekete arenjiragia atĩ nyĩmbo icio ciĩtagwo chipi koguo ndio nawe nikengare kale mkalia ngoka tuthondeke tumenye niki tondu nayo ahota gukiga no chipi ngwiciria ega oya Jeff rutho rucio nyonekana ndagakĩnjĩtĩkĩria tũkĩruge tũkĩonagia andũ tukui no tũgũkena karia kagagatu karuna oka ndĩrarĩirie ndio athikĩrĩria matikaga kũigua kaũndũ na andũ kao ũthoma kaũndũ ondũ thikatĩ ndĩrĩrie kũrĩa guothe thiaga
gaga na kaundu o mundu agakiona akaigua ni athoma kaundu kanini ona kaundu kamwe ni mundu athoma maundu na kirikia gitiragia tirivi ona kundu kuingiri ndari koragwo na muoroto ati yuma mundu uria woka gundikiriria ndakaune kuu agiciria irio uria gwiciragia agioka nanoma nikuthikiriria tiri tondu no njui kuri arume aingi maratuthikiria umuthi ndio kuurire thimu makamaka kamacemano ka mundu waraigithioku ari mundu akigeria no ari na bata wa kaundu kaume kuria wega nigitegia radio ndutuga wa kaundu ndaya kana githungu even men ona arume kaya ando makiaragia na jaja boja arume kana even men na ni dabu todo hivi arume ndiona kwanza arume atento problem ni hali maoni mako na ndio bijisere tukuruwe no maoni anecdote lokuona gona arume na atogo ya tendo todo ndio wali hatiri ukijibukiza kuongoza ya hatiri makiria ma haya ni tokimite haya hizo ni tokimite na yotoga ni tokimite ukoro tutaria ngandani uriamu na hii ndio kwa mundu taida na hii ndio mundu wa mwili ndio tumikana ndio mwili na leo nikimbia na nimekaa makiria na sio mambo Thank you muno Njathi wa Kabui ni tucokagia ngatho mwikuria atiriri iragwo yairia yakua ndio ndio kimaheaga uhoro na makakinyotoka. Asante sana. Thank you muno Njathi wa Kabui. Irayo kiakago ngiri ndio muno kwa dio mo turia mwali na kero korea Melbourne tijega ya adu paromete even men no muda gira maita bagina no yugo kieka korea Melbourne o yagere tiyo ko mwana mwega muno amega gari ya maudu mega gaya tiba o kiba au mara toko do teke kuria dumekite na makomba ukaruka na mukula. Asante sana. Jamaa yote ya dawa ni hao ndio kwa marumi tira hiyo todo ndio kwa walimu nene ngosione ni kuweza adiria tano ndio na ndio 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 kwa nini tutengi hiyo wao ndio kwa ndio tegoni wali na tegoni tegoni mtu ni mbona tegoni mwana mbona uko gazo ya gazo walimu hicho ndio kwa ngabile. Thank you muno. Asante sana. Como thank you sio tukoragia nake ni Njathi wa Kabui ari guku na twaikara tugikiaragia riu no mathaa maitu ni mathira mathaa maitu ni mathira riu kono atonya guku na agarura ngufia amiroria na thutha ni kuga giathe ni gioka. Karibu sana choyo itagwo kingeti ukienda agarura kingeti ukamenya riu ni uguo hatiri ndogo ukimenya mathaa ine mene na ndona ndinahitukia muno ndahitukiurwo hanini ngoragwo tegwo ni munga kanwe ngadiri icera riri muno itagikoto ndi mundu urakega ndio karibu sana. Asante sana. Una ithuĩ tũkĩinoka nyone kumira na niĩ ngĩkĩambĩrĩrie nĩgetha tũgĩtwarithanie ũguo na mũthikĩrĩria nginya thaa 10. Yes, asante sana. Asante. Rĩu kwĩna ũndũ gũtigetie hena kaundu by the way nĩ kuuma na tũmaũndũ tũnini twatinda mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri-inĩ ahamurithirio cikaro-inĩ cia mbunge Gavana wa Mucomba kwa ihinda rĩa thikũ 20 thutha wa gwathĩkĩra watho wa speaker ogũtuĩkire ndangĩthiĩ nginya gym mbunge arirwo ndakagerie kuonekana cikaro-inĩ cia mbunge ona gũkuhĩrĩria nginyagia thikũ 20 ikorwo igĩthira. Okay, hiyo ni hakuhe nuthu ni makiria ma mweri nuthu ni makiria ma mweri nuthu na ningi mutongoria wa bũrũri ni akirire ambunge
ati nĩ maretia haki mũno maretia heto mũno rĩrĩa marenda gwĩkwo kaũndũ arauga nginyagia kamĩtĩ cia mbunge thikũ ici gũtirĩ ũndũ cingĩka citegwĩtia kanyamũ kuma kũrĩ thirikari ĩrĩa ya rũgongo ĩrĩa na president na maminista ake rĩu akiuga nĩ tũgũbatara gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ nauga wanyitwo na ngukumio ndekwenda kũmenya wĩũ wĩkaga atĩa kana waragia atĩa no nginyagia watho ũrũmĩrĩre mũtaratara ndarehũraga thimũ haha IECC augire gũtirĩ mũndũ akũhũrĩra thimũ either arauma na rungu kana arauma na rũgongo wanyitwo na ngukumio kuwe mũtharaba waku nĩ hakumwande okay ndo mwega Devolution Conference nĩnjũĩ rũciũ tukaria na ngavana Mũthuri Ndagĩtarĩ Kĩaria Badirisha kũrĩa Homa Bay ya twa highlights cia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na tũgakĩria nake na njĩra ya thimũ mũthenya wa rũciũ rĩu tondũ gĩkĩ ũguo rĩu no tumagare tutige General Icoi wa Irabethi nake atwarithie athikĩrĩria nginyagia o thaa 10 cia rũcinĩ no tondũ niĩ we nĩwe mũigi kĩgĩna wakwa rĩ nyandĩkĩra ndagĩka 12 ndagĩka 12 nĩ ngũmenya kũrĩa ngacigana tumenye kũrĩa tũgaciruta mũthenya wa rũciũ ona ti rũciũ nĩ tũkũmenya kũrĩa tũgũcireha atekũmenya akorwo nĩ njokerio ndĩrenda one ĩmwe rũciũ ndĩrenda ndokere kũria ndĩmwĩre twĩna ndagĩka 45 cia General rĩu tũrĩkagie kuota tu tũkĩrĩkia kuota tu rĩ tũtiramwongerera mathaa make tukubatara tutakiumia kĩmwe tugotwa muri hathira wa mwacokia mahĩa tukuona asante mugeno tukumagana tondu da horo igi diaspora maundu matiganite hekada nĩ kũrikana Ethiopia rĩ kwĩna hĩndĩ kwĩna revolution nene mũno yekagwo atongoragio nĩ Oromo Liberation Front hekada yoragirwo tona yarehete rũmbũro rehete revolution na njĩra nene mũno yetagwo Hachalu Hundessa Hachalu Hundessa kwĩ no nginya ũikare ũkĩmenyaga tũmaũndũ tau nĩkũthakĩire rwa kũrĩa Devolution Conference Omika Omondi na by the way kiumia kĩu kĩrathirie nĩ mararĩ na festival nene mũno kũrĩa kũndũ gwĩtwo Uhuru Gardens ithondekagwo nĩ andũ me hau andũ me hau kabogo rarĩ ha 2,000 kabogo rarĩ ha 2,000 na rĩu ta Chohi arĩa marenda gũkuhĩrĩria harĩa mbere metha-inĩ rĩ marĩ ha 8,000 o mũndũ nĩ kũrĩa ndaigua atumia marokĩte matarĩ nguo nĩ katarĩ kũndũ kũu andũ nĩ makene angona haina ingĩ ningĩ ya mwena wa na haina ingĩ na by the way irahakanĩte hau tondũ nayo ya Kalenjin yetagwo Kutit ĩrarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Carnival Gardens, Carnival Grounds he mũndũ wĩtagwo nĩ Vicky Brilliance yetagwo Vicky Brilliance na mũthenya ũcio rĩ no kwarĩ na festival ĩngĩ ya Agĩkũyũ nayo yarĩ na gũkũ mwena wa Juja na hau thĩiniĩ the same day Nikita iguire yo yarĩ kuo ngemi yetagwo Mataha andũ mathite kũrĩa Mataha matiagithiĩte rĩu kũrĩa Mataha makĩinaga yarĩ njĩra gũthiĩ kĩrĩa Juja Farm kora tuĩka Nyonie nĩ handũ haretwo handũ Nyonie nĩ kilomita 2 kuma Juja handũ na hau thĩiniĩ handũ mararire makĩina ndaci nginya gũgĩkia rũcinĩ na Chohi nĩ wendete ũcio Chohi ndangĩrigĩrĩrwo no wana hau nĩ atokwa ndarĩ Joy naina Joy ndarĩ kuo no nĩ nyonete harĩ ingĩ mabangĩte na ĩyo nĩ Joy arĩ ho rĩu koguo andũ nĩ maronekana magĩthiĩ na mbere na ku-embrace ũndũire o community o rũrĩrĩ na ũndũire waguo koguo rĩu nĩ kuga mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrageria gũcokereria makinya mana harĩa kabere hau nĩ hega mũgeno ũtukũ mwega good night tũguthũke kũrĩa Ethiopia
no forget. Algaloto, bulan canto fare algaloto, garam piccuturi algaloto, galam finfinimo. Algaloto, sinaka jalala algaloto, waliram fagano algaloto, no forget. Gigani, garasana, garadi, gamu mande, no basan, adamvane, no adambo, malini soreti, mata sore, irpani rabu sakaboy, sekani, sesekani, kan gargar no bata anjarai. Ogalaetia, utiyo na bandida, yadida harkota kisa. Ogalaetia, urra baranda tabe, urmate jalatanenza. Ogalaetia, sulul taloni tiksu, darabati galchina. Ogalaetia, yoman ufesi akka, ansirrafaton jirai. Malan jira malan jira yaga, malan jira chachap se naya de jira. Alin jiru wadi, alin jiru yaga, alin jiru kote naya de jira. Kote nami, chisani darbate yaga, kote nami, chisani darbate. Kafe mbuno nami, mahabrate yaga, malan jira chachap se naya de jira. Bateri maini oikuruka mekuruini ona kamutuka nyaweroni haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM shesheni hakuhe nawe Liria goi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucio wotugi notana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicurwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Nikiheo kia muthenya ungi mweru tugikura mugithi uyu waracuria tukuria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gũtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarĩe ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake kariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamuka rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860*282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wande mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kahoigie jehanamu takĩmakio nĩ Ngai. Kwamuka rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860*282# Ũrĩa mũtũragi ũkũrĩte ũrete na igũrũ naguo mũrĩ wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwĩnainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩtũtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inooro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngai Baba Nemethio nĩ gũtira maitho na igũrũ njĩte Ngai ũcio tũraga muoyo ona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũnai njĩte Ngai aonie mĩtunda mũrimũ mweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Mũtumia gĩkwĩrwo nĩ mũthuriwe arĩa nyingĩ nĩcionaga kamweke ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bithi nĩ ũrĩkũ Ngai gakũra itoĩ wendo wa kwĩyokana mweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Ngai wakwa we Ngai Baba nĩmũĩ mũrĩa nini ndingĩmũtheka togwa kwa baba mũnini akĩmũingatai nĩnjũĩ mũrereirwo muroti na thĩna mũingĩ mũno Ngai ona mũngĩtia no ndĩmuohagĩra mweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga
mabanga kunai kayu makagya na ngaraika orera muthuri ari moya niraga ariake ndukaike kong'ania nĩ imaramari no mũtumia nĩire gwatondo irĩtũ aingĩ moimia nyondo Ngai marigago nyina makĩrĩte nakĩ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikĩgwa ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩarageria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai kayu makagĩa na ngoro ikaorera Basta ithe wa mũndũ arĩ bata mũciĩ ũyũ wanyu nĩ mũtonye nĩ ngoma ĩkamũnyarira na wendo wa mbia na mwaga kwĩũgĩka mũthiũrũrũka na njiarwa cianyu Ngai kũu kwanyu gũkaonoka wa muro kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya thimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩarageria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũnai kayu makagĩa na ngoro ikaorera Dania Mainae wa mzee mmoja ithe wa mũndũ arĩ bata wa Prosperous Saya tata ndimito athimũraga bathiĩ rungu rwa rĩrĩ ona andũ makĩhĩtũka amenyaga mwendekuo Oh yes, rũu rwega biũ twambia na ruo rwa mũndũ gwĩtwo mũtigaire John Demathio rwĩmbo rwega biũ rwĩmbo rwĩtagwo mũthuri arĩ bata ĩyo nĩ request ya mũndũ gwĩtwo Gĩcure wa Njeri arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo London kũrĩa UK nĩwe kugĩte nĩ abuka gũkorwo gĩtũnengereria request arĩ wa mbere ya TBT thĩinĩ wa tabarĩra ya racũria. Good morning kwerwo atĩa niĩ ndĩ chonjo ndĩ thayũ biũ Ngai nĩ andorete oro wega Ngai nĩ anjĩkĩte wega na ngagĩcokia ngatho mũno kuri warathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we twamũkĩrĩte harĩa hothe ũrĩa asante sana Ngai nĩ agũkinyanĩirie na agakũnengera mĩhũmũ nĩgetha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tarĩki ici 14 maũndũ namo makome sawa. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wotigwi-inĩ otana niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi na ngagĩcokia ngatho niwe wĩtĩkĩrĩte na ũgacagũra Inoro tũtigĩcokerie timu Kera ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwarĩte wega timu Kera nĩ atũtwarithia wega na tũgacokia ngatho kũrĩ andũ acio wamefanya vizuri sana mũndũ gwĩtwo Delto Aihũra mena mũndũ gwĩtwo Gordon andũ acio nĩ matũtwarithia very nice rĩu nĩ ithaa rĩngĩ tukorwo tukioerera riu kumania riu hau ni gutwarithanio ũguo nginya rĩo rĩkĩigua nĩ ciehanda thaa cigana nĩ ciehanda thaa 10. Karibu sana ũmũthĩ nĩtũkoragwo twĩna ndagĩtarĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ matiganĩte no ũmũthĩ by the way no tũgũkorwo na kamweke kau ga gũkorwo tũkĩoya kĩũria gĩaku na gũkorwo tũgĩcokia yes kĩũria gĩaku tukioe na tukorwo tugigicokia nigetha onawe ukorwo ni waiganira no ni muthenya uria ngwiraga ni muthenya wa TBT koguo hatiri ati undu take muthe ni TBT na nyimbo irio kuigua ni nyimbo teriga kuigua. Karibu sana njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi kuria gwa 22989 no unginyire iyo ni SMS ya gũkũ studio kana kuria kwa Inoro FM Facebook fan page ungithie wingire hau kai tũtegũkĩonana na tũgũtwarithania nawe wega mũno ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ndinamo na nĩ ũkĩũĩ nĩ nyendaga o ta mũtugo kwambĩrĩria na kaũndũ ingĩkwĩra gagũteithagia mũthenya wa ũmũthĩ handũ ngũgĩthomaga nĩthomire ndaigua atĩrĩrĩ atĩ gwaku kũngĩakorwo kwĩna mbĩa rĩ ndũkanakinye handũ ũrore mbĩa ya mbere ũtengerere kũmĩringa kiuma irima ũngĩakorwo nĩ ũragio nĩ mbĩa
gwaku gukorwo kwina mbia, wone irima ria mbia gwaku, umenye riu haha niho mbia cikaraga. Ndugatengerere kuringerie gukorwo iri ya mbere kuma, aca. Reke ciambe ciume iria ciothe wone ni ciatiga kuma wambe uhinge irima nigetha ugicikamate ciothe. Na njira nguhi ni kuga atiriri, hindi ungikona ta wina arata marageria gukorwo magiguthiira no itondu thiini wa sako yaku nigukoragwo na andu matakwendete, na nio ingi by the way reke ngwire uhoro uria uri wama. Ndukanatengerere ku expose mundu uria ureciriria niwe muru ari wa mbere. Ndugatengerere, aca ndugatengerere ati niwe tiga gutengera. Ndugatengerere gukorwo ati wathie ku expose mundu ucio ari wika. Heterera wambe umenye thu ciaku ciothe, na wambe uhinge karima karia nigetha itigacokere hau ciehithe o ringi. Ndikane mwanyita uhoro ucio. Ngikona irima ria mbia gwaku mucii, ndugecirie ni imwe ikaraga hau. Ni nyingi muno. Ikaraga wiciritie muno, no gaikara wiciritie ukeyuragia atiriri, o uyu ndirona ari muru nowe muru kweli, kana ndina kamati ya andu aria mathurite na andu aria matariega. Ndiriciria riega, ni wega ugeciria uhoro ucio na wicirie wega. Guku ni kwa Inoro, ni mucii wa Utugi na Utana. Ni nani njitagwo General Shohi wa Ithafethi. Umuthi ni muthenya mwega, ni muthenya uria twitaga muthenya wa TBT. Karibu sana guku tikoge ni kwa Inoro. Ndauga twambiririe na Wanjaro, mutigaire George Wanjaro. Muthenya kiroko gwatherai, hari mundu mwendirikanaga, na kathaitha Ngai amuongerere matuku, nake niwe maitu witu. Gitumi akuire ndakwa mieri kendai, na ndaigana kuruta mami, na njiarani ngakihihira mairie, nake kioka nyondo cieri muigui mami maitu waithera nejoe gociara kunaga irigo kiko, na nokio ndaimana thome. Enderea ndamenyire kemiria githomai, cukuru gakuyu na sari, ukagira tene ukandehera ndoro, ngambio twetio ni mwarimu. Nokaratinda gukoraga uhaririirie tuirio twega ngaria mami, na nikio na ingigakua ngome mbirira-ini, mami we ndukariganira mwigui mami maitu waithera nejoe gociara kunaga irigo kiko, na nokio ndaimana thome. Ejeraga Ngai wega ni undu waku, nikuhe muciari tawe mami, wanderire na thina winyitetie muthiori, ndigana gukua ngoro. Ire waku ni munene muno mami, na ndiuĩ ngakurĩra naki, no Ngai angĩkana hekanaga kairĩtu, nĩngageta rĩtwa rĩaku wĩigui mami maitu waithera nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kiko, na nokio ndaimana thome. Rĩrĩa ndakinyire gũthiĩ university, nĩwerutĩire mũno mami, ũgĩtandũ nĩgetha njĩkĩrwo mũcango, mbeca cioneke ngathome. Mwarimũ Peter Maina wa Kĩbugi, Karĩithia kariganĩra, nĩwe wa
Ore mami we ko harabe Kithomo giakwa gitikore Wui mami Maito waithera Nejoe gociara kuna gairigo gigo Na nokio daima ngathome University ikwita mwitore nyoni nogayeta matuko maria niende muoyo nokinyore no wega wanyonera nyina wa maru wa mugeithie no mwireni akenagia kona eba mwinya tato magira gwake hwaini akera ciana ikire thome wui mami maito waithera Gociara kuna gairigo gigo Anokio daima ngathome Hiyo tena Selection Ya jaro Utmosha Pustas Mami Akuri anake Pito ito. Tegia wa esta. Harokatea. Oh yes, rebaro rokinyere amaituo the kuri haria Kenya ya rumana thi yothe. Muri andu avatatumia. We reke ngwire. Kurera ona tondu arume kwiragwo ri kuingi kunene kana kigiriko kiingi gikoragwo gikuitwo ni atumia reke ngwire. Atumia muri andu avatetereke ndimutambure umuthi angikorwo we atumia nyinyi ni watu ya nguvu sana. Koguo ni njui muri andu wega na ni njui Ngai ni ekumwika wega na ni emwikite wega vio. Johana wa kuria kuri gwitwo Maria ekuria Keno ona kene aratambura nyina arajira tutambure wa Maria atuthikiriria mena nyina witagwo with my mom ucio ri witagwo Maria na arajira it's her birthday na arakinyia miaka 59 ni muthenya wa umuthi. Please play for her mwathani wa maithe maitu woi mami witu riu no nginya ndikunengereria Maria nyina wa Johana no nginya ndikunengereria riu no kure ukiendagwo ni Ngai akuhe mbia no gima mwega wa mwiri na wenda ni ugacagura arata ari okwenda guikarania nao ndigukwira ati akuhe arata ati wendwo ni andu aca andu ni maikare mbia ni heo ni Jehova akuhe ugima wa mwiri thayo wa ngoro indo rata ni ugecagurira no wikare ugio na Johana di kwenda rata wake. Oya sadego wa Nyandarua Nyamatamu asante ona ndona mundu urajira atiriri wewe shohi uyu ni BK wa irathimo kutoka Ruiru geithĩria my brother mweri haria murera ni akigeitheka muthuri ucio general vipi mimi niko sama jetagwa iya ni Kariuki na de kiariwa kundu gwitagwo Kaharo Gikodi kuria Gikodi ward kuria Nyeri county good ucio arenda rwimbo rwitagwo mwenda ni ngukuria kiuria rwa Queen Jane. Haya ndugiikarero hau baba witu kwerwa tia shohi jetagwo gicina wa thika geithika ndageithika gicina salimika sana uyu gicina ni uria njui he gicina njui gicina iria njui ni cia kuria Gatanga wa muthuri wetagwo Duka Moja ko wi gicina yo njira amenye he umwe njui wetagwo Mushele eido take umwe njui wetagwo Mushele weido take ndukenge akuria Ruiru gicina emwe niyo eyo. Haya good niko tuned kabisa jetagwo Michael Dego aka waru thungari ni kwega na rumoro ni kwari arajira shohi ndetheinie view jetagwo gaicuru wa guku Kenya thengio ni ndakuona gaicuru witu ona mundu arajira etagwo Muriithi Shema Guka Digital thank you nimekuona kanjo eriga social thengio muno ekuria Gatundu South thank you very much hadu etagwo Gacarage ni ndona nginya mundu arajira no ageithio muno shohi na ni ndageithika muno good ona mundu gwitwo riri kanya kana muthoni mugure
tukananagia muthoni no getagwo mugure in real sense getagwo mugure ka haria handu hegwetwo Sky sana kuria area ya Toro ke mitambo-ini muno ngeithiria muthuri wetagwo Munywa na ungiona mundu gwetwo Kanyabu ona ko kageithike oro hau no ka hau Toro Sky sana salimika sana watu iko chonjo kabisa aya ni andu ega ni ndamona vio ona mundu gwetwo Pirisira wa ithira onake ndamuone mitambo-ini 22 Michael Jogu akivurigwe big up yourself muthuri uyu no okoragwo ari wa mbere gututumira ndumiriri ari muthuri wa yani ari sabiki wa mbere kuingira ogwo no nginya ungicemania na ndumiriri ya mundu gwitwo Michael Jogu akivurigwe muthuri ucio ni mwega na arathimagwo na ni muthuri Ngai egutwara kundu kunene muno thank you nitukwendete we love you ni wega tugakwiraga akoni tukwendete tugakwiraga wi muoyo tutigetagirira ningi kuga ari sabiki ari ki abia mutu ikara gogwo kera mundu ni Michael Jogu akivurigwo you are good man wi mundu mwega ena muthuri mwega ena muthuri wetagwo Tony KE arajira long time nasikia nikiwa Ngong geithika muno mundu gwitwo Tony KE arajira mitambo-ini sawa ni atuthikiririe kuria Ngong thengio muno mundu gwitwo uria mundu gwitwo Tony KE ni ndona ungi gwitwo Jane ya mitambo-ini ni ndona no ndathie ngionaga andu nigetha maundu magikorwo me sawa asante sana 22989 22989 ndomereria yaku ikanginyira wona yanginyira na ni ngakoo ngikimitwarithia wega ni thaa inya ni thaa thita na ndagika 44 reke ngwire ndiramenya niki njokete kuri ai thaa inyanya handu wa Ngai utirona ta hena gathina sikia ngoma rũrũ etagwo mwiritu wa Gikomba Ndire nitokendana nawe ni undu wa biashara ya kweria ndari nayo ikyo naguo ni ungi urenda tutigane biashara yarite na ndurenda kuiguithio mwire turirikana ndakwoneire Gikomba njukite kugura mitumba thiĩkĩtie thika urata mitumbo gĩũka gĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ nĩ wa irimũ Gĩkũyũ njũka narua nawe thiraga narua ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire najirie kuona ũgwati ndona ngari ĩgĩtoga hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro namenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũrimũkaga thutha na rĩkorwo nĩ woĩ wanyonaga Gikomba wona ũrĩa ndĩhubĩte ũkona itarĩ niĩ mwene thika-inĩ Ithiũkĩika gwakwa mũirĩtu wĩraga ũmũkai ũkore kĩganda kĩa mĩtumba ekiuga na ndũkoe gĩaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakwa na kĩndũ kwoguo kawendi waku kũrora ngona maica marĩa wendaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca koguo kekũhorane kĩnjoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ ena tharĩ
ibande mane twaigananire oya kwiganira ndikageira ndacianda ndanywa ngirathi yaca ngangakoma ta mumo kenenda kwerutha nĩguo rĩke ũrĩa kwenda kuma mwaheyo ibande mane twaigananire oya kwiganira ndikageira ndacianda ndanywa ngirathi yaca ngangakoma ta mumo Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe The chairman wasumbuka tondo nĩnjũĩ wĩ mũthuri ũkaũndeithĩrĩria tũmere matumie tũnua nĩ ũru mũno mũndũ ũrũme wĩna nderu ũikara kĩng'ang'a-inĩ gũceneneka cia ũrĩa ũngĩ nĩ ũru mũno mũndũ ũrũme wĩna nderu ũikara kĩng'ang'a-inĩ gũceneneka cia ũrĩa ũngĩ msonga ndĩhana cindano ya ikonia na rũrigi rwa ikongo gũtigĩrĩra matumia msonga ndĩhana cindano ya ikonia na rũrigi rwa ikongo gũtigĩrĩra matumia Ita wa Ngai wa kahora ũraiguatia kaire na roiga arũme thikũ ici maiyũrĩtwo nĩ mehembe na ndekotwĩria gĩthae ndĩrona nĩguo wacuruta njĩra ndawa ya arũme aya nĩ ĩrĩkũ na ndekotwĩria gĩthae ndĩrona nĩguo wacuruta njĩra ndawa ya arũme aya nĩ ĩrĩkũ kũmethera bundi matumĩre marinda na matumĩre mithika ũkangĩ megũrĩre kũmethera bundi matumĩre marinda na matumĩre mithika ũkangĩ megũrĩre tiguo tũrutagwo twĩragwo mũndũ ũrũme nĩ kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ kanua gathuri karagia maendeleo kaĩ magwathirie atĩ arũme makĩregenyũka kanua gathuri karagia maendeleo kaĩ magwathirie atĩ arũme makĩregenyũka tikwenda kwao rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe tikwenda kwao rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe mapindi ngenjeria suwakuria mũno ĩnarecoteka nĩnjũĩ rũrũ na mandĩro kũraraka no reke twĩrane matũnyihanyihie mũcene twacamania twaragia ndeto cia kũguna no ti mũceneneko atĩ wang'ania rekire twacamania twaragia ndeto cia kũguna no ti mũceneneko atĩ msonga rekire nĩmarara kwa ndeto ciĩ mũciĩ nĩ nginyu mũceneneko nĩ ũtigwo arũme gĩai wendani nĩmarara kwa ndeto ciĩ mũciĩ nĩ nginyu mũceneneko nĩ ũtigwo arũme gĩai wendani
twatigwo tũrutagwo twĩragwo mũndũ ũrũme nĩ kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ kandu arathuri karagia maendeleo kaĩ magwathire atĩ arũme makĩregenyũka kandu arathuri karagia maendeleo kaĩ magwathire atĩ arũme makĩregenyũka ikwenda kwao rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe ikwenda kwao rĩrĩa magirekĩrĩra mathingira magĩthario magĩtukanĩrwo rĩmwe MCA Eke Higol Aya Oh yes, osho tumwetaga mundu gwitwo etagwo Msonga the chairman. Riu thaici etaga Msonga wa haria Muso Investment kuria kundu gugwitwo Njoro Naikuru. Wadia woma wa migunda kuria kundu gugwitwo Naikuru County. Asalimike sana Msonga the chairman aka Muso Investment. Muthuri murata wakwa muno ari kuria kundu gugwitwo Nyaikuru. Mitambo-inĩ muno waranjira katambe kutamba tutiragwagwa Msonga the chairman ugigeithĩria mundu gwitwa Robert wa Mainare ucio akoragwo ari mwandiki witu wa kuria Naikuru mugeithĩria mundu ucio nie no ngene muno mundu ngiranjira ngeithie mundu witagwo Mushiring kana George wa Gicina uyu aranjira etagwo Gicina wa Gituru Gicina wa Gituru wa kina Mushiring ajira geithĩria Mushiring muno na mwire ndikitengela no gucire ndiracire ndiracire na gacire kuini thieta Kajiado no kingeithĩria mundu gwitwo Acira Mukandu asalimike sana muthuri ucio barata wakwa muno gwitwo George Mushiring aririkanio ti Saturday twikuria kundu gugwitwo Nyaikuru Saturday lazima twende Naikuru Mushiring lazima twende Naikuru Saturday twikuria Bahati by the way watu ya Bahati tunakuja kutembea huko twina athuri arata kwa kidogo yes Gicina wa Gituru niwe wajira ndimugeithanirie thank you very much Kariuki ekuria mwana wake no ndakuona Kariuki wake no asante Kariuki wake no thegio ndaguikia maya ma komeri ni ndakuona wega ndakuona very nice ona mundu gwitwo muthoni wa haria handu hegwitwo Sikaisana arajira ndimugeithĩrie nyina witagwo Shikona Jega mekuria mwena wa Kavete na geithie shusho wao witagwo Mubi mena mundu ungi witagwo Hiram nderwo jeshi yo yothe ndimikie ngeithi ni gukena ni kuigwe kena tedi akena jeshi yo good horocio ni mwega riu thaici ri thamugwanja atigaria ndagika 6 thamugwanja atigaria ndagika 6 minutes ni wingirite kuria kwa rembesha maisha uraingira kuona star 272 star 1 hash kwa rembesha maisha riu ni kwega tondu uraingira na star 272 star 1 hash ranyita star 272 star 1 hash igira kou thie kou narua ukorwo ni wagura tigiti waku wona wagura tigiti waku maundu maku megukorwo me sawa star 272 star 1 hash tekaga tathie kou wivange mundu angaingi ni wivangaga we thie kou narua wivange oro riu star 272 star 1 hash nendo ugure tigiti waku hau ni igana rimwe bia ni nyingi muno in fact goko ni mucie wa indo tondu goko indo citiagaga koguo fanya hima narua star 272 star 1 hash maundu maku megukorwo me maundu mega view na ni maundu mathaka are we together ni ngwĩcia twĩ chonjo riu ni njitikirite wana twarugia itha tukuigua orwe rumwe twambe turugie itha wana twarugia itha maundu megwikorwo me sawa itihega ni ngukena muno nawe ukorwo kinjariria haria ha 22989 ningiri
witikire tukugura tigiti waku na witikire kunyandikira SMS ni haria ha 22989 unginjitikirie tuguthie hau maundu maku megukorwo memega tondu haria ni kunyandikira unjire watuthikiriria wiku na uririkane umuthe tugukorwo tukiamukira ciuria twina ndagitari ugwitwo Dr. Betty wa kuma kuria kwa Demo Prime Health and Nutrition tugukorwo twinake na muthenya wa umuthe tugukorwo tukiaria maundu megie mbere ciuria by the way ciuria oro ciothe either ni maundu megie nda gastritis kana ni uhoro anything kindu oro giothe anyita kindu oro giothe haria ha 22989 ungithie hau uthie tu unyandikire kiuria kana wandikire ndagitari kiuria kiu ni gukorwo ugicokereti hega hau mundu wa Ngai ni ndikuona hena gathina riu tha icitha kenda no tai ki tha muhwaje tigiti hani niki kiuru na sohi be sohi what is the problem so ni uhitagia tha kenda na tha icio ni urarora wega ukona ni tha mugwanja yerekeire uhitagia so Wasane ugwati etigagane haria one okami mwega manda kamagira ruru nenda kuhoya rekenda witotore tokana ndemanie thenie ta murigo wangu umaga githaka yehuria ugathie kembogo kinya tigirire ni wathinia mbogo handu kanieta moikinda iketie umagethongori kuria wetagwo kwa wairera anjohagirira giteire woina nyororo nathia gicoka ngamurĩrĩra takana umaga gĩthaka kĩhuria ũgathie tembogo kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ watima utamaga mugiakire nongenda mundu mandu muonagira mahitia ona herithia ndonaga na muraika namwitaga ciugo ciothe irende cia kumugenia umaga githaka yehuria ugathie kembogo kinya tigirire ni watinia mbogo handu kanandigyo na igega gatatanga mbura rokorine nyama etukanetio na uki oka umumunye na uhimberia we mwendwa rongoro ciaraga nyanja na nginyagia tuyuri umaga githaka kihuria ugathie kimbogo kinya tigirire ni watinia mbogo handu tondu wayaka isi ciando temutarukire cokia ngoro yakwa thayu totiri acerere nitukwiyaka nginya tuigane taba gucererwo gukira na magutira umaga githaka kihuria ugathie kimbogo kinya tigirire ni watinia mbogo handu nyitasiande wathi wakura wendaga kuongererwo ngi ciana ici ciaku cionie niĩ kũnjĩta baba
maguta makuru na mama tinaga rwimbo kumaga githaka iguria ugathie kembo kinya tigirire ni wakinya mbogo handu wanyoni kumba muti urete kwenda ona gutwike riko mandire itomba gite koro swero nirwe kyongithia tonyau ona arurira yarirwa tene yumanagwo kuma githaka iguria ugathie kembo kinya kigire ni wakinya mbogo handu Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune hura star 812 star 789 hash kuri dana rekinyagio ne ngai idaria kwaga gwathonda maguta ithia idaria kwaga gukomba komba gando irogo kinyiro nawe umenye gukena idaria kugetagirira niiseraria kureragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune hura star 812 star 789 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamukira rwimbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku utasikiza tune hura star 860 star 282 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kahoya kahoigia njehanamu takĩmakio nĩ Ngai.
kwamukira rwimbo makagio ni ngai rwa Fathambuyu thimwe-ini yaku tasikize tune hura star 860 star 282 hash. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtwĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo rĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Karita njerano cio waringa murango tondura hengo ugethie kumuhingurira ndagika 30 mukwiranaga atia nagikorwo ni unyendete njirano cio ndari tigakoiroha kiongo mwendwa ndire na uru nijũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti no nĩngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa 7 no nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie mũkĩng'ung'ua na ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa kariko cemania thitenji nĩndwĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩũĩ ndĩraga magathia mwendwa wako tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ ũkorwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩra inai na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere mendaine ũtemagwo na mĩario angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ngĩtũrangũrĩragĩra kakana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa ngĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũguo tũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩtaũkĩire ningĩ timuma twanyuire atĩ twatigana nĩ ũru
cio tumwitaga mundu gwitwo Kamaru, Juthufu Kamaru kana Joseph Kamaru. Rwimbo rwitagwo no cio mwendwa ndunjire. Very nice. Roka wega muno rugitukinyiria ri wega thaa mugwanja ina ndagika 13 thaa mugwanja na ndagika 13. Thengio muno ciuria ciaku by the way ni ndambiriria guciona kuria gwa 22989. Thengio muno ya mundu ajuria stress related to gout. Aya ni tukuria ndagitari, uliza daktari can lack of sex cause backache. Aya sawa. Mudogo told say kuibana dera to kuibada na deratura no nira ikara tathi kwimwe kana igire. Aya sawa. Ciuria cianyu ciothe ndiraciona by the way. Juriria ndagitari hepatitis B watanagia atia symptoms ya murimu uyu ni uriku. How does it become cancerous? Which are the best foods? Good. Damaris mwihakithengio muno na Damaris ni oragia ciuria njega. Niguririkana twari na kiuria kingi giake last week, Thank you very much Damaris. Thank you very much. Sara waku makagari aria ndamuona arajira mitambo-ini muno. Ruse wa thifukia kabathi tunasikiza hapa na sister yangu geithika sana jetagwo Pio. Geithika uvio takira mwana wene tidere cio ni njamba ya matanya kuria Bahati na Ikuru majetaga Tony wa Marefe Waruiru Choma Zone. Asante sana, nimekuona 22989 ciuria ciaku ni cioke. Yes, kiuria rogiothe ugiko wina kio kigie murimo tuguikorwo tugicokia twina ndagitari kwambiriria thaa 8 tutakuwa tunarudisha any question. Tugukorwo na ndagitari ugwitwo Dr. Betty na ni wakuria Dema Prime Health and Nutrition Clinic niko tugukorwo tugikiciuria ni tugukorwo tugicokia. Koguo witikire o gutuma kiuria giakwa gikorwo wina gathina, ikorwo wina thina oro wothe ukiri naguo, ikorwo wina thina oro wothe ukiri naguo, tugukorwo tugicokia ciuria icio wega. Peter Gashau thengio muno arajira wewe mimi niko area ndio nimeingia na niko sawa kabisa. Ithe kama muno mudogo to Peter Gashau ithania muthenya wa veterans by the way. TBT koragwo iri athuri aria metagwo veterans ndo akurakoro diwa ati Gashau ni veteran oni ngi akidiraga nao ni mundu wendete andu acio metagwo veterans kuria kundu gugwitwo Seattle Washington. Ako sawa kabisa. Thank you very much 22989. Numereri yaku ni ngumiona. Kiuria ro giothe ungiko wina kio itakuwa sawa. Kiuria ro giothe ungiko wina kio ni ngukiona na horo ucio guko wi mwega muno. Karibu sana. Wako ni kwa Inoro mucio uria ngwiraga o tugina otana anturagikena akana muno. Asante Maiko Jogu ndakuona hadi ngiroraga tondu ona andu no marandika ciuria no marathi makiandikaga ciuria. Wewe question yako unaandika, mimi nita make sure nimefanya nini, nitaiangalia vizuri. 22989 hemodo kojeteche rwa Queen Jane rwitago rwitago te mwendo wa nyubolera Queen Jane nego tetio rwimbo rumwe rwa Queen Jane. Ni muraririkana ngithoma SMS iyo Queen Jane mwendo nego nyubolera. Yes, nego tetio rwimbo rwa mwendo wa nyubolera. Good bro, nego tetio ndio hiyo 22989 ithaa mugwanja na ndagika 17 ithaa riega ria kuguthie kuria na kuhinya star 272 star 1 hash. Kwenda kuana tandu turere akari
ikoe tugende ndigana rũrĩ Kwani danie ella kiwa yo ya Wigai que te quiera cuando le ukendange eungona endo vito ebutuge mwendo awakwa Kamotumia utangalera wako ina ngenda kweli gereire ekwini jeni ndiako iwe wakire konjedai nano wakyo ende moini Wabataire maine
oikuruka mikuruine ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ngoma kubwa ilikuwa imejaa kina mama wazee na ndotikому. Ilikuwa saa 8 ya usiku, nikasikia kila mtu lala chini. Kila mtu atoe nguo zetu zote wakakusanya, na wakasema tusonge mbele na ngoma. Nikamrishwa nicheze modoni kivagio. Kila nguo Mwadhani nikikurimemba na tiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu, na huku wewe unatosheka. Wewe ni usilesi, wewe ni mbesilesi, kalishi mwana wa muembu sitavongeti uambieria. Alikuwa na kitambi akikatika, ilikuwa kama video. Pesa zetu zote wakabeba, manguo zetu wakatutupia kwa sakafu. Tulipoona majambazi wamekwenda, kila mtu aling'ang'ana kuvaa nguo yoyote. Mwishowe alivambaika, ilikuwa imebaki bila mwenyewe. Hakuna mtu alipata nguo yake kama mimi zile nilivaa. Nilipofika kwa nyumba yangu, moja yazo haikuwa ya mwanaume. Hako kanguo kangefanya tukozane na bibi yangu, mama watoto. Hako kanguo kangefanya tukozane na bibi yangu, mama watoto. Alikuwa ameleta shida sana, kwa sababu kananuka marashi, na akasema niwache kumuenjoy. Ujanja wangu umefika mwisho, nafikiria mwenye kuvambaika alikuwa na shida kuliko mimi. Nafikiria mwenye kuvambaika kwa bibi yake alipata shida sana. Ngoma bila nguo
rureta kwa ngoma bila nguo nerwa modo weto Newton Karish na Newton Karish ni modo wa kuma kuria kudogo gwetwa Embu kadeno ya inaga wega na ni acokirio ogwe githio gituika mwecimu ndikuika no aturaga ari mwecimu kana andu akuria kudogo gwetwa ni runyenje kana mwena uri kudiuka ni makirikanirie naga kana no mwecimu wa diui no muthurio ni inaga wega muno ngithikiriria nyimbo ciake ri itahero ngi by the way nyendete muno rwimbo ruru this one ro ne rwega vio atokinyiria wega thaa mugonja na ndagika 28 wendo wimburio wendo wimbi watu ya Embu tunapenda nyinyi kuma guko kwa Inoro with love from Inoro FM. Vale na marimo mwe umendete muno Kolti sonde cia wendo ne wamitaga Utire siringwe nare yare anambetia Nemora ya wendo yo wetu kauma na ndoi Nemora ya wendo yo wetu kauma na ndoi switi Agenjogeria wendo imorio Wokera mbia Wokera oke Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Wendo imorio Kwa temo la munengiuga ne kwe mutaku Lakini ne mwarimo wa secondary Na amora liago siare kavare na idio Nemora ya wenda yo wetu kauma na ndoi Nemora ya wenda yo wetu kauma na ndoi switi Agenjo kaya wendo imorio Wokera mbia Wokera oke Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Namwera tutiare kana kirega vere Namwera ne movikia kirega vioi Namwera tutigane ake wakurira Ngemoria wendo yo wetu kauma na ndoi Ngemoria wendo yo wetu kauma na ndoi switi Agenjogeria wendo imorio Wokera mbia Wokera oke Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Ungoma vale Namwira nyendire kendo mbarite muno Agendaga mbangi embua kengara vere Ngekirwa shopping inene ndware gangara Ngemoria wendo yo wetu kauma na ndoi Ngemoria wendo yo wetu kauma na ndoi switi Agenjogeria wendo imorio Wokera mbia Wokera oke Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Muthenya mungi mwira mongi arwarite muno Akwamborire taxi akigirwa mucii Mbire yonthe ya thibitari akiriva mbere Ngikira ngimenya mongi ecindenie na riva Nimoragia wendo yo wetu kauma na ndoi Nimoria wendo yo wetu kauma na ndoi switi Agenjogeria wendo imorio Wokera mbia Wokera oke Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Wendo imorio lakini oyo neta ungoma Expensive cia wendo ne wamitaga Na ndiendaga mongi akimenya iyo netito Onge mezi cietu no cio
tiresagwa matizego kondo komwe togwesagirai angere mogyange mbera remera bau angere mogyange mbera remera bau switi toikandole biane bia medokomere neongorani weno we molara kinyoyo netaongoma weno we molara kinyoyo netaongoma wendo domate wana mundu noyo anotwa mundu wingi shambikishaga ngara keleka Cornelius Munyi igechi waba mananda 18 marena gatetu yamba ishabishaga dawa ya ukimwi makore mbele wapi kwa chema ndie wega chore mashambo amuraru mwaro wawe waba mana kamichi nandarwe edakani kashungi motoa mure amuru waba mana maturaturo edakani nenjamba chia mwendo Savares ega dakore haraka waba mana ngale mwene wapi kule kababu waba mwana ndwega chukana mamo oh yes niraigua wendo wi mulio gukilambia wendo wi mulio Barate molamu nengiuga ne kwe motaku lakini ne mwarimo wa secondary na amora liago siare kavare na idio ne mora yo endayo wetu kaumanando ne mora yo endayo wetu kaumanando switi agenjo kayo wendo we morio okirambia okira oke wendo we morio lakini yo ne taongoma wendo we morio lakini yo ne taongoma tunaenda hivyo wewe ikani uraigua ma very nice ruru wagikania muthuri ugwitwo engineer Simon Muigaire engineer Simon Muigai ni mukenu Simon Muigai engineer Simon Muigai ni mukenu arauga wendo ni wendo wi murio ukirambia wendo wi murio ukirambia wendo wi murio lakini oyo netaongoma wendo we morio lakini oyo netaongoma iko sawa niraigua oh yes rero wakenia engineer Simon Muigai muno arauga atiriri umuthi ni wahutia bini iri ari njega view ni tondu ni rwimbo ruu ni rwandirikania kunene muno arauga rwa mucokia back in the days ni kukiuga rwa mucokia o haria ho rĩu nĩ rwega mũno na nĩ rwakenia nginya mũndũ gwĩtwo Dr. Catherine Wanjũgũ na ndagĩtarĩ Catherine Wanjũgũ na onake nĩ mũkenu arauga atĩ ũrĩa araigua ona nderĩga kũigua gĩthemba ta kĩu nderĩga kũigua something ta kĩu na andũ a Karatina nĩ marecokia na kũrĩa Nyĩrĩ niĩ na niĩ ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndigũtinda ngĩcira macira maingĩ bata no wĩingĩre kũrĩa gwa 229 na andũ a Nyĩrĩ rĩ andũ a kũrĩa guothe andũ a Nyĩrĩ Karatina kũrĩa Thagana andũ acio nĩ matige kũrehe thĩna tunatamba na nyinyi twambe tuwega thabarĩ nginya kũrĩa Rware mashabi wake maitu weli wa mundo mwe
tukengere auru itumenye iri anairenya toimbuke roko ake kumakiuga atire kweoa agitiara choma tayari tutremanda waturumanya wakaruhaga iuganda ndirime Karatina, Padera Magredomo, Emeranera y Guarocoya, Cuaero de Metirena de Chiaremi, Papetueruta y Cara. Ugenieto Gezie, Nato Gequiñañere, Ora Kiriniro, Adomare Kirini, Nemo que te con la chañarima, Care que no neke. Ya que voy a moco, que me llanero a chicar. Me la quedaron, de la Ivana y Goro, la hombre naire, tu mira guaquiuga, que guía win como no, como te gana muene. Y muega, muquera cadocia, cuando le coro ya un mundo, calla locura de más. La variedad de llega, no tuvimos no ayer, cabo y muega, muquera cadocia, cuando le coro ya un mundo, calla locura de más.
riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotugi no tana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Muthuri uyu tumwitaga mudogo etwo Steve W Steve wa Pasaka Steve W wa Pasaka very nice rwimbo etagwo Obi wa Ngai muthuri wa kuria kuri gugwitwo Nyaikuru ageithike muno
muthuri mwega na hau hatiri ati undu tanga Jamaudo ni very nice riu ndona citigetio ndagika 10 na ikomisho ikiuga ri kwihanda ntogo ikoro tukinyitana na mundu gwitwo ndagitari Dr. Betty wa Kumoro kuria kundu gwitwo Demo Prime Health and Nutrition tugukorwo twinake wega tugikorwo tugithie wega kiria nie ngwenda wike ni ciuria. By the way, ni ndona ciuria ciaku ni nyingi view, ciuria ciaku ni very nice, ciuria ciaku ni njega ni cia ngenia, wewe mundu wa bata Ngai ni gugwika wega. Thank you very much. Ni gucagura inono mundu wa njira ndikae kurikia TBT itaigereire rumwe rwa mundu gwitwo Gacathi wa Thigundari kana Kibage Mukurino igwe oiguate Kibage wo maisa anyitwo agikama ng'ombe ene mwanakeo nari na kiremba juzi niwe ocio wake wone kiugo thina Kibage irekirie cukuru niathire thika mwena wa Makongo akianjia ikwereria ngalio na jukwa na ringia kai ya pepe hwaini na rimwe niendagia maya ipoiro ehoi mwathani wa hoga weko yurioyo marathime mama geindo manini tomaisata twa baruni niguarea mamona tata riando mamona makamuriania jeposi Kagira akiona niwetha wa igego riake niwe acio akiona na muhiki umwe wendagia icuki na tũritei mwarĩ wa nyina na mwangi wa mirere Kibage niaririe na mũndũ wega makiona mageke mucie mariere na tondu ikimagiari wa kanitha makiona moiranio ni muhunjia gitumi thendi cio ikigotiari ehoi mwathani wa hoka weko yoyo marathime mamagie indo manini tomaisata twa baruni niguaria mamona tata riando mamona makamuriania jeposi Enyagario na muketi sugi ciake waini magaya cia mahuthiro makona ni mahonokia gabite no moma akigira kwao na thuti thikami gicenjio kirewo ũgĩthendaga kũmenya maũka magĩthĩrĩria gũthĩnio Kibage na mũka magĩthĩnĩka o nginya makaranaga matarĩte ewoi mwathani wa ũga wĩkũ ũyũyo marathime mamagie indo manini tomaisata twa baruni niguaria mamona tata riando mamona makamuriania jeposi
Kibage oginya mutumia kiura kwake Kibage ona tegukua nethena kireba gegigathiarirwo wira mwathani wahoka weko uriuyo marathime mamagie indo maninire tũmĩcato twa barudi nĩguo arĩa mamonaga ta tarĩ andũ mamona makamũriania Jekosi akiajia kuya nĩguo nĩ irio cianda akĩona agĩkomaga ng'ombe kene gakariũ ũrĩa wĩtagwo gĩthendũ nĩwe ũcio yabũrithia kĩoho maica anene aya kanjũ harĩ ũndũ ngũmwĩra marimwe tũhingagĩre maitho taoni matũtiokaga kũrĩithia nĩkĩo tũgĩtagwo na mĩcinga nĩgetha mũritiga thũkie mboco maũka Ngai nĩararinga kĩama mũtonge na mũtwarwo ri-inĩ ũngĩ makaoĩ manyu matuĩke mũthaiga na runda na sehemu ingĩ cia nguvu mamuona makamũriania Jekosi wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe mothe maitu tukubataire tondu thase kune nyinge kwi marakara twaguthaitha witikire o manena ithuĩ ndĩrĩrie twaguthaitha tikoro cicitu tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe mũthiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo
nyingi giturekere thiini wa ritwa ria Jesu nitwakuhoya undetherie tuguthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ithima cia maĩ noguo ngoro ikunyoteire Kaithe witũ gĩtũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩkondũ mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũndetherie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Gĩtongĩa mũndũ wa na thĩinĩ Kaithe witũ tũtwekĩtwo kanogwatie mũndũ wa igũrũ riri waingĩhũmeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia Jesu nĩrĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Kaithe witũ omwe witũ na mabata matiganĩte na tondũ tũ ciana ciaku nĩtwagũthaitha tũhonie nĩithuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩrĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Tũndetherie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Tũndetherie twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Oh yes, ucio tumwitaga mother and son rwimbo rwitagwo mwathani witũ ithe wa maithe maitũ na ithe wa mwathani witũ na nĩ rwimbo rwega ngwĩtĩtio rwimbo rũrũ tene ona tũtanambĩrĩria. Thank you very much nĩ worathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga nĩ wotugi no tana. Asante nĩ gũcagũra Inoro, thank you wĩ mũndũ wa bata na hatirĩ ũrĩtangaja. Maũndũ nĩ mega view, maũndũ nĩ mathaka, maũndũ nĩ mathaka. Thank you very much, asante sana. Rĩu rĩ nĩngwĩrire ndakwĩra atĩrĩ ũtũme kĩũria gĩaku kuria gwa 22989 nĩ tondũ tũgũkorwo twĩna Dr. Betty wa kuma kuria kwa Demo Prime Health and Nutrition na ndakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrania na gũcokereria na gũcokia ciũria ĩ tondũ nĩtwakĩrĩ na session ĩteyo kiumia oro kĩrĩa kĩngĩ no kĩũria na ciũria ũkĩgĩa na ciũria nyingĩ na twacokĩrĩirie twahotire. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya waku we gũkorwo ũkĩũria ciaku
kirio tacokeirio ningugeria muno kuhutia topic hihi iria tutahutirie hindi iria ingi na maundu macio twina ndagitari nigetha ndagitari onake agikena. Mundu gwitwo Kimiri wa Toro ndakuona urajira ngeithie ndagitari muno na ndagitari by the way gukweria daktari. Good morning kwero atia ndagitari. Niende dayo na ngacokiria ngatho. Amen. Oyo koletwo hana te kana kinyeya kikoletwo kihana te. Nigia kwa gitirari kiuru ndagitari. Na ngehoko nawe giaku ni kiega Ngai no muno. Good. Ntwakena ni gukuigwa. Ntukenaga by the way riria tukuiguite ndagitari ri. Yes. Ni tukenaga tondu riu ri. Ona kuigwa mundu riu kaigwa mundu ucio ni mwega undu ucio ramenya ni undu wa bata muno. Niguo. Karibu sana ndenda ogegeithia andu aya. Niguo. Wona wa mageithia nigetha tukiambiririo muthi ciuri irio tumeirwo ri. Ni nyingi. Karibu sana mageithie. Asante sana ni ngatho mbere ndani gucokeria ngatho Cohi. Thengio ndagitari. Ona muthikiriria gitu ni tondu wa kuya kanya gaka gututhikiriria. Niguo. Amarito makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngioneka muciĩ munene wa Nairobi. Yes. Barabara ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kumĩrĩria Jibanji Garden. Niguo. Nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, second floor room 48. Niguo. Ngenda gũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ kana gũtũcerera namba citũ cia thimũ nĩ 07 24 200 kana nĩyo tuaga nĩ 07 24 200 700. Kionesio namba citũ na tũkiuga harĩa tũkorwo tũkĩoneka. Cohi njokie mwaro gwaku nĩguo wende gũkorwo ũkĩnjĩrĩra wenda tũthiĩ. Rĩu ndagĩtarĩ tondũ nĩ wakĩgeithania rĩ. Good. Nĩ ũkũririkana kiumia kĩrĩa kĩngĩ twarĩ na ciũria ciarĩ nyingĩ no tũtiahotire gũcihutia ciothe. Nĩguo. Na ona kiumia gĩkĩ ndĩrona o taguo no tũkũgeria mũno nigetha tutigakorwo tugicokera muno i topic iria ninge twakihutangiirie muno. Nima. Na ni ngũikorwo ngigicagura iria ciragithie niguo. Yes. Haya, mundu uroria atiriri ndagitari. Ndagitari wi mwega. Ndina thina wa gukorwo ngithuria muno. Na ningi rimwe ndathie kahinda ri. Ndirona stains cia thakame kioro-ini. Ni thina wakwa we urona tari ki. Twambe tucokie kiu hena ingi no riu nguthie gici banga kuringana riu na topic ndona twambiriria na nda. Handu hangi kubombard na ciothe ri. Tuthie ni nguguthomera kiu kingi warikia giki. Mbegi muno Cohi. Kindu kia mbere he andu aria makona thina ucio twagwita fractions ni guthii wakwa ni arathii ndiko ndautumira kiugo kiu watumira. I'm looking for a better word. Ndigwiciria mathaa ni mega ndagitari. Mathaa ni mega. Kora mundu ni arashuti muno na number 2 atura ni arathii akona stain cia thakame. Kindu kia mbere ungena stains cia thakame. Stains ciukaga ni tondu wa maundu kana ria urona kiro giaku ni kina thakame ni yukaga ni ndu wa different causes. Cause number 1 mundu ucio na akorwo na thina twitaga wa hemorrhoid. Hemorrhoid ni growth iria cikuraga njira ya kioro. Na the moment mundu arathii akorwo ringi na thina wa constipation kana kuumio ni kioro. Nekore kutoria tu hemorrhoid ni turakihuka na tukaura. That's one thing. Choite hamwe. Ni ndai kuigwa ndagitari turakuigwa. Number 2 ni andu aria makona colon cancer. Agikora na tumor thĩinĩ wa GI yake. Na kĩro gĩkĩ nona the moment rĩrĩa mũndũ arageria kũruta rĩera. Nĩ kuonania kwĩna kĩoro kĩtangĩamba kuma koguo no rĩera rĩrahatuka. Nĩguo. Na most ya andu icio makona thina wa kuumĩrwo nĩ kĩoro. So the moment mũndũ ena kĩndũ gĩtagwo colon cancer. Na thio nake kĩoro kĩna thakame. So
niyo tira mundu tiga guthie oeka kitagwo ku kitagwo self diagnosis niguo ati to ni wathire nyuronire kiro kina thakame ukagweke njecterere ringi nyone kana iguo na thakame yo no kana kamuhudia gaka cohi if mundu ndauma na hemorrhoid na akorwo ringi na colon cancer niguo so the moment yona wina kiro kina thakame ni wega guthi kuona ndagitari na niguo akorwo agika ithimi ciake tariu ni akukureke turore kana hemorrhoid na ni kindu hemorrhoid ni kindu kionekaga is a structural thing niguo na tuga type of hemorrhoid there are two, there is what we call the external one and the internal one na corona icio ndagitari ni agukure immediately kira kiratungiriria we ukona those things ni isturashita hemorrhoid irarapta na hakauma thakame but if the patient doesn't na thina wa hemorrhoid na thakame irauma na kuu thiini wa colon mundu ucio na akorwo na colon cancer na nikiona ni tuofuatagira ithimi nyingi muno niguo tuhote ku understand the primary thakame no irauma ku kioro giki kiraumana na thakame kirauma ku because as time passes by kana oya mahinda marathi matukite mundu twakorwo twinake na thina citaga anemia gitumi ni kia anemia ni tondu ni araura na ni thakame taracoka na ni thakame raura kidogo heanaga example ya thakame kiura na kindu gitagwo katapu karia gaku kaharia mucii ni we ni ukahingite no urakora no karatatia tumatata the moment wega kirai kana mutungi wikinya hwaini gukora mema ihuru kana mutungi we nuthu no wona we ndora tutata tutari mai marora na we no bleeding ni ironeka kana stains ironeka kahora tondu ti kindu kirekika ati ghafla ni pole wahota gukorwo na wina thina wa thakame yaku hivi na ni ukoraga patient ucio pia ni twikaga githimi gitagwo full hemogram niguo tuhote ku understand also thakame kori mundurume tu wa thakame ya mundurume yambagiriria 14 to 18 wakora mundu ucio thakame yake raua 19 kuonania thakame hivi muno so basically turoga patient ni arona thakame kioro ucio agirwo gukorwo agiteng'era thibitari ciguikara nyumba kana thiage over the counter chemist akara andu aria you know ni kuri ndawa cia stop bleeding coi iko no stop bleeding no tutinamenya the primary ira gigutumagira bleeding ino yarehwo niki koguo thina ucio kenderea gutherema kahora ugiteng'era thibitari ukaigua ndagitari kwira na huku umeona damu before ukamuraya nilikuwa nimeona nikaenda hapo kwetu kwa kemeso akalipe dawa ugoa waku ni ka symptom yuma njega muno ndagitari anjia fuatirira amenye thina ni uriku niguo no we wathi waheo dawa ya stop bleeding ira igituteithie kumenya the diagnosis na njira ĩrĩa yagĩrĩire yes he ũngĩoro haha ũrauga atĩrĩrĩ o tondũ ndaigua ta kĩrĩa warĩrĩria tarĩ o ndeto ĩno akoretwo agĩthũa mũno njĩra-inĩ yake ya kĩoro kĩnene kamwĩthũa kangĩ ke nginya haibu tondũ arauga gokaga nginya in public na ethũa akaigua nĩonaga rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ nĩonaga stains cia thakame so aroria kana yo nio wagweta hemorrhoid okay yes gwithũa kwa njĩra ya kĩoro no ĩrehwo nĩ indo itiganĩte cori one no ĩrehwo nĩ tondũ mũndũ ũcio na tũgunyũ na nĩkĩonaga kĩndũ kĩa mbere nĩ tũthimaga gĩthimi gĩa kĩoro nĩguo tũrura ũti tũgunyũ natuo number 2 no ĩrehwo nĩ ugoigwo ngiuga kĩrĩa gĩtagwo hemorrhoid so the two ũgarũa wa gwĩthũa mũno no ĩrehwo nĩ tũuga kĩndũ kĩretwo one igunyũ mũno andũ arĩa moka ũthiĩ ũkona rĩrĩa test ya kĩoro tironeke na tũgunyũ 2 oneyo twamĩta hemorrhoid so icio cierĩ no ikorwo igĩcombine na no ĩgakorwo agĩthimĩrwo tũmenye are we dealing with the hemorrhoid kana nĩ thĩna wa infection cia tũgunyũ yes aya
he mundu ukuritie atiriri ndagitari hello Shohi and Daktari, I've been having a very severe case of gastritis. Nimeenda different hospitals, ninapewa different madawa, lakini the last one niliambiwa I need to go for a endoscopy. Ask daktari kama that is the right direction. Should I go first for an endoscopy ama should I consider a second opinion? Okay, thank you so much. Chaigo kuria kiuria kitare buruwa. Eke visualize he is a patient ogia kiuria ki. Patient yoga ena kirituramita chronic gastritis. Karatiguoria. Niguauga. Amenyeire kwenda gastritis. Ni uria koretwo akirwo thibitari. Ni makaga. Na ugia juria ndiramaka ni tajira ndagitari ndugakimake tondu ngikimaka tugwika atia. You know when we confirm kama ria troka na kindu gitao conclusion that patient has chronic gastritis gastritis is structural thing. Gastritis ni kindu kironeka through endoscopic yes. Na ndungijira ugoetwo githondeko gastritis mwisho ndagitari akwire thio wiko endoscopy. Nitakwambiriria mbere nida mundu ekire nguo arafu athiru bafu gwithamba ndanyita we haka maguta wetota maguta arafu wekira thuti yaku no itangi ngotai waingira bafu iyo seigorenda gwithamba. I think no akiuria giakwo ni wasa kwa understand my question. Mundu uyu na njira nguhi ndagitari urera mundu uyu ucio ugu akoretwo akirwo ni go confuse. He's been confused. Exactly, because one patient yagiuka Shohi any abdominal pain kana guturwo nida either nino turawita bloating kuibada mundu ucio nyarage na kindu titaga acid reflux, mundu ucio na epigastric pain, whichever the type of symptom kana cio. Alafu nie jeka karamu gakwa nyandike thiini wa file yake this patient have chronic gastritis. No nyito tondu na thima no ginya hea ni uramenyire na gastritis. No bereda ikeru jokie shigishikie yake murwaru uyu ali eko endoscopy before to rule out in gastritis. Before ne menyeke ni gastritis ti muri. That is it. No ndungijira twathondeka tari ni okora atiriri ni patient ina go example toro ni ukijenga our patient my colleague Dr. Jenga Dr. Kennedy Jenga niguo patient jira we aje nditurane wa Kennedy Jenga na ni tuthondeketwe ngwendaga chuke gwa kuguone I know Jenga na if you are patient yaku emo koine mega ni mwairo review ine twairo review no tukwenda guka gwa kudamire mucoke kuumone ndagitari ucio ugejoria ndarega nikioke ni tondu we ni muyaine ni njui ni murata. I know the doctor and I know the work he does. A good job. Yes. Na atiri ndo tofauti Jenga ngeka betia ngeka. Na mudure ndaga na kindu gitagwo patient ona ndora moka gwa kwage patience. Ni moe ara matucereire ni moe ni ndikire itheru. You must be patient with the treatment so that we see the progress. Yes. Ndungioka turagothondekire iyo arafu njire no uraturwo if time the medication. Yes. Why am I saying this Shohi? Mundu agirirwo kindu kia mbere ni gwiko endoscopy niguo ndagitari akorwo akirura out gastritis. Yes. Koguo mundu akoretwo akirio tubeca riria onake ndagitari ona riu haha ni harundige akamura riu ndigwikwo endoscopy gwiciria ni unjui na wanajerera nie ndithondekaga patient kindu kia mbere tutekite mbica kana ithimi whichever type of test tureka niki niguo hote ku understand the diagnosis. Ona ndurenda ningi kugerereria ti kugerereria uragerereria guthondeka. No. Yes. Na basa na mbeca cia patient niguo reason patient wata ukorwo uroka winyitirire ni gastritis okay na cancer ya nda
kumaanisha if ndio kana kanza dairo kwa kiona daktari tuita oncologist. That is not an oncologist. Yes. No ni daba wo deka meri 3. Yo kawa da no da ko diwe ko endoscopy. Drago woneki. Drago wo so the patient here the ave na wada. Depending which type. Number 1 is obagira gedi migeta go H pylori. If it's pylori dironeka ni okoraga ni tureda gwika kiwitago endoscopy kana kiru itago colonoscopy. Yes. Na nigo tukote ku understand the management. Mundu tuona ena gastritis, mundu tuona na dena tunawita wa JAD. Mundu tuona na dena wa hiatus hernia. Patient tuona na ulcers. Yes. What are we treating? Digio kabra indire gore ne ironda cia nda tari mundu anjirire. Ito gore to githondeka ironda cia nda ndamore tondũ na mbinya wahurirwo. Ndio mbica ndahurwo no niguo ndagĩtarĩ anjirire. Tajovia kiuria. Good. Ndagĩtarĩ reke twambe tweherere icio cia nda kidogo. Kioneka kĩona no ndĩkũria. He mũndũ wandĩka haha arauga nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karau. Arauga atĩrĩrĩ, Shohi and Daktari, you once discussed about tuberculosis ya spine. Kindly ambia daktari leo atuambie the types of tuberculosis and the symptoms. I really want to know because mgongo imekuwa ikinisumbua. I'm guessing hii ni shida ya tuberculosis, hakuna kitu sijatengenezwa. So wereda kumenya the types of tuberculosis no muno ena reference no na tuberculosis ni adirikana ndagĩtarĩ tukiaria horo wa munyiginyigi na ke ni umentionete o maita maigana ona wa spinal cord, tuberculosis ya spinal cord. Yeah. Okay. Kenya pejue TB ni mithemba mĩingĩ Shohi. Nĩguo. Na gode so keen with the question ĩrĩa yake tondũ arauga we na turwo nĩ mũgongo. TB atuthimagĩra ikorora. Na nĩ ũthiĩ ũkorwo mũndũ ũcio nĩ arakorora mũno. Tweka gĩthimi gĩa gĩkorora nĩkĩo tũtaga rule out kana mũndũ ũcio na TB tuberculosis. Yes. Na hena turauga TB ya spine. TB ya spine ndionekaga na kĩndũ gĩtagwo x-ray. Yonekaga na mbica tũmĩtaga MRI. Patient ũyũ witũ kũringana na ũrĩa nĩ araturwo nĩ mũgongo tũtingĩamba gũ-conclude ena TB tũtekĩte gĩthimi. Na nĩkĩo tauga no nginya twĩke lumbar MRI kana depending which section of the spine ararĩra. Na tugaga tũgiria atĩrĩrĩ Shohi na nĩngũcokera rĩngĩ ũngĩnjĩtĩkĩria. Yes. Mĩthemba ĩrĩa kũcaga ruo rwa mũgongo. Kana nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria ruo rwa mũgongo. Number 1, tukiuga nĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo infection, if you remember. Nĩguo. Na rĩrĩa tũrarĩrĩte infection nĩho TB ĩingagĩrĩra. Mũndũ ũcio ahota gũkorwo na TB spine. Na nĩguo tũruga utĩrwo TB spine nĩ ũkora patient witũ nĩ twamũtũma MRI. Na njĩra mũthikĩrĩria ũrĩa arathikĩrĩria. Aingĩ nĩ mokaga gwitũ wamũtũma MRI kũrĩa icio mbia nĩ nyingĩ mũno. Kũrĩa tũthimagĩra arwaru witũ MRI yuma 18,000. Akaigua 18,000 icio nĩ mbia nyingĩ mũno. But the moment thĩna waku ũkũgũrũka nĩ ũkamenya 18,000 ciarĩ nyinyi. Tondũ Shohi ngwĩra kiugo kĩmwe mũrimũ ũkoragwo hana ihu. Nĩ kĩndũ gĩkũraga. Yes. Ndũngĩhithĩka. Na njĩra ya mũndũ o wothe ndingĩ-includaga thĩinĩ wa topic ĩno. Before ngĩe kana gakwa niĩ ndarĩ ikeno. Nĩ ndiathiĩte gwetha ihu. Shohi ona juice nĩ wagĩire kamũndũ. Ndĩna Wambũi rĩu na Wanjirũ. Ũwe ti Wambũi wethaga warĩ ikeno. Ona mũthikĩrĩria ũrĩa arathikĩrĩria tondũ korwo na mwana ũrĩa mũndũ wothe na mwana
na nĩ arathikĩrĩria gũtirĩ mũndũ abangĩte gũciara ona mũtumia ũcio arathikĩrĩria no ikeno ithuĩ nĩ ikeno tũkiugaga haleluya gatagatĩ-inĩ kumbe ndĩna mũthuri ũyũ kũhũra ngoro ũrĩa ũrakĩonire moroko ĩragĩkirwo na angĩ atwahũrire rita rĩa mbere njoyo ĩtaramarikana marĩtwa Kongo ĩtagwo Kongo ithuĩ harĩa na Kongo nĩ macambiki niĩ ndiũ marĩtwa ma andũ aitũ a Kenya. Me am not a football person but Joy know you are a football person na no hote kũmamenya nginya ũrĩa koire etagwo atĩa na gwathiĩ atĩa who are the strikers. Ithuĩ harĩa the moment you are having sex gũtirĩ mũndũ akorwo akiuga mũthĩ ndĩrenda tũkorwo mũthuri wakwa ngĩyu no na nĩho ngũcokaga kiugo gĩkĩ gĩa kĩndũ gĩtagwo infection nĩguo njuge mũrimũ wambagia kahora no mũico ũgathĩkĩrĩra wĩ kĩndũ kĩnene the moment patient ena ruo rwa mũgongo na rĩo ndĩmeraga tiga kũnyua ndawa pain killer peke yake tondũ kĩrĩa ũranina nĩ kĩndũ gĩtagwo pain but the root cause ya pain ĩno ndĩneka atĩa ndĩnathira na example ya andũ arĩa makoragwo na TB spine ĩyo yũkaga TB with abscess TB with abscess nĩ kuga TB ĩna mahira mũndũ ũyũ ndũregũrĩire kũmwe pain killer mũndũ ũyũ no athieta tondũ no nginya tũkandiraini kĩndũ gĩtagwo kĩ mahira maya marĩa me mũnyiginyiginĩ exactly no ũratũra ũkĩnyua diclofenac Zurema Rilifema akaingĩ ciretwo atĩa whichever type of medication ũranyua cia pain you think no erie mahira mũnyiginyigi ona ũtakĩũĩ kana wĩnamo ona in fact ndũngĩmenya ndũngiuga atĩ nĩ ũramenya na njĩre patient aitũ atirĩ kĩndũ kĩenjagia mũndũ rũcinĩ ta TB ya mũnyiginyigi okorwo mũndũ aretwaraga rũcio arathiĩ na wheelchair Joy, that's the truth. It gets detected at the right time. It is a major cause. Ya ndege ukorwo wale mafu. Na wakinya nĩ ukorwo mwe mafu. Ugakinya gũkĩra gĩtĩ kĩu no Ngai ekire kĩndũ gĩtagwo miracle. Nĩ mũndũ ũcio akĩũria atĩrĩ rĩu niĩ ndakinyirie atĩa ngoro ndirathiĩ. TB spine. Yes. Ya mweno assume no igo nirekira sepsis nirekira mahira thĩinĩ wa spine mahira macio mangĩ nĩ matrathere nginya mũtwe ũkũhana cheese ndĩretha rĩtwa cheese na gĩkũngaga cheese ndikane ũcio etaga thiage cheese si cheese yani unakaa mtu kahana kũgũrũka kana ũguo ndramenya kũkire kana gũtukire kĩgege oro ũguo ndakwĩra mũndũ ũcio ũrĩa kĩũria let us not ignore kana tuge na TB once it is not confirmed. The only way ndagĩtarĩ wauga ĩyo ya mũnyiginyigi ĩkoragwo ĩkĩdetermine nĩ through MRI ndũngĩmenya na ona gwĩcirĩria ndũngĩmenya na number 2 nona taru tũngĩrora tũke tuone nĩ TB mũndũ ũcio ndũngĩe mũndũ ũrĩa okire atĩ mũgongo wake ũrĩkĩte ndawa mũndũ ũcio arenda agĩrĩirwo gũkorwo agĩthondekwo almost 6 months with TB ndawa cia TB yes you see the different diagnosis yes with a patient with a degenerative disc disease kana mũndũ ũrena thĩna wa autoimmune disease is totally different so na nĩkĩo twĩra patient kĩrĩa gĩtũma he andũ maugaga atĩrĩ thĩna wakwa ndario ndingĩhona wathimi wokĩrwo nĩkĩ kiugo ũtangĩhona ndĩgĩtĩrwo na matikoo marĩa thime nĩgũka mũndũ akũrora ũguo akona coĩ wĩna mĩaka 50 yakora wĩna arthritis ahota gũkorwo ci arthritis wĩna nginya wĩna TB ĩno no gũtinaceka nĩ ta ũcio athondeketwo chronic gastritis arabu thaa ici nĩ ingwarerwo athiĩ endoscopy wathiĩ gwĩka atĩ endoscopy ndũngĩhota kũmenya nĩndamenya kĩu ngwĩciria nĩ twacokia oro wega ndagĩtarĩ
Kiu ni twacokia oro wega na kiuria kigie guturwo kou he mundu ukuritie atiri na nikio kiuria kiu ndiragerania gucarania haha uguo egwitagwo Masi Masi Kanjeri ekuritie atiriri he undu atikana I think nguonere ekuritie uhoro wa guturwo aturagwo haha Nyangetho but yambiriirie mwe nona gitina-ini gia kuguru kumwe agiturwo na gikorwo I problem muno agiturwo ni kuguru kumwe and then na akiambiriria guthie thibitari guthondekwo ni undu wa kiria wa kuguru kou hindi no kurathie gukorwo gukihona ri gitina giki kingi gikiambiriria gutura so ekuragia atiriri atikana ni kwaga mai kana ni kwaga mai girithi I think something like grease or something kiuria kiu ni iria ciuma cia mbere igutumitwo tha iria utagukingirite ndakona ni ngukurifreshera no ekugite ambiririe na guturwo ni kuguru kumwe gugithie gugakoragwo ni kurathie gukaganda then agithie uguo gukiambiriria riu mitugo the same ya guku riu ndarahota gukorwo agitembea. Thank you Shohi. Twanoka tukaye mathina ma hip joint pain na tukawa hip joint pain no ikorwo ira localized ira tu ni thina wi hau hip joint ini na hera tubetaga radiating pain ruo rwa handu fulani ndoka ruo tukire hip joint kana the pelvic region number 1 na nuko jitekiria kiwa kigahudhira thini wa ciũria uko kijuria niguo na nigwenda mundu uria gukorwo akiuria kiuria akamba akandika uguo ni ekite kana ndekite nire tuteithagiriria muno kuhota gucokia kiuria na kiuria kiria ndenda kuga ni mundu ucio akwira ni thiete mbica ona kiuria tukorwo tukiaria u ngina aria mako magituhe ciuria cia nda ni mundu agitwiraga ni ndathire mbica yetu endoscopy na ngiro ndina gastric but my problem ABCD ndina hip joint pain iria ndathire ngihurwo mbica na ngioneka but this thing now why am I saying can ndimuhure mbica you know so tutingiota rimwe kumenya hip joint iraturwo rigi tutahurite mbica na mbica ĩrĩa mũno twambagira nĩ mbica ĩtagwo x-ray tumaga hip joint nĩ arakĩtagwo ball and socket na angĩkorwo hena kĩndũ kĩretwo hena tear wear kana handũ harĩa hambĩtie kũrĩka the moment mũndũ ũcio arambĩrĩria movement due to that tear wear akagĩa na pain mũndũ ũcio no akwĩre rĩrĩa niĩ njikarĩte thĩ ndituragwo mũno the moment ndanjia gũthiĩ nĩho ndĩraigua gũkũ Nyangetho nĩkuo kũratura ĩyo nĩ one nĩ kuonania hena OA kana osteoarthritis of the hip joint yake nĩ ndĩku number 2 no yũke nĩ tondũ wa thĩna ũroma lumbar spine kana mũnyiginyigi wa kĩanda navu iria ciroka cigereire harĩa Nyangetho ikagĩa na if compression akagĩa na thĩna twĩtaga radiating pain thĩna ũroma mũnyiginyigi no ũroka kũregera kũrĩa Nyangetho-inĩ na twahũra mbica Nyangetho tukona the hip joint they are okay atirĩ kĩrĩ tũrona hip joint ina thĩna the space in between the space is okay there is no degeneration gũtirĩ kĩrĩ tũroneka ta kĩrĩkĩte kũmaanisha thĩna ũcio ũrauma from the lower back so beside ya mbiria na kũgũrũ kũmwe tugaga he kĩndũ twĩtaga sciatica Shohi na sciatica no yũke na kũgũrũ kũmwe na pia no ĩhutie magũrũ merĩ patient witũ ena sciatica kana thĩna wake nĩ localized kana nĩ hip joint ciake ciĩna thĩna kũmaanisha nĩ arendekana mbica na nĩguo tũhote kũ understand the diagnosis thĩna wake wĩ hip joint-inĩ per se kana nĩ thĩna ũraradiate from the lower back good hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ haha gĩkĩ ndiramenya harĩa ngũgĩ place category ĩrĩkũ but ĩno nĩ gĩkĩ nĩ gĩaku na ũrĩa wandĩkĩte nĩ mũndũ ũrakĩmenya kidogo generally kwĩrwo atĩ nĩ kwega geithia ndagĩtarĩ ta njũrĩrie atĩrĩrĩ hepatitis B ĩgwatanagio atĩa symptoms cia mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ
How does it become cancerous and which are the best foods to keep your liver healthy? Etagwo Damaris Mwihakina ni wa Kayole. Waba gukora kiuria kimwe gicokia kiuria kimwe. Nake ndetagwo rape case. Rape case. Ni wanyitwo kia hinya ni mundu. Mundu akwenda gwikenia. Ugithie umeno wa rape, the first thing you have injection. Yes. Yeah, hepatitis B, prevention of hepatitis B. Hepatitis B no kaheo dawa tu ya HIV ya ku prevent PEP. Shita PEP ka PrEP. Exactly. PEP. Now. Kidu kia mbere hepatitis ye watanayo ni through sex. Eki kujiraga andu. Urajokia kiuria ki. Shoirire ya na ngwara na kaitu wako ruro jini. Magikora madimeta mukingo. Aduonire kara kanyari. Aya digusha ndaonire. Ituothonea. Ononge ugo ni ukora akara kola geiroro jini na kimu. Akimurukio ni kia nyitirwo. Arumeige na nyita kiwe kudraga. Na ndora mathia kwa sex muno ni arume ara mari atumia. Yakuire ka oina ngeno yare aitu. Sasa maige ni athuri andu. Ti ate ni andu singo. Ona ile tohyo makoya ni digenda kimwana. Wenda muthuri ne kuya wega. Gukira athuri ni mari indo metu indo twao. Wenda kuga atirira mundurume magia ndugu na muiki kindu kiria mundurume akwetigirite ni mukingo niguo. No ngwenda kwira muthikire itu kiroko kio muthi. Ni wega gwikoro vital kindu kia mbere ugikwo meta HIV. Ya kere ugathimira meta hepatitis, ida ni ABC. Aya ni kuri A, B na C. Hepatitis ni mithemba miingi ona yo ko ni aturania ngiaturania ku ABC. Haya dio. Na ni kuri nyamu icio cietaga STD profile. STD profile no tuka kana wina thina twitaga HAP. Wina gonorrhea, wina chlamydia, wina syphilis and so on. No andu ingi mathimagwo mukingo. No mathimo ko wathima mukingo waga no ni wainuka na hepatitis. Hepatitis ni gwathanagia thuruoro. Kissing tu. Aya. Gukisi undu ora uguo. Yes, it is a viral infection. Okay. Enye digenda mundu ati tonda tini twamenya rokaje sasa beti tumekambira korana okisi ndike koiro muci akwa niki ndaigua horo. And you know when you are on the romantic stage most of you people you like kissing. Aigua. But those are the major two causes. No more duration accurate mode of transmission. Major ni sexual. But still no you can do all no go sejania mata. Yes, fruit. Na in terms of hepatitis go form cancer. The moment na hepatitis affects the liver wabe nyitio. Hello? Ni ndakuigua ndagitari turathikiriria. Affectaga ini. Na mwisho before liver igoka kugia cancer. So ginya korate yukite do hepatitis. Na yuke because maybe patient tissue na history ya cancer. Ega kija mutumeta metastasis kana spreading igadi to the liver. So later on mudosha kaya na liver cancer. Na tugaga if this hepatitis is detected before 72 hours. Yamu ni bode kesa. But once ya ukoro detect mudosha ukoro akimanage the symptom. Yes. Good. Na nioria uhoro wa
irio iria healthy iria tukoragwo twagiriire gukorwo tu na irio ugithi kwa sex ni rathete oro wa irio ndagitari nawe ni ingagirira mundu ucio muno we nawe nikumungira tondu cori atirere ni give an example ogu twambe turore mitugo itu tutige wana mitugo ni o muno tondu you know once warwarai ndugiraga kuheo irio healthy even a HIV patient you know yes issue ni twambe tumenyera tungijikinga Wanita na ni oigo ndera muthikiririe tutige kwamba gutengera guthimwo ki HIV niguo and yet other the risk factor to our health it is not tested ona ugirona murimu wothe tuka tukwira ria healthy a lot of protein less of this less of that Wanita but main aim no kuraririo rwarire kana niririo tarwarite ora tungika yes good how ni he no era shuge gake mundu ni oye ngui yake handu amenya niha tondu dipozia mahingukite maitho ngina tuge mahingukite nyamu tumita hypothalamus turona na ritho ria gatatu niguo enda gutwira na njira arora indo ici ni njega ona indo njega ndikaini na hepatitis uwage na niĩ ndikenagia nyũra mareire tũtesti twa HIV tabarĩra wathiaga kũrĩa VCT no icio VCT iria cia gũthimwo na VCT nĩ gatwendagĩria guoya mũno ũkauga ingĩthiĩ njĩrwo ndĩnako mũndũ akinya ngĩti-inĩ akericwo ũkauga ndigũthimwo ngwĩre matere tondũ nĩ wandirikaria hana tũkĩingĩra university nĩ twerirwo atĩrĩrĩ mĩaka itũ yarĩ must no nginya ũthimwo na biũ ndiaganĩte ndarĩ mwanake mwega biũ no reke ngwĩre ndathithinĩte na ndwehĩtie nĩ reke tũtigaĩra ndeto icio mũndũ ũrenda namba yaku ndagĩtarĩ nĩ ũkũmũhe wacokia kĩũria gĩkĩ Lucy aroria atĩrĩrĩ arauga niaje daktari I really need your number utanipea number lakini ndĩraibanda na ndĩratura no nĩ ndĩraikara mũno ta thikũ ĩmwe kana igĩrĩ itathiĩte bata mũnene nĩ thĩna ũrĩkũ ingĩkorwo naguo and mind you I have not taken any medication. Alright. Yes. Thank you so much. Tugaga symptoms cia GI cohi nyingĩ ikoragwo cihanaine. They are almost the same. But different diagnosis. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa bloating nĩ kũimbanda. Tondũ wa mũndũ ndanahota ku understand what is bloating. Na to nginya uibenda iture niguo tumenya atĩ we wĩ mũrwaru mũno. He arĩa tũciĩtaga asymptomatic. You don't have any pain but you have a problem. The moment rana kĩoro gĩaku nĩũragũthiĩ iria tũciĩtaga frequency ningĩ no ũthiĩ kĩoro per day once. Wakorwo nĩ ũrathiĩ after 2 to 3 days nĩ kuonania atĩ nĩũragĩa na thĩna twĩtaga constipation. Nĩguo. So patient ũcio nĩ agĩgũkorwo agĩkũithimikaga. Yes. Number 1 tukorwo tũgĩthima kĩndũ gĩtagwo amoeba tũrore kana nĩ tũkuona. Number 2 H pylori tũrore kana nĩ kuona. Tũngĩaga icio nĩcio tũthiagĩra ngũthi ĩtagwo endoscopy. So no wega okorwo akĩonekana nĩguo tũhote ku understand kĩrĩa kĩratũma nda ĩimbe. Nda yaku ĩimbaga nĩ tondũ he kĩndũ kĩramĩthumbũra. Ngwĩra mwĩrĩ witũ nĩũhotaga ku respond very fast when problem. Nĩguo. Ona mũndũ ũngĩturwo nĩ igego ũgĩthiĩ ũrĩkwo atĩ na koguo na ndiramenya igego rĩakwa rĩrarĩ na irima kumbe rĩragĩire irima ndiramenyaga kĩrĩambia kũnjura. Ndege womĩte ũrona nĩ ũraimba ũrekĩra tũnguo twĩna shape ta ici warĩa kĩndũ kĩnũ ũkona nguo ũretha handũ ũngĩmĩcenjere tondũ nĩrakũhihinya. There is a problem with that stomach. So the best way nĩ gũkorwo nĩ wega akorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ. Yes. Good. Ucio nĩ mwega tondũ nĩ ekũragia kĩũria kĩu. He ũngĩ ũroria ũkũrĩtie ũhoro wa H pylori
na ekurĩtie atĩrĩrĩ H pylori nĩ nini, can it reoccur? Ogwĩciria tondũ warĩkia gĩkinyanĩru cio kwendaga namba yaku ndagĩtarĩ rĩ aindĩre he mũndũ ũgwĩtwo Luce nĩ ekwendaga namba yaku. Thank you so much. No mwĩre harĩa angĩũka no kohi nĩ mũndũ ũkĩrĩ around. All right. Yes. Namba citũ cia thimũ mũndũ kĩrĩria yongera gũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ ndicio tugaga nĩ gĩbũgũ 7 24 200 700. Namba nĩ gĩbũgũ 7 24 200 700. Kana nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700. 07 24 200 700. Tuko tukioneka mucio munene ndi nĩ kĩndũ marahũra makanjũria atĩ ndaugire ndĩthĩka. Haiya no ucio augire ethĩka. Yo ndio kiwa ethĩka. Ucio nĩ mũndũ ũrahĩtia. Ethĩka ithuĩ tuko tukioneka mucio munene wa Nairobi. Barabara yĩkare ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga kumĩrĩria harĩa Jivanji nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, second floor, room 48. Krishna Mansion, yes. Second floor, room 48 harĩa Jivanji Garden. Rĩu tũrĩgũtũka tũcokie kĩũria gĩkĩ kĩa H pylori rĩ. Tũtinyue maĩ. Good. Twambe tũkunde maĩ kai ndagĩtarĩ. Exactly. Nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria. Wikare oro hau ndũgagĩthiĩ mũno. Tũtiĩte no tũmaĩ tu gũkunda kanua gatige kumagara. Tunakuja sahi. Asante. Good. Twina ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Betty Kariuki wa kũrĩa kwa metagwo Dema Prime Health and Nutrition, na ũmũthĩ turoya ciũria. Ũmũthĩ ni question. Tunasikia tunachukua maswali hapa kule maũndũ makome maũndũ mega. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuĩke nĩ werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Sikiza gitaa na makwini wanawashamata kaya totunyire marito tareketia kuoka kĩrerwo nĩ nyakanini cũcũ mami wao ndekaire tungeteraga arũme nĩ nyamũ makwini ndonaga arũme ngathiĩ tarinathi makwini ndonaga arũme ngathiĩ tarecinga Erenda jareria mondo Yena mshikaji sarafi ndoge motonga Oena maya kwa na korwa liga thirange Torutane wanga na korwa liga thirange Oke torutane wanga Erenda jareria mondo Mana nesiria sinadira shagura sura Kana pesa siake pata koro re mothamu Nate isangete petirie koro echaji Odere awanga petirie koro echaji Odere awanga Erenda jareria mondo Yena mshikaji safi noge motonga Oena maya kwana koro alega thirange Torutane wanga na koro alega thirange Oke torutane wanga Leka kendo kiela Leka masekete Torutane wanga Warorea gamwene Torone wandoria kengoro gitihotana Gakaba kweya ya pomoria gukiura pomo
Tũteithanie maica nĩkĩo ndĩracaria mũndũ oke tũteithanie maica. Ndĩrenda njarĩria mũndũ kĩna mshikaji Sarafina ũngĩmũtũnga oya namba yakwa na korwo arĩ gathirange tũrutane wanga na korwo arĩ gathirange oke tũrutane wanga. Thank you. Jose Vito. Nikuwa matara mega. Waruria gakwene Narunirwa ndaria kikoro gitihotana Bakaba kwearia pomwaria gutura kwamo Kiri ni wathirire nikio ndaiganyanirire Gitanaitana ndumo nikio ndaiganyanirire Gitanaitana ndumo Ndĩrenda njarĩria mũndũ yena mshikaji Sarafina ũngĩmũtũnga oya namba yakwa na korwo arĩ gathirange tũrutane wanga na korwo arĩ gathirange oke tũrutane wanga. Twende kazi chini chena nguru chemera napunga kamera Mataka modo mwaka kitu nzuri Notaita kete Note waka Josh Woro Mutai Ona wejere ya modo No sheya Soka Ona wejere Nakuna ikulu Kaikoke toa hapo Ose tumwetaga McQueen nä mũini wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gũcia nĩ wa kũrĩa nĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ndiũĩ kana nĩ wa nja wa bũrũri kana nĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ rwĩmbo rwĩtagwo andenda gũcarĩrio mũndũ rwĩmbo very nice rũgĩtũkinyĩria rĩu wega thaa 8:52 no tũrathiĩ na mbere na ndereti itũ na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Dema Prime oroha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra Inoro, asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Mimi napenda wewe wi mundu wa nguvu. Ndenda tukorwo tugicokereria kwi ndagitari oro riu, ndenda tucokererie kwi doctor ri ni njui ni akirikia gukorwo agikunda tumai wega. Ndenda tukorwo tukinyitanira nake nigetha tukirikiririe ciuria iria tuma nacio ciuria nyingi muno na no irathie na mbere na gukorwo ikiingira koguo no nginya tungikorwo tukinyitanira nake. Reke tumucarie nigetha wona twamunyitia ri twende mbere pamoja. Mora Karaja ndakuona thengio muno Dr. ri okay, reke tumucarie. Daktari ntwacokereria karibu sana. Pole. Aya sawa. Daktari ntugukorwo tugikiingira nake reke abe akorwo akigwa wega nake kidogo ndakarendara nangandara mwiri ndurakimutwara wega nikuigwa wega oro riu tucokererie atiri na thina maundu ni megwikorwo mega megwikorwo me sawa riu ri atiri udungi kire ni ndenda twike ni unjaririe kiugo kana kiuria giaku kuria gwa 22989 kiuria giaku kou ugikorwo wina kiuria oro hau korwo ugitucokeria maundu namo makorwo me sawa riu ri kiambe tuigue ruru o rumwe ona tuigua ruru tucoke turugie ithato twatigaria ndagika nini then nawe ugikorwo ni wagiikia kiuria giaku kuria gwa 22989 sawa mutiango uko chonjo maundu ni mekwagira na ni mega nitwakoya tukiambĩrĩria rũgendo twarana na ithuĩ
niwe wakereirie Musa mwene agiukire na madenge hau ohamwe menare arutete Misiri amatware bũrũri ũrĩa abereire maithe mwene ũngĩaga gũtwarana naniĩ mwathi gĩtiga gũtuoya atĩ nĩngũtumea kana mwathi wakwa nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi turakuhoya awawe torana na ithuĩ oigire we mwene ndũngĩambatania nao atĩ nĩguo mũgĩthiĩ imwe hamwe nao mũno ndũkae maninĩra njĩra-inĩ o mũgĩthiĩ gũtwarana naniĩ mwathi gĩtige gũtuoya atĩ nĩngũtumea kana mwathi wakwa atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi na manorĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ gĩtwarana na ithuĩ mwathani we Isiraeli maigate ndũgũthiĩ nao niĩ nĩmarĩrire nake akinya gũkĩaga kerire mathaga ma kwĩgemia oiga mecume mothe ũmenye ũrĩa gwĩka nao gũtwarana naniĩ mwathi gĩtiga gũtuoya atĩ nĩngũtumea nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi ewega twarana na ithuĩ ũtarĩo tũtingĩhota twarana na ithuĩ mathani twahoya Musa gĩkũririkania Isiraeli nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rwa andũ aku we mwene Jehova woigire nĩgũtwarana nao we mwene nĩũgatũma marĩ ũhurũko gũtwarana naniĩ mwathi gĩtige gũtuoya atĩ nĩngũtumea atĩ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwaniĩ mwene ona ndwa yaku gĩtwarĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi nĩtwakũhoya Jehova tũtongorie rũgendo tondũ nĩ rũritũ mwathani tũtarĩ nawe tũtingĩtoria tũtongorie Ngai Musa gĩkũria kana nĩgũtwarana nake wathiĩ akĩmuonirie gwĩtĩkĩrĩka nĩwe
twatwaranire nake kĩrĩma-inĩ wamwarageria wĩituinĩ ũmenyangianga gũtwarana gũtige gũtuoya tene gũtumea aikũrime nyekanake mwathi wakwa atenenjĩtekĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwa nĩ mwene ona ndwa yaku gĩtorĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwa nĩ mwene ona ndwa yaku gĩtorĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi. Ukimwarĩrio gwĩtaga rĩtwa rĩake kĩũmbe na tondũ nĩagĩtĩkĩrĩkĩte harĩ baba akĩmuonirie mĩthiĩre yaku ũrĩa ĩtariĩ ũmenyangianga gũtwarana na niĩ mwathi gĩtige gũtuoya atĩ nĩgũtumea kaikũrime mwathi wakwa atenenjĩtekĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwa niĩ ona ndwa yaku gĩtorĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwa niĩ ona ndwa yaku gĩtorĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi ũgĩtwarana na ithuĩ ũgĩthiania na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe rũgendo-inĩ rũrũ twarana na ithuĩ atĩ twarana na ithuĩ ũndũ wa gũtuonia atĩ wĩ hamwe na ithuĩ wathiĩ gĩtorĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi ũtuĩke andũ amũre mekũranĩte baba andũ arĩa angĩ othe maturaga gũkũ thĩ ũmwe nĩogĩaga gĩtige gũtuoya atĩ nĩgũtumea kaikũrime nyekanake mwathi wakwa atenenjĩtekĩrĩkĩte nĩwe mwathi akwa nĩ mwene ona ndwa yaku gĩtorĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi akwa nĩ mwene ona ndwa yaku gĩtorĩrĩo gĩtwarana na ithuĩ mwathi twarana na ithuĩ baba twarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ twarana na ithuĩ wathani-inĩ twakuoya twarana na ithuĩ magerio-inĩ na mbara-inĩ twarana na ithuĩ mwathi twarana na ithuĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ
muthenya munene tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatario ta kieyo ira ona kana rucio na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tuskize tune hora *860 282 hash makagio ni Ngai na oti mundu wathi mundu akomakagia nikuraga mwiri takimakio ni Ngai oragaga mwiri agacoka kahoya kahoigie jehanamu takimakio ni Ngai kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tuskize tune hora *860 282 hash uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtwĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ uyu nĩ mũciĩ wa ũtũginotana aya rũrũ rwĩtagwo ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ nĩ rwa Rachel Njeri rũrũ nĩ ngũkũnengereria no twambe tũcokererie tũnyitanĩre na tũcokie ciũria cigana ona twĩna ndagĩtarĩ nĩ twacokereria Dr. Ray Yes, sahi. Good nĩ twacokereria karibu sana o rĩngĩ amenya ciũria o hĩndĩ o tũgũikĩrĩtie hanini no cirathiĩ na mbere na gũka na ngwĩciria tũkũnyitĩrĩria kĩrĩa tũkwambĩrĩirie na ndona kĩngĩ kĩorio is gastritis ni H pylori nĩ ũraririkana kĩrĩa tũkũrĩtie kĩa H pylori rĩu ndenda ũcinyitithanie icio cierĩ yes tũkũrĩtie ũhoro wa H pylori yes nĩ mũndũ ũkũrĩtie H pylori atĩ ndagĩtarĩ nimesikia mkionge I heard you talk about H pylori another time. Can you kindly talk about H pylori kidogo tu riu nake uyu ngi niaroka akauga gastritis ni H pylori yes H pylori tugaga ni a bacterial infection to detect either through blood or more on stool na mostly that we can stool na tugaga the mode of transmission is all of equal iria tugaga no nginya tukorwo twĩna ũtheru wa moko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũiga ũtheru na njĩra nene mũno nĩguo tũgũthiaga atĩ tondũ nĩ wakora itunda ũgũitĩria tũmata tũnini hapo ũkahura na nguo aca ya maĩ thambia matunda wauma kĩoro wĩthambe moko na ĩno the moment ĩngĩra thĩinĩ wa GI ĩthiaga kũregera thĩinĩ wa mucosal lining yaku ya nda na the moment ĩrenderea kũmbarwo nĩyo ĩkũcaga gastritis yes na njuge
H. pylori is not a gastritis, but it is a major cause of gastritis. H. pylori. It is a major cause, but it is not a gastritis. Kana mundu cio ni anyita ati H. pylori is gastritis. No neo ikosaga kana neo irehaga thina wa gastritis. What is gastritis? Gastritis is the inflammation of the mucosal lining ya nda. Urathi kunyitirira kuu thiini gukagia na inflammation. Na mwisho ni icungagiria ndu gikugia na thina turawita wa ulcers. Wa gastritis. Now gastritis ya guthondekwo at the right time ni ikusaga ndu gikugia na ulcers. Ulcers ya guthondekwo at the right time ni ikusaga cancer ya nda. Na nikio tuga the major cause kana the primary cause of cancer muno ni turamita H. pylori. Koguo rĩrĩa waigua wĩna symptoms irakugia nda na wathi mĩro wĩna thĩna wa H. pylori na nĩakũgũtiviti ikamitiririoka nĩ cokaga. Yes, depending na kĩno ũrĩa ũrathondeka. Nĩkĩo tugaga once wathondeka for 3 months you're supposed to redo the test. Yes. Na nĩguo tũhote kũ-understand thĩna ũcio nĩwathirire kana bado thĩna ũcio ndwathirire. Yes. Good. Hau nĩ hega. Haya, he mutumia wanyandikira kwa Joy wanyandikira agerera ka waru. Wanyandikira atiriri good morning Shohi mwena ndagitari geithia beti muno ni humaga makiria utuko na ingithie muno a walking distance ni humaga muno just ka walking distance kanini akahuma. Kumana ukuso ni doni. One, body na witi ya patient. Sado, meuli tumujona agia ibasi ya simu arahuma muno. Hiyo Shohi, na irehero ni adwara mena dina wa ngoro. So, nawe gakorwo akionekana thibitari eko bishishi sitaga ECG sikegita gweko nigo sabe turura utati kira kiracungiria kuhuma gwake ti ngoro ina thina. Number 3 no twikega mwita cholesterol levels. Tuone the cholesterol profile yake hana. Tondu kuhuma ndirahuma ni ndirahuma mutukirio ndirahuma no we urahuma niki na muguci utuku ni kuonania ngoro yaku he kindu kirame disturb ikahura muno na ni kiragariera na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo no nginya no wega korwo akioneka tutikahurie tuge kuma ni kawaida aca iyo si kawaida kiakorwo akionekana ithimi icio ciĩkwo ngoro yake etetwo na nĩguo tukorwo tuki-understand kĩrĩa kĩracũngĩrĩria kũhuma gũkũ. Okay. Yes. Haya, he mundu rauga doctor ni aje I am 54 years old and a lot of pain at the lower back. And after every 6 months I get a very painful painful 2 to 3 yellow pimples at the bottom of my penis. Is it because I have driven for so long? Aya nĩguo gũtaũrĩra nĩ wathoma ĩthoi nĩ ndũkarie na Gĩkũyũ. Aya ndagĩtarĩ nĩ ũnjikagia mageri-inĩ mũno no na nĩndĩrenda uge ũrĩa andĩka tigara Gĩthũngũ. Aya ndagĩtarĩ geithĩka nĩguo wambĩrĩria uga harĩa kanyamũ-inĩ hena tũthundo gũtangĩgweterera nĩguo tũhote kũ-understand mũthikĩrĩria. Atĩ ena mĩaka 54 na ena ruo rũnene mũno rwa back pain back na every 6 months harĩa mũrigo-inĩ rĩ kwĩta mũrigo ũrĩa kwĩra penis nĩonaga tũthundo either twĩrĩ kana tũtatũ twa yellow harĩa bottom of the penis. Aroria atĩrĩrĩ is it because I have driven for so long? Gucia ni ndereba ni ugo. Ngũria atĩrĩrĩ ndereba karigara matwaraga na matirĩ harĩa mũrigo-inĩ thundo. Okay, ndagĩtarĩ umũrania to nĩ menyire gacĩra karĩa ũragerera o tene. Umũrania
Udiga ahora na ihiga. Mwirema tondu riu hau no ngwirire umwirema tondu riu ni. No, tukogira na low back pain, eh? Yes, low back pain. Low back pain yake ni associated na wrong driving, eh? Na niketuraga andu no metiwa low back problem na no ateka dawa depending with the problem bila yacungirira. Ya muru ndagiro ni guikara the more than 30 minutes. Wagiro ni coambulate, ni gukira ugacera. Now, makidi za wrong distance driver kogo dagi kinya handu hanini ya gukira agacera. Kogo maita maingĩ magara ikara thihinde nene kindu kia mbere no nginya ture mbica munyigi ucio. Niguo tuhote ku understand. Hata ukora ndu no wa bulge disc iracungiriria pain. Two, kana mogo wake ni urikite. So we need an imaging to rule out that. Two, utoke hekira wetigira kugweta. Tama ko weta o mushudia wa ko magwera niki. Ni wagweta. No. Ugen mudurume wothe. Kurigana uria Ngai yobite muduri tondu mwiri wanyu na nja gukira wa muslimia. Ugu wako ni roma ndudu kana kia mtu hana. Tupindu maria dena titaga hap. Na haps ni sexually transmitted. Ati twitagwa teta tucokereria. Yada huwa mama ya different era for happy hepatitis B na ishi tara happy simplex H E for A R yes haps na happy is a viral infection ila yoka weki uraga Neri okaga ro de ya kwa 6 months na kiria gwika ko mundu atari feed funia ko ya teenage muno rino cio aya is sexually transmitted and will affect a lot of women. Athie kuonana na mutumia akagia. Yes, kwa tari rega cia tuka symptomatic ego cia yumia komera mutumia ma ukomana ake ni amutigira. Aya. Na njira ya nduri twariria ara cia mbere ndakwira nduri kira mathimago ni HIV. Mwana moiki ni HIV tiri kindu ki. Matisi. Ake moikire. Ake moikire rete mbeca iguru ndarenda kumenya health ya muthuri uyu. Na ni tena gasa ikuaka ga sexual transmitted disease isa cycle ni ndiraga. Na njira mundu ukikona ni rona kinya mutwana tuthundo kana mohero witaga mohere. Wana rega kuruga rukona kana kanini kauma tuthundo tunini. Riu ndira imagine ona tuthundo tatu uguo kuria thiri-ini ciake. Iyo ni kuonania ena infection na gukokiro. Number 2 mundu medagiro kuona ndagiro no gukorwo ngina akiona discharge. Atihegi kukirauma. Kana ni arathi arathuguma thakame. If mundu mene akuona ena issue icio ni atige gwitia uri andu magudi kuone ni message leave that alone. Wadi wonekane ndagitari akuone ekidimi and wahote guthondeka no cio warona na tuthundo ni atige gwitia ati ngudibitari ndagitari uge niki giki kana akujiciria tuwe tikona meciria magugwiciria iwe dukotu na idea rio uthondeka uhone and you have your life. Yes. Good. Hena ungi wi haha na uyu uri tondu kiuria kiu nikio kihanaine na giki ri arauga ucio arauga huwa mimi nililala na mwanamke fulani kichwa na joint zimeanza kuniletea shida. Alilala na mwanamke fulani kichwa na joints zinalegea sana. Haya, sawa. Heoge ndagitari. Uyu ni uyu by the way. Bila speed maruba kiarathi novyo. Nikikuziga no kwaria nitoe ndagitari. Sikirekaga na rejire momo. Gwiciragia no kwaria aitie ngina mani ma join. Haya, ndagitari tiga Kenya bed thome SMS. Haya, I am 15 years old. I have never had sex. One of my testes displaces itself.
Taniga nini show? Arauga aya ndorajigwa take Ngi ndakuigwa. Ori rere. He mundu urauga atiri ni kamwana ka miaka 15. Oh, is a 15-year-old boy, 15, yeah, 15 years old. Na karauga ko gatire kona na kimwiri na mundu One of my testes displaces itself. Ni uraga. Oh. And I experience very much pain in my lower abdomen for a short time, then it comes back. Then ni kwa nyambe Julia te todo so ya no gucokia kitu niki areka atale arakomozio. By the way, kome ndacokia kiuria giki wehere atoto tucokie ciuria turacokia. Todo. Umwe thito. Sawa, cokia thiete. No ni gucokia. Mwana kesho na thina tetaga iguno hania. Iguno hania. Ndugu yake ni rora. Agio guthio ne ndagĩtarĩ. Acie one abia cie thino na aciari yake. Tebe no ajigwa. Hau ndagĩtarĩ nĩ ũraigua kabi. Kitu tu akuria. Yeke na tariki aciari yake matuĩndĩ mwana kena thina. Tebe ni rora. Na ndio the moment iracoka na kuthi you must experience thing, Niguo. Na ndikwenda gucokia muno kiuria kiu tondu nikirenda kiuria ngicokia higo mwana kicio agitigira gu thibitari. Koguo we wa mo advice athie thibitari. Athie thibitari na number 2 discuss it with your parents. Let them understand you have a problem. It has no correct medical attention. Yes. Na ndagaikare. Aya. Aikara ndakaria jiana. Good. To ndauga. Ndenda toni kama mwana kani tutingenda akagucia. Ndauga uguo tondu gucia he hindi wa tutariirio horo wa ndeto iyo o ringia wa Elba. Ya. Gucia ni thina ngukionete. He ungi ukugite atiriri. Nie ni kwagia heho ni nyimbaga maru. Na ngethwa muno. Ngethwa muno nyariri-ini. I think ni citwita maskuimbe nyariri tukura makinya. Okay, dioi tamaka dioi nyariri ni kubatiria. Nyariri ni kura maguru kianda. Ti haha area no twitaga kiria? Ĩcio ĩtagwo muthirimo. Okay. So when neighbaga maru nimo maraiba kwagia heho na ethwa nyariri. Na agakorwo ni erethwa nyariri. Ndagĩtarĩ kiuria gĩkĩ ũnjĩtĩkĩrie nĩ tondu turageria guthara mathaa itithanirie na rĩrĩ na kiuria nguonete ono tokĩte gĩkũrĩtio atĩrĩrĩ gout nĩ ndũ. I think yes, kiuma kiuria gitu kia mbere muthenya wa ũmũthĩ gĩkũrĩtio gout nĩ ndũ. Sawa kwa bena kia dano gani mutumia kani mudu no yarari horo wa kuiba maru. Ndiga atire cyo ina twana discuss haha heho koragwo itiriga. It triggers whatever the problem you have. Yes. Na nikiona andu aria marathondekwo tha ici arthritis musi mweri wa mugwanja no wa inana. Mudo wa itawatia treatment kana management ukora ni slow. Because it's too cold. Yes. Na due to that, tugaga thini wa mwiri ni kona nyamu twitaga prostaglandin. Na tukoga prostaglandin ni cireha kindu gitagwo inflammation. And when it is too cold, more production of prostaglandin ikoragwo igithondekwo ni mwiri. Na tondu irurire ni affected the more the prostaglandin iratuika cia gutumwo thini wa irure. Niguo. Na the moment cia gutumwo nyingi, the more the inflammation. Yes. So number one, we have to understand ni kiki kiracungĩrĩria irure he thina. Na kiria kiratumira twameta prostaglandin ikoragwo ikirifayo thĩinĩ wa irure rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩimba. Tu gwĩthũa kwa magũrũ it is non-significant. Yes. Two, gout. Yes. Gout tugairehwo nĩ thĩna twĩtaga uric acid, high uric acid levels. Na ĩrĩa tugaga nĩ twĩkaga test ya kĩndũ gĩtagwo uric acid. The moment the parameters ciake ciatuĩka more elevated, hau twĩra patient ena thĩna tũrawĩta gout.
na gout is very painful. Mostly nĩ nyitaga kũrĩa ciara cia magũrũ. Na nĩ ũkoraga athuri aingĩ magĩthiĩ kũrĩa nyama, ũkoraga athuri arĩa marĩaga nyama na methina wa gout matiĩkĩraga closed tissue, mendete open tissue. Mũndũ ũcio ũrĩrĩ ndarenda magũrũ kũrĩa ciara-inĩ cikunĩkwo. Na tũigire gout yatirĩ handũ ĩtangĩnyita, decide atĩ nĩ affectaga magũrũ mũno kũrĩa ciara-inĩ. Because it's the uric acid thĩinĩ wa system yaku, hatirĩ handũ ĩtangĩka, ona maitho maku ona ngoro. But the main cause yeno toga ni high elevation ya nyamũ twamĩta uric acid, na gũtirĩ mũndũ atarĩ uric acid. Now, nĩ ũkoraga nĩ twagĩrĩire kũmera manage ũndũ ũcio atige kũnyua njohi na atige kũrĩa ready made. Yes. Haya, ũngĩ ndagĩtarĩ ũrauga atĩrĩrĩ, in the last 3 months nĩ akoretwo arĩ na thĩna wa kuma tũronda twa kanua, tũronda very painful. I have not consulted any doctor, but watu huku anasema ati niache kukula chumvi. Ati atige kulia shube uncooked salt. Tago done. Alright. Yes. Mouth sores kana mouth ulcers ni rehago ni indo itiganite. But the major causes ya mouth sore ni rehago gina ni infection. Number 2 ni thina turawita acid reflux. Zemo acid iroka yabatite ni ukigina affect the esophagus, that is mumero, na no yuke affect kanua. So ni hinya muno ndimwire yake roka ni tondu wa infection kiarauma ironda, kana iroka ni tondu wa kile turamita acid reflux. The only thing ni go to rule out this problem, no nginya ni kone na ndagĩtarĩ tondũ ona wamwĩra hingũre kanua ni ũkuona type of food iria ciho, na ni kuota ku understand that this is more of infection than of acid reflux, kana this is more of acid reflux than infection. Niguo. Yes. Ke gũthekia nini at least yona ũtheke ĩmwe nĩ ngena rĩrĩa wĩ mũkenu mũndũ ũrenda ũmwĩre kaũndũ wa ndagĩtarĩ na ndũgagĩtheke mũno. Sorry, uliza daktari, mimi nasikiaga vitu zinatembea kwa mwili yangu. Zinatembeaga kwa mwili yangu, lakini naogaga, lakini shida sio hiyo, nazisikiaga saa ile sijakunywa kakitu. Hiyo magai. Nĩiguaga gĩtambo. Kwanja he message rĩu ya kerĩ arauga atĩ anasikiaga vitu zinakaa free etithuya. Na mimi naoganga kila siku, lakini kila time sijakunywa kakitu nasikia vitu zinatembea kwa mwili. Rĩrĩa mĩteria meciria me blackout ndĩiguaga. Ndaiguaga ona kĩ. Hiyo na thina wa nazo ti kĩndũ arona, because ona ũngĩmũũria arauga tarĩ nduya ti kĩndũ ndakacaye oho. Oya ndĩthĩ mera itanyĩte. Ta gũthecwo nĩ tũbini ũkaigua ta wĩna tũcindano 200 mwĩrĩ. Kĩrĩa ndamwĩra thina wa nazo. Good. Nĩ wega. Amĩdio chatoko ni DD. So the moment ya kunywa that sensation ĩgakorwo ĩso hyper. Wow. Koguo onayo ona thina kunywa no irehe thina. Yes, ni kana ndera makome chronic na joy mũndũ ũcio angĩaga kũnyua nĩ inainaga mũno. Yes. Iyo ciko side effect. Uga kanita kare twĩtaga gathitima. Gathitima nĩ kang'atharagia no nĩ gani. Agĩthiĩ kĩreka nĩ kana ta mũndũ ahũrĩtwo nĩ stroke. No nĩ rũiga nĩ tũindo araigua tũramũtanga. Nĩguo. Yes. Haya, he mũndũ ũroria haha ndagĩtarĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria kĩega tondũ gĩkĩ ona niĩ ndaneyũria. Daktari, reke ngũtaũrĩre andĩkĩte na Gĩthũngũ andĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩeriga gũthiĩ thibitarĩ, ndanatwĩra arathiĩte nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩkũ na araheo ndawa, but agĩthiĩ kunywa ona ta every time nikienda kukunywa hizo dawa ikifika kwa tumbo hata imalizagi 5 minutes na tapika. My mother ananiambia ati dawa inaachangwa
dawa inaachaga nguvu yake kwa tumbo, lakini mimi nikichukua dawa nazipata bado zikiwa the tablets. But what should I do? Dawa ndagitari ndanaigua ndeto teno, ngaigua aciari makira mwana hasa dawa nditahikagwo anga dawa ki aga something agini kwira mwana oe kana mundu oe dawa thambie amerie ringi ni jo hapa ikadayo ni kuminywa ri Depende na dina wake Rwanda na gitura gitumi kira kiratumanywe dawa ikare na dina wa gutahika because one yes ugikomya ratahika no heo dawa oro ni dawa cia kumeriti gikaranda yes na niwonaga ndagitari angiokamenya wina thina wa vomiting he dawa tangikuwa cia kumeria ugwikira through IV kana IM ta iria cia gwikirwo na mikia kana cia guthecwo so depende na ndanatwira thina niki agikorwo na thina wa vomiting na aria kindu agatahika dawa ta icio nywa agatahika insana za method ati nekirwo dawa ciake na mikia yes koguo mundu ungithie wone dawa mutiratwara na wagirire gucoka kwi ndagitari yes no ucoke ndagitari mwere mbere number 2 nona ndanatwira thina wake ni wa ndaka ni wake ona tuciaranyura dawa ciake but kiria mention ati ni aratahika my question is auto kwena thina wa gutahika na githibitari but yathia heo dawa cia kunywa uko ni aratahika na no heo dawa cia kunywa itinjota kulitino litahika na ni hoda atiri if you have issue with vomiting na niweto dawa oro na dawa yauta kulitini wada ni okoraga ru dawa heo dawa cia kunywa ni heo dawa cia gwikirwo na mikiha yes good ni wega gwicia ni wake muthathaurira o wega ndagitari ni kurikiriria twerekeire kurikiriria no giki ndingi gigutiga giki ni kiarume hena muthuri urauga atiriri hello Shohi and daktari, my name is nani my name is Kogie I think ni Kogie kadika my name is Kogie I am 72 years old na I had been diagnosed na prostate enlargement 2 years ago na nginywa dawa ngirwo ni yathira thaici ni ndiraigua ngiremwo ni kuhingira mathugumo ni ndiraigua ngiremwo ni guthuguma kuraihu na maundu ma uriri ni maremire I am afraid no ikorwo ni cokete prostate enlargement ni cokagirwo ni cokaga think ugo ni kuga ni cokaga andikite ni cokagirwo but andikite ni cokagirwo but I think ni cokaga now after 2 years ago ni accepted diagnosed na prostate enlargement tumita BPH 70 years thaici 72 yes now na gibode kwa kiro ni sawa ni macokerire ithimi niguo mone ni athire that's question number 1 if two dathimi after kwirore onire mathumo ni magia na flow sawa we never know kana ni athirite koro ndacokerire mbica now my word of ya kumwa advice no wega cokerwo test cio 1 ira tumikaga PSA 2 acokera tumita pelvic ultrasound ira gutoni in terms of size ire hana na niguo tote kurura out kira kiracukire kana still prostate iho kana agite thina ungi wa mathumu ria twita urethral stricture no ndari na prostate so the imaging and also the blood work niguo tuteithiria ku understand what is the problem as per now yes good ni njega ni njui ni akinyita mundu gwitwo Kogie Kogie niwe aya he mundu ororia uhoro wa kindu gigwita recently got diagnosed with an STD ndanatwira ni iriku I am afraid to tell my husband about the STD and I know he cannot understand nikimuelezea twende tukapimwe na yeye. What should I do? Daktari. Ni sawa. Koragwo wikiria wi advisor ndagitari. Ni twayaga ciugo cia guthondeka micii itu ndagitari. Ndugaturakarire.
Tiwaga nu. Otiri andu mako makihurwo haro ta thuri. Tukonje ni muthuri arwara. Ma umuga na ngara raja korido. No atumi okino jeda itotu na ido tatu mo diegu ate ido tatu tarwaraga. Uno na nero ena thina no nerare mo ni muthuri wake ni murwa. Ni are mo kwira muthuri mathie magathi. Ono muthuri arwarite. Okay, le mutumia. Riu no mana nire kaya nyumba ngiana ya hutu na tu. Riu egwika atia mana ni arenda muthuri makigatha. Ndere ha si andu akuga atitanganja ha no nginya mathimo mari because at the end of the day yuka korora menyire ira kana iwe na SPD matikoretwo magikomana na muthuri wake. Kumaanisha muthuri wake nake no murwaru. Ona ngithondekwo ika arigia thina titarikari. Irithiraga igicokaga. So me and my advice ni ati yatige gwitigira ana muthuri wake athimo kana mathimo marieri niwe mathondekwo thina ucio wacina hwae no thire beside na na yetu yani which type of SPD so ni mithemba mingi ikoragwo ho na ndimo advice ya ta mutumia tongire mutumia na go advice atumia aria maratuthikirie tuomo tuye igico na cithi ne jokagira ibo tuna athuri tario maumaga muno no dikushi ni vice versa atire andu maraumaja ta atumia dikushi wa gutigira mutumia waku mbeca na ni arathoria na kuja magathi makagia ndugu yake wendo na magakomani gutiri hindi ukaga gukora ciana irite no iririaga ukariga go ona wa gutiga mbia we roko ukaria cabati na niwe menyire ndunatiga mbia cia cabati na nyama nyumba ndakure andu methambaga magathi Nairobi andu ria mekire ni mwirira mathia kwiyendia mo niguo hwaini akainuka ta mundu mawira na ukakagũria nogete na nĩ ũrĩa akonyoretwo uria na mutumia ucio agicenjia njuĩrĩ ĩrĩa arenda arekĩra nguo ĩrĩa rauma fashion na we ndũmũragia atĩrĩrĩ ona ndũrĩ wathigi na biacara-inĩ ta rĩu mũthĩ ũcio ũngĩenda kũmenya kũrĩa ngoragwo na tondũ nĩtũkwĩra andũ ngoragwo harĩa Jivanjiri ĩndo ũguo nĩ gũka ũkamenya Jivanjiri ngoragwo kũ na obici yakwa nĩguo nĩma ĩno igua mutumia akwa arakwĩra thiaga wĩra hana na hau tiumu kana thiaga makima na ndũrĩ wathi ũkamũkora hau nĩguo akoragwo yes mĩrimũ ta ĩno ĩgĩkĩaga nĩkĩ because ndũngĩaga gũkorwo ũkĩrogota na gũkũ nja nĩguo so niĩ ngwenda kuga difference nĩ kaũndũ kuoneka ke hinya mũno but once niĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ tene niĩ ndeciragia andũ arĩa marwaraga mĩrimũ ĩno na HIV nĩ andũ arĩa matarĩ ahonoku na andũ arĩa mena ndũgũ cia kĩwendo nyingĩ mũno niĩ ndeciragia mũndũ aigire kairĩtu gathirange ahike ũcio ndakarwara rĩu ũcio agakuo nĩ gĩkuũ kĩa Ngai no gũtirĩ andũ mararwara mĩrimũ ĩno na ĩkamatindĩka ta andũ arĩa mehikuo yes good hey ndagĩtarĩ nĩ tũcokagia na mũci rĩrĩa twenda kũra kĩo tũrakaraga tũngĩigua kĩenda kũhiũkĩrwo rĩu arĩ nduma-inĩ na matembe na macindano mamwetereire thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩtwathiĩ wega nĩtwageria gũcokia o iria tuciahota gũcokeka mũndũ hihi gũtũmĩte kĩũria gĩake ndaga gũkorwo ngĩthoma mũndũ ndagatũkue ũru tũkuoyaga o kĩrĩa hihi yani nĩ nyingĩ mũno ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ ona mwena waku no cioka nyingĩ na no igũka nyingĩ na ngwĩciria nĩ magĩkwarĩrie megũkinyĩra atĩa ndagĩtarĩ Thank you muno shohi na makiria mũrikĩrie witũ wa Inooro FM nĩguo no ngenda gũtũcerera makiria kana wenda gũkorwo tũranĩ na itũ wikino tũtiga kwena Afrika kamũrie nana na wenda gũtũcera wĩna tũthĩna tũraigua nĩ private yes wenda ona tũtinde tũkĩarĩrio nĩa na no wenda ũke tũcie thĩinĩ wa thibitarĩ citũ tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi area Jivanjiri Garden thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Krishna Mansion ngorofa ya kerĩ room 48 Jivanjiri Garden Krishna Mansion
second floor room 48. We uka wikinoku momuzi ina free check up we uko kwa consultation yako giri mwe uke tukuone rusho we tuna free check up twako tukirekia muthenya wa Saturday na bashi tucia dimo we gera gutwara kwaraniria na ithu ana makiria wende gutuhurira dimo ni gifugo mugwanja igire inya magana meri magana mugwanja gifugo mugwanja igire inya magana meri magana mugwanja ana niyo tugaga ni 07 24 200 700 na nabeo araniria na ithu ni gago Daktari ntocokia ngatho ntwakena. Asante sana. Ugie na kiumia kiega. Thengio muno. Ngai agwike wega na agikurathime biu. God bless you and have a beautiful week. Asante you too na Ngai agwike wega daktari. Asante. Thank you. So tuma nake etagwo Dr. Betty Kariuki niwe tuma nake wakuma kuria kwa etagwo Demo Primes. Na twagikorwo tugikicokia ciuria nyingi muno. Thank you muno ni warathie na mbere na gututhikiriria twambe tuikirie ro hanini thaa 10 etigetie ndagika 18. Good morning. Eke kenyoro ligeke kinye moiso, korea
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. na ukene uya toirio thatete ni gukoro muthi ni uririkanitwo ni ugutwika nyina wa ndũrĩrĩ nyingĩ nakĩo kĩeha gĩothe na thoni ithire menya wĩtigĩre kana wĩigua thoni tondũ Jehova oiga ndagagũconora thoni na rũmena wanahĩtũkĩra kũhũthio kũnene ndũkaririkana araramia hema ciaku ũtamũrũke matama reke mĩhĩndo ya tamaĩ ũririkane araramia hema ciaku ũtamũrũke matama reke mĩhĩndo ya tamaĩ ũririkane nyamũ cia thakame tirũmaga moko na ndũrĩ wamenya kĩrĩa kĩhukagia thikĩrĩria uge wa Jehova Ngai atĩ kuma ũmũthĩ wararamie hema ciaku ũtamũrũke matama reke mĩhĩndo ya tamaĩ ũririkane araramia hema ciaku ũtamũrũke matama reke mĩhĩndo ya tamaĩ ũririkane wanaiga mawĩra mothe makahuka nakĩo kĩho gĩaku gĩgatuĩka tũhũ nĩ ũrĩrĩte mũno na ngoro ĩkainama araramia hema cia mawĩra nĩ ũririkanĩtwo araramia hema ciaku ũtamũrũke matama reke mĩhĩndo ya tamaĩ araramia hema ciaku ũtamũrũke matama reke mĩhĩndo ya tamaĩ ũririkanĩtwo gũtirĩ waragia wega wako na atĩa ũkaumwo gĩtĩo no karumwo mũno ũgakinya handũ onawe ũkemena araramia hema gĩtĩo na riri nĩ mũku araramia hema ciaku ũtamũrũke matama reke mĩhĩndo ya tamaĩ ũririkane araramia hema ciaku ũtamũrũke matama reke mĩhĩndo ya tamaĩ ũririkane
Rwimbo rwĩtagwo araramia hema ciaku rũrũ nĩ rwa mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Pastor Nicholas Mwatha na mũndũ ũngĩ nyonera Pastor Nicholas Mwatha amwĩre nĩ ndaheana rĩrĩ nĩ ndaheana warning ande rĩngĩ nĩ ngũrĩra mũthuri twĩrĩgaine nakĩo kahinda we hĩndĩ erĩga gũkorwo nĩ makaga kanitha na tũtigana kuonana rĩngĩ koguo mũndũ ũngĩ nyonera Pastor Nicholas Mwatha atume amũkinyĩria ndũmĩrĩria mwĩre anjethe asante sana rwĩmbo rwĩtagwo araramia hema yaku ndĩrehoka nawe yaku nĩ ũkwararamia ndĩrehoka kĩroko gĩkĩ kĩerũ Ngai nĩ egũgwĩkĩra maũndũ manene hema yaku we nĩ ũgwĩtĩkĩra wararamia nigetha Ngai amĩihũrie kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũbataire niĩ nĩ kumĩra ndĩrenda gũkorwo ngiumĩra nyina wa Wangaci enjĩra ona nĩ arĩkĩtie by the way gũkorwo akĩingĩra kũndũ gũkũ matũra within Studio B rĩu nake nĩ egũgĩũka nĩgetha akuerere agũtwarithie hau hangĩ na maũndũ magĩkorwo me sawa sawa Tito wa Cai nĩ ndakuona geithĩka mũno mũnene nĩ ndakuona Tito wa Cai nimekuona sana oneagerera karĩa getagwo karĩrĩ karĩa getagwo ka waru nĩ ndamuonera harĩa ka waru nĩ ndamenya nĩ ũguo aya asante sana Pastor Gatifu nawe nĩ ndakuona nĩ wega kwĩra mũndũ nĩ wamuona tondũ Pastor Gatifu ndamuona onake nĩ agerera karĩa gakĩrĩa Pastor Gatifu nĩ mũthuri ũrĩa watũtĩririe ũhiki nĩ wega kũdescribe mũndũ wega nĩ mũthuri ũrĩa watũimirie ũhiki tũbangĩte na tũikarĩte wega tũgabanga na nginya komiti gatongorio nĩ atito aratũima ũhiki Pastor Gatifu thank twakuona nĩ ngeithi gũkinyagia Pastor Gatifu aya rũrũ gĩthira nĩ kumĩra ngumĩra rĩtagwo hecia kũigana tondũ wakĩhe nyingĩ Mwathani na niĩ ndĩo mũndũ nĩ ngwĩyananga no ningĩ ũngĩgĩcinyihia etekũhũra andũ ngeta Jehova Ndiyo mwana wa Adamu kerera nikingeo jiganire tatonga tikauroka nebe ya ngonda dina igakomane matara nyake oya indo cia gũthira Eloi we mwene muoyo ndakuhoya wowe cia kũigana Igatine yune wathokaie Igatonge iganirwo niwe Ecia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno Oya kweka urukari Oyaga Niendo kego kirangania Toraga Tengera nagia nandwari angi Oyaga Chagiri wone motulire ngi oya Oyago indo cia gũthira Eloi we mwene muoyo Ndakuhoya uwe cia kũigana Igatine yune wathokaie Igatonge iganirwo niwe Ecia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno Matana irona mia onaga Mutorire oyo wĩmũthaka Nĩyango nĩagiririe maono ke moigaga Biacara yambe yagire makoiga Auje makoragwo au Eloi we mwene muoyo Ndakuhoya uwe cia kũigana Igatine yune wathokaie Igatonge iganirwo niwe
esia mwiri ona cia kiroho uhotithie urekia mathino Tongo gesiara muno Getonga Gikiwa kiara miema Kumbi mwene mwoyo Agitire kelimo Gekigoro yaku Nigomera tuko wa muthi Elohim We mwene mwoyo Yaku hoya Hoya siyaku igana Igatine Nune wadhokaye Igatonge Iganiro niwe Esia mwiri Ona cia kiroho Uotithie Urekia mathino Deka rubaro no ruririkana nyina agese ate ke ndenda tuine chorus nawe ate ohe cia kuigana ero himu ohe cia kuigana digatonge digathine Thie Ngai agatũthikĩrĩrie tondũ ora tũraina tarĩ tũgũthikĩrĩrie tu chorus peke yake tuine hamwe na tugethiĩ Ngai auje makoragwo au Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uhe cia kuigana igatine yune watho Ngai igatonge iganĩrwo nĩwe Esia mwiri ona cia kiroho uhotithie urekia mathino no igua owe cia kuigana ndigathine thie Ngai ngũcambithie nyune watho Ngai ngũcambithie na ningĩ ũngĩkĩhe nyingĩ mwathani ndio mũndũ mandio mũndũ no gĩe na mwĩtĩo no mũndũ Jehova no ngore bypass na ti kwenda nĩ mbia koguo ciganani mũthuri ũcio nĩ ecirĩtie mũno ũngĩgeria gwĩciria mũtungĩre wa rwĩmbo rũu no mũthuri ũcio nĩ ecirĩtie mũno ta njĩra nĩ andũ aigana bado mahotaga gũthiĩ na mbere na kĩhonoko kĩhonoko wega kĩrũmu gũkagira kenda kũhoya ona thutha wa kũnengerwo kĩrĩa Jehova amerire ũgakoraga atĩ Ciru nĩ anengerirwo rĩu ena kĩnyũmba kĩnene arakire ena gĩkari arauma hau mũrau hana mbemba custom made ucoke wĩre Ciru atĩ rĩu nĩkwambĩrĩria gũkorwo agĩka atĩ agĩfast thikũ 4 ai wakinya hau atigaga gũfast nĩ ũndũ wa Jehova agafast nĩ ũndũ wa dieting fast nĩ ũndũ wa dieting nĩ kũiganania igananagia keeping healthy na fit na kũnyua tũmaĩ twa ndimũ yani diet nĩ cenjagia nginya nĩ nguona ngwĩre mũthuri ũngĩona ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu wega rĩ ona nĩ ecirĩtie mũno nĩ mũthuri wĩnaga wega na nĩ angenagia mũno na rĩu rwĩmbo nĩ rũo ngũkiumĩra ndĩ naruo niĩ na TBT njega ĩyo TBT njega mũthĩ tuma na TBT thaka ma TBT njega mũno na mũthikĩrĩria na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Betty nĩ twatwarithania wega ngũkĩgeithia ndagĩtarĩ mũno tondũ nĩ mũgũkĩaria ndagĩtarĩ arĩ ũguo mũthĩ tuma na question and answers session Q&A na twagĩtindĩkana nayo wega rĩu tiho twakĩrĩkĩria rĩu hau na nĩ mwaruta wĩra mũtheru twaruta wĩra mũtheru aingĩ mateithĩka arĩa matanahota kũũria kĩũria nĩ njũĩ tokohe mũndũ wacokerio through kĩũria kĩa mũndũ ũngĩ nĩtiguo ndagĩtarĩ Betty ndakĩmahe namba nĩ amanengera good rĩu rĩ gatiba waku nĩ ũrabatara ũmwarĩrie nĩkĩ pastor Gatifeka ndegũtũthakĩra rĩngĩ
keki yaregete nayo Tiffany erega gutwira wega so hihi niona ni nyonete mundu riu ndenda thuri niita na kiherehere giakwa ngiko wega gibango kamiti tito acai nduguo uria wa cemani wa kihuyo ika kimwethe athuri maikangitie tumiaka gimera macemanio ro hau hati toi makiaria rietha muthuri yekete akigia mucii riu baigire nake mucii ni amurehire amugereirie gathutha asa ti pastor Gatiba nura gukinyeirie icio tondu ucio ni athukiria ya muthukiria ritwa Gatiba niwe atwirire atiriri riu agabanga uguo athia geke ati makahoerwo kanitha-ini amurio urahoerwo no na niwe muthuka arekire gwaru mahigite cukuru netaguo Gatiba ri nduga twahika cukuru no tugwitwo hiki aregire no hiki na njira with immediate effective kaje kirio kamiti yo narua tugathie bebe sawa karibu sana so ngazi no tugagithie atiba ni ndira kuingirira ni urendewo Gatiba ne njikaga uri tondu riu ri ucio ni wira wa urikuri wa ndukirutaga wira ongi hindi yo ye athuri acio na thimu icio wahurire Gatiba ni arihe njoroge wa kihuya aumaga natuwe ni keyo onyiri na thimu icio ciothe wahurire na irio na riu aria nginya tũratũmithitie itengi na emotional damage kawega Gatiba ndaneka wega no ningĩ tũtigũgĩtindanĩrĩra tũkũmũrekera tu as long as ni akena ni ona mũndũ ri ona ni ageria ni atumakitie ni akinyite handu ri tukahoya ucio tutingeuria muno iya Gatiba akinyite handu kweraga Ngai eke wendi wake kaka wendi waku mwathani ni hinge ni tuikarira muno ni twetereire muno bebe twetereire muno no Gatiba ni uwi no ikorwo ni njoku aratuthakigira ndari mundu ndungimenya ndungihana uhoro mukinyaniru wake ke tumweterere tu ni uria gugwikara no riri no mucirika umwe turi ta kando tumurie we turie by the way ndakana nduri rufuri Gatiba no tuhitha kwa ihinda tuhitha muno anyway karibu sana thank you Shohi gugutigana rwimbo rwi haha rwa riri rwa Nation Maina rwitagwo watho wa thahabu yes muthe ni TBT ni junior maharirie maundu mega niguo mugie na show njega tuonane kesho itigo na beri Shohi ri ndugitinde thayo good muthenya mwega thank you muthikiriria Ngai akwende na gwike wega tuonane hwaini ni undu wa Ngai have a good day Tumbira ni mwere ni tweciragia ũhũthũ wa ngoro citũ na ũritũ nĩamenyaga ũndũ ũrĩa nĩ mũritũ we nĩoĩ kũhũthahũthia watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai na ti witũ wothe twenana tũgĩa rũri-inĩ rwake twende Ngai na ti witũ wothe na twenana tũgĩa rũri-inĩ rwake Ngai witũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ atigirio nene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩa rũri-inĩ rwake twende Ngai na ti witũ wothe na
na twendane tũgĩa rũũri-inĩ rwake. Wathoria munene muno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe akuĩtwo nĩ wendo. Kũrũa wendo wagacĩra tũtuĩka ciana cia Ngai watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo. Twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩa rũũri-inĩ rwake. Na twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩa rũũri-inĩ rwake. Kuoneka ungi wanarutana ta Jesũ mũheani wa kĩrĩra nĩoĩ indo cia igũrũ. Ciugo ciake nginya ũmũthĩ nĩheanaga mwĩhoko watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo. Twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩa rũũri-inĩ rwake. Na twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩa rũũri-inĩ rwake. Ũthamaki ũcio wa igũrũ ũgatonjwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũũrĩte amenyereire mawathi 10 ma Ngai. Na nĩmo makuhĩhirio nĩ Jesũ na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo. Twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩa rũũri-inĩ rwake. Na twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩa rũũri-inĩ rwake. Baba ndakuhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩrora ngoro citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ. Tũhotithie gũcangararũkĩra arĩa me nduma-inĩ watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo. Twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩa rũũri-inĩ rwake. Na twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩa rũũri-inĩ rwake. Asante thegio rwimbo watho wa thahabu ruinĩtwo nĩ Nahashon Maina na rwimbo rũrũ twatigĩrwo arĩ TBT nĩ Shohi wa Ithabethi rũcinĩ rwega tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Shohi. Ngai amũrathime na mwĩke wega agĩtũterebaga wega kũrĩa mũciĩ wa Racuria. Ngai amwĩkage wega na aromũhe mũthenya wa kĩrathimo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrathimo nĩ twamũkĩrĩte kuma kũrĩ Ngai na nĩ tũracokia ngatho. Ngai nĩ atwarahũra na atũhe mũthenya ũngĩ, atwarahũra atũrathimĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũrehoka atĩ ona mĩaraho itũ nĩ mĩrathime na to mĩaraho tu, ona hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩka wa kĩrathimo nĩ ũndũ wa Ngai. Geithĩka harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria wakwa, we ũranyitana na niĩ rũcinĩ rũrũ. Ngai agwĩke wega. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 12 nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ tũramenya atĩ ũmũthĩ arĩ tarĩki 14
mweri uyu wa August 2025 no tuine uria tuinaga turi Sunday school tukauga this is the day that the Lord has made. Uyu niguo muthenya uria Ngai atuhete, uyu niguo muthenya uria Ngai aturathimeire, na kirathimo giki tutigugikua o uguo tuhu o uguo na uhuthu aca. Ikirathimo tukuririkana ati ni tha tuigwirirwo ni Jehova. Ume witu rucini rwa umuthi ni muigwire tha. Tha ciake cigakorwo cirĩ cia gũtũigana rũcinĩ rwega. Tukahoya Jehova atuĩke wa gũtũkinyaniria mawega maria mothe atũbangĩire marotuĩka ma gũkinyanĩra. Mifango yake yothe tondu ni mifango miega na ni mifango ya thayo irotuika ya gukinyanira thiini wa ritwa riake. Good morning muthikiriria. Shalom Bwana asifiwe. Ndirehoka we mwega, muthenya waku wa ira urakiri mwega, na riu ni wihariirie nigetha atuthereruke TBT umuthi, na tugukorwo nawe kuma thaa ici nginya cihande wega thinacara cia rucini. Ritwa ria Mwathani rirogocwo, na ningwenda atwambiririe umuthi TBT itu na guthoma ciugo acire thiini wa ibuku ria Adari. No nyende tuthome ibuku ria Adari 3:24 nginyagia muhari wa 26. Na nĩnjũĩ ciugo iria cire thiini wa ibuku riri, ciugo iria cire thiini wa kirikaniro ibuku ria Adari agikorwo wi hau muthikiriria ni Numbers 6 muhari wa 24 nginyagia 26. Ngigutereba wega muthenya wa umuthi ni njitagwo Wanjiro wa Fausto, na karibu sana kujariria ni kuria gwa 22989 kwaraniria nawe muthikiriria ni 22989 makiria gukorwo kitwirorera ugituthikiriria ni kuria 98.9 FM. Gatho cia mwanya ni undu wawe wi mwena uria wa YouTube. Namenya hena murata twi nake wi kuria mwena wa YouTube ni Inoro FM. Twi na murata ugi nake ari kuria agwetagwo Facebook ni Facebook Inoro FM. We uranyitana nani rucini rwega ukienda kwaraniria nani, SMS number ni 22989. ni ureketie gukinya haria thiini wa ibuku ria Adari. Kanjirai Wanjiru ni ndikitie gukinya ho ngagikwira hau ni wega, na ni wega tugithome turi hamwe. Kiugo giki ni njũĩ ni gigukorwo kiri kiugo gia kurathima ngoro citu muthenya wa umuthi, na ni ihoya. Kiugo kirauga atiriri, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Uguo niguo marigwetagira ciana cia Isiraeli ritwa riakwa, na nie ni ndiricirathimaga. Ati Jehova arokurathima na arokumenyagirira. Ngai arokurathima muthenya wa umuthi muthikiriria we uranyitana nanie. Tha ciake utugi wake cirokorwo ciri cia gutwarana nawe. Ngai arotuika wa gutuma uthio wake ugakwaragira mahinda mari mothe, na wega wake ugatuikaga wa gugukinyira hindi ciothe. Arogutiragira githithi giake na atumage ugiage na thayo muthikiriria wakwa, na hindi ciothe watuika wa kumwita agatuika wa gukucokeria. Hindi ciothe watuika wa kumwita agatuika wa gugwitika. Na kiugo kia na Dari 6 muhari wa 24 nginyagia 26. Kiugo giki kiratumiriria, na kiugo giki kiratutuma tugie na uhoro wigie kwenda muno gwetha thayo hari Ngai, gwetha thayo uria wa mahari Ngai. Na Jehova ni ekaga maundu ma magegania. Thayo uria Ngai aheaga mundu ni thayo tutangihota gutaukwo, ni thayo utangiamukira kuma kuri andu, ni thayo utangihota kwamukira kuma kuri beshaini utongaini. Thayo uria Ngai aheaga mundu ni thayo utangihota kwamukira kuma thiini wa kihiko. Thayo uria Ngai aheaga mundu ni thayo uria ukoragwo uri wama, thayo uria uturaga tene na tene. Na no utangienda thayo, no utangienda guikara na thayo, no utangienda gutura na thayo. No nyende gutura ndina thayo. Nijua nae muthikiriria wakwa ni oi thayo ni kindu gia bata, na thayo uyu wa Ngai ukirite maundu mothe, na niguo tugaga shalom. Shalom rucini rwa umuthi muthikiriria wakwa ngakuhoera shalom. Thayo wa shalom urotuika wa guikara nawe.
na muciĩ waku na family yaku na ngoro yaku, tondu nĩ gũkorwo atĩ rĩrĩa wĩna thayũ wa Ngai nĩ ũkoragwo ũrĩ mũndũ ũhorerete. Rĩrĩa ũrĩ na thayũ wa Ngai nĩ ũkoragwo ũrĩ mũndũ wĩiguĩte. Ũrĩ na thayũ wa Ngai nĩ ũkoragwo ũrĩ mũndũ wa ũrĩtwo mĩrigo mĩritũ. Ũrĩ na thayũ wa Ngai nĩ ũkoragwo ũrĩ na kũiganĩra, na nĩ ũkoragwo ũrĩ na kĩrĩgĩrĩro, nĩ ũkoragwo ũrĩ na wendo, nĩ ũkoragwo ũrĩ na kumurikirwo njĩra ciaku rĩrĩa ũrĩ na thayũ wa Ngai. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkahoya o rĩngĩ ciugo ici cirĩ thĩinĩ wa Ndari 6 mũhari wa 24. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotuma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ũguo nĩguo marĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩtwa rĩakwa, na niĩ nĩ ndĩrĩcirathimaga. Onawe mũthikĩrĩria wakwa, Ngai arakwĩra ũguo nĩguo arĩkũgwetagĩra hĩndĩ ciothe, na nĩ arĩtuĩkaga wa gũkũrathima. Mwĩhoke na ũmweterere, mwĩhoke na wĩhoke ciugo ici twathoma rũcinĩ rũrũ, na nĩ ũkuona Ngai agĩgwĩka maũndũ mega. Ngai arokũmenyerera, Ngai aromenyerera muciĩ waku, Ngai arogwĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ. We ũrahoya kũhona, ririkana nĩ Jehova Rafa, anahonia aingĩ. Nĩ ahonirie arĩa marĩ na mũrimũ wa mangũ, nĩ ahonirie Ayubu, nĩ ahonetie andũ aingĩ mũno twanona. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ndanyihanyihĩirwo, nĩ agũtuĩka wa gũkũhonia. Twanona andũ makĩgerera maũndũ-inĩ maritũ, maũndũ-inĩ nginya tũrarigwo kana nĩ makahota kwĩrutaho. Ngai agoka, Ngai agatuĩka ũteithio wao, akamaruta, na ruo mũthĩ marũgamaga na makaruta wĩra. Ngai arokũgitĩra, Ngai arokũhitha, Ngai arokũnyita guoko gwaku na guoko gwake kworio, na akuonie mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ũthiũ wake ũrotuĩka wa gũkwarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ arotuĩka wa gwĩkĩra gĩkeno ngoro-inĩ yaku, arotuĩka wa gũkũhumba na riri wake, atĩ ũkiumagara ũguo ũraumagara wĩna riri wa Ngai. Ũkiumagara mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũraumagara Ngai agĩkũmũrĩkagĩra njĩra yaku kana njĩra ciaku. Ngai agĩkũmũrĩkagĩra njĩra ici nĩgetha ũkahota gũkorwo ndũkũgwa na ndũkũingĩra kũrĩa gũtagĩrĩire, na ndũkũgera njĩra ĩrĩa ũtagĩrĩire. Ũkũgera o njĩra ĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie, njĩra ĩrĩa Ngai akũbangĩire, njĩra ĩrĩa Ngai akũrũĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na thayũ wake nĩguo tũrahoya rũcinĩ rũrũ. Tũtingĩnoga kũhoya atũhumbe na thayũ wake, atũhe thayũ wake, thayũ ũrĩa ũkĩraga maũndũ mothe, thayũ ũrĩa ũmenyagĩrĩra ngoro ya mũndũ, na mũndũ agatũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Tukauga amina. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 19, thaa 10 ĩna ndagĩka 19, na karibu sana nĩ Thereruka TBT gĩgũtereba ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na ngakena tondũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, kiugo tũgũthoma nĩ gĩkũrathima ngoro citũ, kiugo tũkũigua nĩ gĩgũtũmĩrĩria na nĩ gĩgũtũhe rĩrĩ mwĩhoko igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngakorwo ngĩmenya ona ngeithi nĩ tũgũkorwo tũkĩgeithania, na nginyagia rĩrĩ kũmenyithia mĩtambo kwanyu ĩhana atĩa. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũnjakaga mũno. Kanjĩra niĩ Wanjirũ nĩ tũramũkwamũkĩra wega, tuko loud and clear. Ũndũ ũcio ngacokeria Ngai ngatho, na makĩria ngamenya mũthikĩrĩria wakwa wĩ mwega. Jehova ndanakũhetũka ũmũthĩ agĩtaria matigari make marahũke, ndanariganĩrwo nĩ gũkũringaringa we na gũgũtua matigari make. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Reke tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ kĩa muoyo, mĩhũmũ atũhete ũmũthĩ. Reke tuge ti kawaida, ĩndĩ nĩ tha ciake, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Tambe twarĩrie mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Nanyuki. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende
no request rwimbo muthenya uyu mwega ngorwo ngiguthakira request yaku ndukariganirwo muthi ni TBT kogwa rwimbo ruria ugukorwo ki request reke rukorwo ruri TBT manenos na ni SMS ya 22989 ni SMS ya 22989 kuredia da ukuririkania orege no ujaririe ona Facebook Inoro FM no utume mwena uria twitaga live ona kuonegwo na request yako ngai witaro kurathima na rogwika wega we uranyitana nani rushine rwa umuthi. WhatsApp number yakwa ni 0722200720. Anthony Maina Getheji ni akuingira na rwimbo tuonekanire vava arihoya muthenya wa umuthi tuonekanire ngai ndukariganirwo kuingira kwa Rembesha Maisha shiringi 10,000 gukorwo gikunengereria mbere ya thinashara cia rushine na no withe tugaga na tugeka muthenya wa ira turari na muhotani ugwitwo Jane arehotana na shiringi 10,000 ona Jeff ni aroka na oke na shiringi 100 iria agukorwo gikunengereria mbere ya thaa 2 cia rushine acokia kunengereria hotani wa shiringi 500 mbere ya thaa 4 cia rushine kure mucie wa Hagaria turio hauri goko mucie wa thereruka tuko na 10,000 ririkana ni *272*1# ni Rembesha Maisha hura namba ino ndurafatira ukorwo na credit thimu-ini yaku no ginya turumirire mawatho na mitaratara iria yagireire wina miaka 18 guthie na iguru tik ni uramenya ciuthi no cigukuire meciria tik ugathaka na uigiririki tik igira kwa Rembesha weni wediraria rushine rwa umuthi *272*1# Rembesha ni hetukie na gathuri mwe wega kaheo marwa BCLB license 199. Alia masaragia mwathani Ngai ngoro-ini ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-ini ciao matare na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragĩirwo ngahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Ingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ matire mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Nĩ aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ matire mawĩra na nĩ mabatairio nĩ gĩa kũrĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragĩirwo ngahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ nĩciaira manina maiguĩre tha Baba. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ nĩciaira manina maiguĩre tha Baba. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragĩirwo ngahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ
mathina nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ tũrageirwo ngahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku Wish you want to be Notana. Nyana ũtire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka nyana ũtire moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre twarĩire tukiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo ngahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka turahoya mwathani utuonekanire na irathimo ciaku turahoya baba utuonekanire na uturathime tondu aria macaragia mwathani ngai wao na ngoro-inĩ ciao mari na uhoro wigie gukorwo mari andu atheru na gukorwo mari andu matari na itheru gutire hindi matakona ngai ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakorwo tũrĩ andu a kwĩnyerekia mbere ya Jehova twĩnyihitie tutari na nganja na tutari na kũgĩa na gũtukanĩrwo kana gukorwo na gwĩtukania gutire hindi tutakona ngai Daudi nĩ akayagira ngai na ngai akamũigua Daudi nĩ arĩragĩra ngai na ngai agatuĩka wa kũmũcokeria mũtumia gwĩtwo Hana nĩ aturairie ngai maru kwa ihinda akĩnyerekia mbere ya ngai akĩmatha ũthiũ wa ngai kwa ihinda atagwĩtukania na atakũgĩa na nganja atakũnoga na akĩmenya mũrigo ũrĩa akuĩte kwa ihinda mũrigo ũyũ mwathani no ahote kũmwaũra tondũ ngai witũ akoragwo arĩ ngai mahinda mothe na gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũnene harĩ ngai atwahoya rũcinĩ rwega ihoya rĩrĩ thĩinĩ wa ndari 6:22 twahoya ihoya rĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa nginya mũthikĩrĩria ũrĩa waingĩra thaa ici ihoya rĩa thayũ wa mwathani ũtwarane na ithuĩ ihoya rĩa ũthiũ wa mwathani hĩndĩ ciothe ũgakoragwo ũrĩ mwena witũ ngai arokũrathima mũthikĩrĩria wakwa rĩu ti thaa 10 na ndagĩka 30 kuga nĩ thaa 10:30 twambe tũmenyithio mathaa tũcoke tũnyitane na ndungata ya ngai tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega thengiũ nĩ ũndũ wa we ũratwĩrorera kũrĩa Facebook live wa uratwirorera kure YouTube live wa uratuthikiriria 98.9 FM asante sana na ubarikiwe zaidi na zaidi reke twambe tumenyithio mathaa arĩ thaa cigana ni ndakonda kumenyithia ndakwira ni thaa 10:30 na tugicokereria muthikiriria wakwa tunyitane na ndungata ya ngai uria turi nake umuthi na ritwa ria mwathani rirogocwo amina.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Asante sana Ndungata ya Ngai, karibu sana. Mwathani agoshwa rushini rwega. Amen. Akumia muno Jesu. Uhoro waku? Uhoro wakwa ni mwega thiini wa Mwathani. No amenyereire wega na akahe kirigiriro. Yo na agakihe hinya wa kumumbura. Yes. Niwe nduite mwihoko wakwa maundu-ini mothe. Jesu agocwo. Amen, amen. Mahinda mothe. Ngai mwega. Karibu sana. No nyende ugeithie muthikiriria wakwa. Kuri ora ratuthikiriria resident listener, kuri ora ratuthikiriria na hata ko ni hindi riu aumagarite agithie kwambiriria muthenya wake. Hari ungi wenja wa bururi. Tuko wengi sana. Amen. Amina. Ndegwa kamweke gaka ngaithie muthikiriria wa Inoro FM rucini ruru muthi. Ndimwire ati rucini ruru kigo kia Ngai kiroiga thiini wa macakaya ati Ngai witũ ũtugi wake atuhe wi mweru uguo nduhana ira uguo ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria agĩe na hinya na ũhoti ũndũ ũhoti umanaga na gwĩtĩkia kiugo kĩake, gwĩtĩkia kiugo kĩa Jesu ũndũ Jesu ndiwe watoririe thĩ yothe uguo mũndũ wĩna Jesu ndoragwo nĩ hinya uguo ngwenda kũmĩrĩria mũthikĩrĩria na ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Mwathani. Njoke ndĩmwĩre atĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ngwendaga tu o Ngai atũteithie tu tũrore Thaburi 22 maandĩko moigaga thĩinĩ wa Thaburi ĩyo 22 mũhari wa 5 atĩ maithe maitũ nĩ mahoyaga na nĩ makayagĩra Ngai nake Ngai nĩ amahatũraga kuma hatĩka-inĩ. Koguo mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩ hingo yothe wehoka Ngai na watuĩka wa kũmũtua rĩũrĩro rĩaku ũkamũkayagĩra na ũkamũthaithaga, Ngai ndarĩ hingo wa gũcokia macokio. No wĩte mũndũ na no wĩte andũ anyu na mage gũgũteithia nĩ tondũ wa gũkorwo matirĩ na hinya. No kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Luka atĩ maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Koguo kũrĩ mũndũ no mareme no kũrĩ Ngai nĩ mahotekaga. Ũguo mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkũũmĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Redio ĩno Ngai atũheire ya Inoro FM ya gũkoragwo rũcinĩ nĩ ĩrokĩra gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro na gũtũdirect ũrĩa wendi wa Ngai ũtariĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ ũndũ ũrĩa ũkũgĩtĩire hinya turia maruĩre Mwathani ndagũthaitha Baba tondũ nĩ waiguire maithe maitũ nĩ magũkayagĩra na nĩ wamaiguaga. Kiugo kiugaga atĩ Ngai nĩ macokagĩria macokio. Ũguo mũthikĩrĩria wa Inoro FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndakũ-insist tu ngĩkũhoyagĩra Ngai akũhe hinya wa kũhoya. Mũthigari hingo yothe akoragwo iguĩte na akoragwo wĩra-inĩ na ndoragwo nĩ hinya. Iko ndĩroragĩra ngona thigari iria ciaroga pale iria ciarĩ cia Russia, mũthigari wa gũhũrwo rithathi akiunĩka kũgũrũ na ritho rĩmwe rĩkĩo na ndorirwo nĩ hinya. Onawe ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa economy, ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ mũndũ na akaga gũkũhingĩria. Ngai nĩ ahingagia, nĩkĩetagwo Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ngai witũ nĩ ahingagia ciĩranĩro gĩtakũmweterera ũrĩa Daudi etereire Jehova thĩinĩ wa Thaburi 40 maandĩko moigaga atĩ ndetereire Jehova o kirĩrĩria situation-inĩ ĩrĩa ũragerera, no kĩrĩa gĩgũtũma wamũkĩre kĩrĩa ũkirĩrĩirie nĩ kũhoya Ngai ũmwĩre Baba andũ no magũtige no Ngai ndangĩgũtiga, andũ no makũreject no Ngai ndangĩkũreject. Aroiga thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa macakaya atĩ iteana rĩake ti rĩa tene na tene, thima nĩ akaiguanĩra tha. Ũguo Ngai ena tha igũrũ na mũtũrĩre waku. Ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM
we njira-inĩ we ngari-inĩ we boda-boda-inĩ we wĩ thibitarĩ ũrathikĩrĩria ndĩrenda gũkwĩra ũkĩre woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware na njĩra ya gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai tondũ hatarĩ na gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai hatirĩ na kũmũkenia ũguo ĩtĩkia tondũ wa mwĩtĩkia nĩ ũkũmuona thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ngwenda gũkũneana mbere ũcio mũkũmbi ũcio tahana mũndũ ũcio tatĩanagĩra maũthĩ ũcio wĩyũrĩtwo nĩ ũhoti nigetha ũhoti ũcio wake ũgũteithie nĩ ahatũrire Daudi rĩrĩa arĩ mbara-inĩ rĩrĩa marũaga na Goliath Daudi ndarĩ training no wage kũgorwo ndũrĩ training ya gũkorwo ũĩ kiugo kĩa Ngai no nĩ waigua mũgambo atĩ Zaburi 22 maandĩko maroiga atĩ maithe maitũ nĩ makayagĩra Ngai na nĩ amaiguaga na nĩ amahatũraga na nĩ amacokagĩria macokio rekei tũhoe Jehova Ngai ithe witũ ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we nĩwe Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũkũ thĩ ĩno na kũu igũrũ we nĩwe kĩhoti Ngai wa Jakubu ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo rĩĩtwa rĩu inene na itheru rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe rĩĩtwa rĩu mĩaka 2000 Baba rĩtũũraga rĩthamakaga rĩĩtwa rĩu Jehova Ngai rĩkayagĩrwo mwamba rĩgatũruta hatĩka-inĩ rĩgatũnyamarũra rĩgatũhonia ona rĩgatũhe hinya na ũhoti wothe ndakaĩra rĩĩtwa rĩu Baba igũrũ rĩa mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngĩgũthaitha Jehova Ngai ithe witũ mwega nĩ ũndũ nĩwe ũĩ tuho tuothe twa mwĩrĩ nĩwe ũĩ mũigana witũ wa njuĩrĩ Jehova Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩtarĩrĩrio igũrũ rĩgiĩ mũndũ maandĩko moigaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa othe manakwĩhoka na manakwĩrĩgĩrĩra Ngai wa matu-inĩ ndũrĩ wa matiganĩria Ngai wa matu-inĩ ũtũũraga ũmacũthĩrĩirie ũtũũraga ũtwaranaga nao Baba ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩtĩkĩra Baba ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũigua makaya na mathaithana maya igũrũ rĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ mwathani nĩ ũndũ Ngai nowe ũngĩrehe revival Ngai nowe ũngĩrehe revival thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta ũrĩa warehire revival thĩinĩ Ngai wa matu-inĩ wa mabũrũri mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi maandĩko moigaga ibuku rĩa Jona Ngai wa matu-inĩ rĩrĩa Jona wamũtũmire Nineve Ngai ithe witũ nĩ wahonirie Nineve no Kristo Nineve na ĩgĩtuĩka Ngai witũ wa kũrikava maũndũ marĩa mothe matuĩkĩte ma kũũra na matuĩkĩte ma kũhotomio nĩ caitani ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ economy nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ mwathani Ngai ithe witũ ũrĩa andũ marakaya Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaigua na wĩtĩkĩre kũmacokeria ndarĩria mũthikĩrĩria ndahoera mũthikĩrĩria ũrĩa wĩ thibitarĩ gũkũ kũratuĩka nĩ kwagĩte ndawa gũkũ nĩ kũratuĩka mandagĩtarĩ nĩ magomete we Ngai mathaa 24 ũrutaga wĩra Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ thengio mwathani witũ Jesu Kristo tondũ rĩrĩa ũraceraga gũkũ mũhuro wa riũa nĩ ũrerire mũthuri ũyũ thĩinĩ wa Mariko 11 atĩ mwana wake ũyũ ũrarwarĩte mũrimũ wa kĩbaba ũramũrire maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ Ngai thirikari no ĩremwo ma MP ma MCA ona magavana no maremwo ona president no Ngai ũngĩmwĩhoka no mwĩtĩkie ndarĩ hingo angĩgũtiganĩria ndagũthaitha Baba nĩ tondũ wĩ Ngai ĩtĩkĩra kũhonia athuri aya ĩtĩkĩra kũhonia atumia aya ĩtĩkĩra kũhonia anake na airĩtu na ciana nini aya marwarĩte mĩrimũ ya cukari ndoya wathani wa igũrũ na wa gũkũ thĩ ũrĩa ũraneire arutwo Jehova Ngai thĩinĩ wa Mathayo 9:6 ũroigire nĩ onete mũrũ wa mũndũ hinya no hoti wa kuohera mũndũ mehia ndandikĩrĩa thakame ya gatũrũme igũrũ rĩa meciria mathuri aya marathiĩ therapy rũcinĩ ruo mũthĩ aya marathiĩ cukari mwathani aya marathiĩ high blood pressure ndaria thakame ya gatũrũme Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi
ni tondu wa mitundere ya mwathani witu Jesu wahurirwo nigetha tukahonaga. Ni thengio Baba ni tondu wa rucini ruru, ndakugathana ndagucokeria ngatho ni tondu kiugo giaku kiroiga Jehova Ngai aria makurongoragia na aria makwirigagirira Ngai ni umahonagia na ni umarathimaga. Urerire Maritha thiini wa Johana 11 aria othe mehokaga ritwa riaku mwathani witu Jesu Kristo matire hingo magakua ni tondu ni gukoma makomete. Riria aracayaga ni tondu wa Maritha rucini rwa mbuthi muthikiriria wi bara-ini, muthikiriria wi ngari-ini, muthikiriria wi ndege-ini, muthikiriria wi nja ya bururi, muthikiriria o haria ri Jehova Ngai ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni tondu Ngai ni woiguaga matu maku uraigire matire njika kuri aria othe makwihokaga na magwitikagia. Itikira kumathikiriria Baba, itikira kumaigua mwathani. Ui Ngai maigue Roho Mutheru wa Ngai ndakuhoya rucini rwa mbuthi ndungata yaku Baba ni tondu ni woiguaga na ni wikaga mwathani. Uraconorithie ngai cia mbari thiini wa First King Jehova Ngai 18 mwathani riria ndungata yaku Elija arakwirire ni njui ni unjiguaga. Ui Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu, Mutheru wa Israeli, uraikurukia mwaki na uracina igongona rucini rwa muthi ndaguthaitha iguru ria micii ino, iguru ria family ici. Wewe Ngai kihoti, wewe Ngai Mutheru Ngai wa Jakobu, na ucokeria ngatho tondu gukugia na revival thiini wa bururi uyu, thiini wa makanitha, thiini wa micii, thiini wa macukuru. Ni twa declare thakame kugometwo. Ngai ndaguthaitha ni ukwarahura thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima redio ino ya Inoro, rathima mwari wa ithe witu wa Njiru, rathima othe aria marutithanagia wira nao. Reke Ngai ministry ino yao Baba, ino ya redio mwathani ya Inoro, reke Roho Mutheru amatongoragie na amaprotect na thakame yaku Jesu thiini wa ritwa riaku itheru. Ni thengio ni tondu wa rucini ruru ona muthenya waruo ni ugutuhotanira. Ngai ithe witu ndukareke tukinya magerio-ini, tuhonokie kwi mauru thiini wa ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya. Ngai mwega na hinya wothe na twacokia ngatho tuge amen. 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 Thank you muno ndungata ya Ngai apostoliki. Amen. Ngai akurathimage ukiruta wira wake, ukikinyia kiugo giake kuri andu ake. Ngai agakugithaga na Ngai agakugitagira, agakuongagirira uge mahinda mothe. Amen. Tondu he muthikiriria ngoro yake inamite, he muthikiriria uretha mundu angienda kwaria nake, mundu angienda gushare nake maundu aragerera, kana maundu akoretwo makimuhinyiriria. Ndikana ukimuhe namba akuhurire nigetha muhoe hamwe, ona no umwaririe no umutare. Ndimuhe namba na ndimwirire haria ngikingora. Mwathani arogocwo muthikiriria. Wenda gukuhe namba yakwa njitagwo Apostolic Jeremiah, noragwo na kanitha wa Revival kuria Kerwa. Ndenda gukuhe namba 0722 72 55 94 0722 72 55 94. Ya Airtel koragwo 0733 68 96 93. Ngai arokurathima na gwike wega ukihura namba iyo. No nyende ngigeithie Bishop ohani ko Bishop tuika. Ungihe rutha mugeithie na ihenya. Okay, nĩngwenda kugeithia Bishop wakwa etagwo Joyful Ng'ang'a. Aikoragwo haha Wangige Muthumu. Tuhunjagia nake kuria Kerwa Revival Mission Center. Na nĩ ndanyita andu othe a Kerwa kuria haria matuka-ini ndamanyita ugeni thiini wa conference twinayo muthenya wa umuthi ona rucio nginya Sunday. Na Ngai akurathime mwari wa ithe witu na kugitire toria agitirire ndungata ciake na akigitira Ayubu. Koguo Ngai akurathime gutinde thayo. Amen. Amen. Thank you so much. Na riu ni thaa 11 yatigario dakika 15 tu. Mushi watu ginotana tabe tumenyithio mathaa ni Inoro FM tugicokereria ngorwo ngirora nucio turi nake umuthi nucio uhotete gukorwo agitutumira message na makiria ni kuria wa 22989.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Tugacokereria wega na ndiikani ukoretwo ukihihinya namba ya *272 *1# thiini wa thimu yaku uraigi kwira ni ati nduri mucerere aca ithaa ni ria mbere riri ikerekani ria mbere riri tondu ikereka ria kiri nirio tugukorwo na draw ya gwetha muhotani wa ciringi 10,000 nigetha nake Jeff aingira kuma thinacara cia rucini mbere ya thaa 2 atigirire ena muhotani wake wa mbere umuthi wa ciringi 100,000 thutha ucio ndawikona muhotani wa keri wa ciringi 500 agakinjira ni mbere ya thaa 4 cihandite wega koguo ndagika 5 ciatigaria thaa 4 ni ukona muhotani kana ni ukorwo na draw ya gwetha muhotani wa ciringi 500,000 uria tuingikwira muthikiriria wakwa ni ati ni no nguhoere uhotani na no nguhoere uinuke na bia no nguhoere mbeca ici ciuke mwena waku no nguhoere uhotani uyu no riri no nginya onawe wambe ukinyuke ikinya riria ariagirire ikinya ria kuingira kuria kwa rembesha na ikinya riri ni ihuthu muno makiria nduri na thimu yaku ni ukajira wajiro dinayo ona ndurabatara credit aca no kuhihinya tu namba ya *272 *1# warikia gwika ogwo he prompt guka thimu-ini yaku igiko request kana igikuria na gitio wikire M-Pesa pin na nikuga ciringi 100 ni cigukorwo cigitumwo kuria kwa rembesha na 100 riri rigukorwo rigikwandikithia mwena ucio wa rembesha kuga ati we ni ukwenda kuingira thiini wa draw ya gwetha muhotani wa ciringi 10,000 ni ukwenda kuingira thiini wa draw ya gwetha muhotani wa ciringi 100 mbere ya thaa 2 cia rucini kuingira kuria thiini wa draw ya gwetha muhotani wa nuthu milioni umuthi oringi ni *272 *1# na tukiaragia icio cia rembesha maisha tigirira wina miaka 18 guthie na iguru na ndukariganirwo ciuthi no cigukuire meciria ugithaka ugathaka na wigiririki rembesha maisha ihetoketie kaheo marwa BCLB license number ni 199 Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM na ndina murata wetu Elijah Miller na rwimbo ihinda ria kinya Ngai ni agutuma maundu mothe magire no ni drona Samuel Maina Mataiga akinjira Wanjiru the present na ratiro kuria YouTube live na Facebook live. Thank you so much ni Inoro FM iyo niyo account itu. MD Brown Newton waka hawasukari onake present Deacon Kanyimweja Ngai arokurathima wikuria mwena wasubukia nora request TBT imwe ya John Adongo ni guguthakira Ngai arokurathima murata wito Dr. Hook kana Anthony Gashuga ukageithia patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCOGW o ndomwe na Peter Githina Justus Murathimi urikuria mwena wa county ya Nyeri andu hetagwo ihururu geithika muno makiria Lucy N Wanjohi ni ndakuona wikuria mwena wa Magana Tetu ona githiji wa Thumani kuria shehe Mathira ndukimageithie muno Joan Shikigwa God bless you asante sana ni Donna Rachel Jenga ona kiaruga ni arahukite na ndari na oru ni agucokeria Ngai ngatho ni undu wa kiroko kia umuthi Mama Karo wa Juja Arcade ukageithia shusho wa Limuru wa Kamanu wa Kirere na shusho Wendo ni ndakuona nawe murata witu ogwito Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center gehoka no murathi na mbere na kuruta wira wa Ngai mweno sho wa Eldoret Simon Maina Baba Koi wa kuria gatito Nyeri Ngai akurathime Baba Vini onawe rucine rwega mwena Pyrex Peter asante sana wekore mwena wa Dubai corona ihinda riega na karibu sana Elijah Miller ihinda ria Ngai norio riega ihinda ria Ngai norio maundu mothe matikaga makwagira riboti cigatuika cia kweruhio ineke oti na ndeikagia ciraniro iria eranire naga kirima kana nduma cia kumugiria agioka kuikia indaria kinyaga indagatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu
mundu kana ndukamugiria ukakurathime Inoro FM shesheni yawe thinikite muno nginya gatuo maritwa na ndo itura rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makumena we no agakune ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime anageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ nomwe ũrĩ wagĩrĩra ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime okire thĩno na mahĩtia nĩ thĩna kũingĩha tũtaririkana Ayubu ũrĩa thĩnĩkĩte na no arathimirwo ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime Ngai witũ akũhete ona kwaritũha we nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩo mawĩra-inĩ mao ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime na nĩaigagia ciĩranĩro iria heranĩire tonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime ndĩkĩte mũno nginya gatuo marĩtwa na ndo itũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makumena we no agakune ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime Thank you so much. Rĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩa kinya
eni Ngai okaga na agatuma maundu mothe magirire thiini wa ritwa riake. Ritwa ria Mwathani rirogoshwo rucini rwega. Ni kwenda gukumiriria muthikiriria wako we urathikiriria rucini rwega na ngwire uria wothe wetagirira Ngai, uria wothe wetagirira ihinda ria Ngai ataguthethuka na atagukorwo no horo wigie kunegena gwicokia kurakara mundu uyu gutire hindi agatwika wa guconoka tondu Ngai witu ni ahingagia ciiraniro ciake na gutire mundu ungihota kumuhinga, gutire mundu ungihota kumugiria ahote gugukinyiria irathimo ciaku ihinda riaku riakinya no rio riega na tucitugaga thaa kenda ciaku ciakinya maundu mothe ni magiraga. Thank you muno rwimbo rwega rwinitwo ni Elijah Miller rwatukinyithia riu thaa 11 iratigaria o ndagika 4 tu, thaa 11 yatigaria o ndagika 4 tu. Namba yakwa ya thimu, namba yakwa ya studio ni 0722000720 na yake ni 0735989989 na ndirakuhe namba eno ni undu wake, ndirakuhe namba eno tondu ni ngwenda utume ndumiriri yaku nguhi na makiria uko na njira ya kujariria ndumiriri yo nguhi ri ujaririe kuna namba iyo ya 0722200720 aikondo kwenda kuhura thimu na utume na SMS ya 22989 na Ngai witaro kurathima ona we silent listener uranyitana na ni rucini rwega. Mwaniki wa Hana tuko pamoja sana. Shuma asanti sana. Ona emurata wito gwetwa Kabo Sami urajira kuria Naikuru Banaba mutire na oru na no thiete na mbere na kuruta wira mwega wa Ngai. Asanti Ngai akuhithage na gwikage wega riria ugukorwo githomithia twana. Ndirona mwana ngi muratoge wito haha ogwarajira ni wajiro ni ndiranyitana nawe mwena uyu wa YouTube live etagwo Zablon Ajuguna. Ngai akurathime Zablon na Mary Kimani Odume na Efantas Munywa, karibu sana sana sana. Ni rucini rwega ntrauga ni TBT maneno namba ya thimu ndia konda kunegereria na beno reke nyamukire thimu yaku nigetha tucoka tuingire thiini wa kiugo na kiugo gitu umuthi gikuma thiini wa ibuku ria Hagai. Kiugo kira tuguthoma umuthi gikuma thiini wa kiugo thiini wa ibuku ria Hagai 2 muhari wa 4. Kugo ugikinya hau muthikiriria mbere ya tukinyite kugaya kuigwa kiugo turi hamwe kiugo gikuhe muno ya gutumiriria tugitiriha ithaa ritu kana tukigira ithaa ritu ria keri ni Hagai 2 muhari wa 4. Ugiethaga kiugo gikiri ndrekenya benjaririe muthikiriria wako ra wira-inine. Hello, good morning. Hello Sino. Kwega rucini. Mama taitwa Shariku mara magoke na gofuwe. Mwathani agoshwo. Muno agosho muno shiro ito. Yes. Taitwa Shariku mara magoke rekejere githina ndamenya mitambo-ini hau na je gwakirogo-ini. Wa bida ni na moto wetaja cia papa mukuru ma murugo ole mateja mitambo-ini gitwatarbo. Asanti sana na indo getinde thayo muthenya mwega. Ngai akurathime muri na mundu gwetwo Mwangi wa Gaciri wa kuria kahuho Bahati. Ni ndakuona Michael Njogu wa Kivere gwikire Nyaga. Tito wa Shai wa Marigiti ndukigeithike rucini. Theuri wa engineer asanti sana. Hello, good morning. Wajiro. Ni kwega biyo. Ni ndire na karude ya country bus na tutagethina ni jara ukira tane kweja andu jara ore patron murithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinyaga niguo ito wa Shai ari kura Marigiti jaba makutana na mwarimu jago ndire ekereria na gitawa mugai na gaceri gake na ndirango haba mukore othe maikare hai no raine muci wotigino tana ni ngatho ona we tugagikwendithĩria muthenya mwega. Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wirwa Nyambo AIPCA Church ni ndakuona ukigeithia Deacon Bethwell wa Home ni uramwendithĩria ihinda riega na mutumia wake etagwo Rachel Wambui wa Beni wa Matara rucini rwega. Njoroge Mtetezi we kuria kia mutigo Ngai agwike wega. Good morning Inoro. Ni kwega biyo ndire na uru atunganja no amona Kirinyaga keburu niguo wa muna ria kuigwa hakwa Akirinyaga guku kurutwaire tumuno karia ciro. Yes. Jara hore pato ni mujwa Kang'ara aro hara mona akagio maiko dina dikiririe oro hamwe na mujamba enge haitago museyega dambe MCA to Thomas Mwangi mugi one badike mutambo yo ana yero mani odere
ndamageithia muno Wamuna. Asante sana Wamuna represent muikari wa Kuria county ya Kirinyaga na thimu yo niyo yagitukinyithia wega riu thaa 11 cihadite wega tigira ikereka ritu ria keri tabarira ni thereruka TBT ningi gutereba wega rushini ruru jitagwo Wanjiru wa Fausto tobe tumenyithio mathaa tugicokereria tuthie na mbere na tabarira. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM na itaherero ria umenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhe nawe. Ceceni hakuhe nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Inoro ceceni hakuhe nawe. Tutigite mothe maitu tukufataire tuthase kunde nyinge kwi marakara twaguthaitha witikire o manena ithuĩ ndĩrĩrie tũgũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Inoro FM ceceni yakuwe. Ene tũgũconoka mũno twĩ mbere yaku tũtihotete gũikara ũrĩa wendaga tondũ ũrĩ watha nyingĩ gĩtũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakũhoya ũndĩrĩrie tũgũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Nĩ ithima cia maĩ noguo ngoro ikũnyoteire Ngai ithe witũ itũme kũmenyeke atĩ twĩ ciana ciaku ĩkondo mwerũ wa gũtuonia wĩ hamwe na ithuĩ ũndĩrĩrie tũgũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo.
witũ tũtwekĩtwo kanogwatie mũndũ wa igũrũ iri waingĩũmeragia mũndũ wa igũrũ mĩthiĩre na mĩkĩre-inĩ na nagia Jesũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ithe witũ omwe witũ na mabata matiganĩte na tondũ tũciana ciaku nĩtwagũthaitha tũonie nĩithuĩ tũkũine na rwĩmbo rwerũ nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũrĩe na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Ceceni ya ũndũire witũ. Thank you. Ni Mother and Son rwĩmbo rwega rũcinĩ rũrũ atĩ ithe wa mwathani witũ nĩtuoka mbere yaku nĩtuoka harĩ we nĩ ihoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani tũrorete kũrĩ we tũkũrorete mwathani tha ciaku Ngai cikoragwo cirĩ nyingĩ mwathani tũiguĩre tha na rwĩmbo rũrũ nĩ TBT ĩgenagia mũno makĩria ati ithuĩ nĩtuoka mbere yaku Ngai twĩnyihĩtie nĩtũragũthaitha Ngai ngoro citũ mwathani cirĩ na ũhoro wĩgiĩ kwĩnyihia we nĩwe ũtũmbĩte we nĩwe mũmbi witũ nĩtũrahoya mwathani ũtuĩke wa kũreka ona ithuĩ tũtuĩke akũrĩanĩra metha-inĩ ĩmwe nawe nĩgetha tũkiumagara Ngai tumagare tũrĩ na hinya nĩgetha tũhote na ngoro citũ cihote gũkorwo na hinya wa gũthiĩ rũgendo. Amen, amen, amen. Rwĩmbo rwĩtagwo ithe wa mwathani witũ. Mwathani reke tũtuĩke a kũnyuĩra na kũrĩra metha-inĩ yaku nĩgetha tũkiumagara ngoro citũ cikorwo cirĩ na hinya ngoro citũ cikorwo cirĩ na kĩrĩgĩrĩro na tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ rũgendo. Ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa tũrathererũka wega TBT ikereka rĩa kerĩ rĩrĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka 9 kũhana atĩa mũthikĩrĩria wakwa shalom rũcinĩ rwa ũmũthĩ. TBT Manenos nĩ request ĩrĩa ũranjĩtia ndiragũthakĩra na SMS ya 22989 hewe ũkũnjĩrĩte rwĩmbo rwa John Ndung'u nĩ ngũgũthakĩra o TBT ĩmwe yake tondũ ndũnanjĩra nĩ rũrĩkũ no nĩ ngũgũcagũrĩra. Harĩ mũrata ũngĩ nake ũkũnjĩrĩte niĩ Wanjirũ nĩ ndiragũthikĩrĩria wega gwitũ mwena ũyũ wa Embu agwĩtwo Mĩrĩ Njeri. Thengiũ mũno Mĩrĩ Njeri, Ngai agwĩke wega nĩ ũgwĩtĩtie request yaku rwĩmbo rũmwe TBT rwa Alexander Jode. Ngai agwĩke wega na tũrĩ hau mũthikĩrĩria wakwa nĩngũkwĩrĩte kana tuma karĩko nawe atĩ nĩtũgũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa Hagai. Tũkugĩte atĩrĩrĩ nĩtũgũthoma tũkwĩranĩte nawe nĩtũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai na tũuga tũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ koguo nĩnjũĩ nĩ ũkinyĩte ho tondũ ngũkwĩrĩte o gatene tũkwarĩtie tũkauga tũgũthoma Hagai cigana ndika nĩ ũkũririkana tondũ niĩ ndiraririkana wega ngũkwĩrĩte tũgũkorwo tũgĩthoma Hagai 2
muhari wa inya tuguthoma Hagai 2 muhari wa inya na tugithoma turi hamwe tukahoya kiugo giki gitwaririe na kiugo giki kirathime ngoro citu. Kiugo kirauga atiriri, Jehova ekuga atiri, gia na hinya we Zerubabeli na ugie na hinya we Joshua muru wa Jehozadaki muthinjiri Ngai uria munene, gia na hinya inyue andu othe a bururi na murute wira ni gukorwo ndi hamwe na inyue, uguo niguo Jehova mwene hinya wothe ekuga. Munabii Hagai ino niyo ndumiriri iria Ngai amuheire nigetha aririe andu aya, na ndumiriri ino yari ati mugie na hinya mugie na hinya andu othe a bururi uyu na murute wira ni gukorwo ndi hamwe na inyue. Na haha ni haria ni riria ciana ici ciageririe riu gwaka bururi gwaka hekaru ya Ngai ria keri, na ni makinyire handu makihana ta mekunoga, kana ni makinyire handu ta makugia na gukua ngoro, maririkana uria hekaru ino yahanaga hau kabere, marora uria hekaru ino yahanaga hau bere, na riu tha ici wira uria mararuta makona ta matararuta wira uria wagita wira uyu uri wira tu ta uria maramiaka ndingihanana na area ingi, na riu ni makinya handu ni mauga aca aga tutihota gwaka nyumba ino, aga hekaru ino reke tutigane nayo, magitwika andu discouraged. Noguo niguo mucukani endaga, ni akena muno riria andu a Ngai matwika discouraged, riria wakua ngoro hari oroehokeirwo ugatwika tu discouraged, ugaikiria moko kaugwa ni ndanoga. Ni urehokeirwo mucii ukaigwa ni wanoga, ni urehokeirwo wira ukaigwa tu we ni wanoga, ukagia kiundu kia tondu andu ni marakuonia rumena horiori we ugakua tu ngoro. Mucukani ni akenaga muno by the way riria mundu atwika wa gutiganiria kiria Ngai amwihokeire, and I'm very sure mucukani ni akenete muno riria ciana ici cia Israeli cianogire tondu miaka 16 16 years hekaru ino ni ikarire ta gwakwo. Makikara magikara uguo na nirio Ngai onire aca na gwetha munabii wakwa ariria andu aya ndimatume nigetha marikie hekaru ino, na ni agitumire munabii Hagari, na haha twathoma tuthome ringi ati gia na hinya we Zerubabeli na ugia na hinya Joshua muru wa Jehozadaki muthinjiri Ngai uria munene, gia na hinya inyue andu othe a bururi na murute wira ni gukorwo ndi hamwe na inyue, uguo niguo Jehova mwene hinya wothe akuga. Ona ithuĩ rucini rwega Ngai ni aratwariria na ciugo ici agatwira atiriri tugie na hinya na twiyumiririe na tuthie na mbere, tutigatiganirie kiu Ngai akwihokeire na kiu Ngai ekirite thiini waku nigetha urute umuthi. Ndugatiganirie toko ni ugitiganirie kwa ihinda ria miaka 5, ni ugitiganirie kwa ihinda we ona mweri umwe ni uragitiganiire, ni uraikiirie moko hau Ngai arakwihokeire. Uini ucio uinite kwa ihinda ukona ta nyimbo ciaku ta itarakinya haria ungienda cikinye, ndugakue ngoro, ndugaikirie moko, ndugatwike mundu discouraged tondu uguo niguo mucukani arenda utige kuhunjia na njira ya kuina. Ni ukoretwo ugikinyira andu a Ngai ukageria kumahunjiria no ndurona ata uragia nginyagia na aria marakurumirira. Uragwenda ukumiria rucini no umuthi ni ati Ngai arakwira atiriri na aragutumira munabii Hagai umuthi akwire ogie na hinya tondu nie ndi nawe, tondu nie ni ngukorwo nawe, ruta wira ni wira ni nguhete urute. Akai hekaru ino ni ngukorwo ndi na inyue, ndi hamwe na inyue, na mundu ari na Ngai gutire hindi agitwika ati ndagukinyanira, ati uria ambiriria ati ni ugutwika wa gutiganirio. Ngai akuhete hinya na Ngai akumiriirie. Ino niyo ndumiriri ira turenda kumiririo rucini rwa umuthi ni munabii Hagai, kana ino niyo ndumiriri ira Ngai arenda gutumiririo umuthi. Hari maundu tureketie, hari maundu tutiganiirie, na tumatiganiirie ni undu wake, tumatiganiirie tondu mucukani uguo niguo arenda, ni tutete kirigiriro, ni tutete mwihoko, ni twagite focus na ni tukoretwo na disappointments njira-ini. Disappointments ici tucemanagia nacio njira-ini nicio citumaga tukaigua ta tuguquit. Muthungu augaga quitting, gutiganiria. Na ni marorire hekaru ino maraka makaririkana hekaru iria mari nayo hau kabere muno guo makarigwo niki gikiriu niki riu ni wira uriku turaruta riu haha, na rimwe turirikanaga maundu ma tene, maundu maria turiaririkana ma hau kabere magatuma tunoge na magatuma tukue ngoro twage guthie na mbere.
he maundu turiganagirwo macio namo ni matumaga rimwe mundu akaigwa ta guikiria moko ukariganirwo haria wanarutwo ukariganirwo haria uria Ngai ana gwikira ukariganirwo hinya Ngai ana kuhe hindi ingi wagite hinya taru korwo andu aya ni maririkanaga uria Ngai atumire makire iria riri itune ndigwiciria kuri hindi mangiarugamire na matiganirie gwaka haikaru ino miaka ino 16 korwo no maririkane uria Ngai amarutire ku uria Misiri amaririkane uria Ngai amekire nginya meweru-ini maundu maria mothe Ngai amekire maririkane ndigwiciria no matiganirie kuruta wira uyu wa Ngai miaka ino yothe miaka 16 ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũthikĩrĩria ũraririkana ũmũthĩ ũratũma ũikĩrie maũndũ maku moko nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kana nĩ kĩu kĩratũma ũririkane ũikara ũgĩkĩririkanaga ũkona ta rĩu haha ũrĩ ona wageria atĩa gĩtingĩhana ũrĩa kwarĩ mbere eke maundu macio urekie ni undu uriku ucio naguo uriganirwo wa kurigutuma wage kugia na hinya wa guthie na mbere angikorwo wari thi ririkana haria Ngai akurutite ririkana haria uria Ngai agwikire no riri ni mararora makona Ibrahimu deho makarora makona Musa deho makarora makona Daudi deho Suleimani dariho makarora makona hekaru iria ya mbere diriho no riri ni maramiririo ni Ngai makerwa atiriri nie ndio haha dio haha Ibrahimu no akorwo atari haha Daudi no akorwo de haha Musa ni athiete Suleimani ni athiete hekaru ya mbere ni athie ndiriho no umuthi nie dio haha otoria ndari kuo dio haha ndukagie na guoya uguo niguo Ngai arera ici ciana koguo thii na mbere na wira wakwa thii na mbere na kunjakira hekaru ona ithuĩ rũcinĩ rwa umuthi kiu utiganirie no wage kiria wari nakio hindi yo ya kavere kana hindi yo ya tene no wage gukorwo haria wari tiho uri umuthi no Ngai ari o haha biashara yo yaku yari na besha nyingi muno yarehaga mwiso wa mweri kana wari na wira mwega muno warehaga besha mwiso wa mweri wari na position yari iguru muno no riu umuthi tiho uri no Ngai ari oho o riria wari hari iguru ginya riu thaici withi Ngai ari oho the same God is still here na aratwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ agatwĩra tutikagie na guoya tutikagie na nganja tutikagie na ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio gũtuoha na gũtũma tũgĩe na discouragement kana gũikĩria moko maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire reke twĩhoke wĩra ũcio Ngai atũhete o ta ũrĩa arera ciana cia Isiraeli haha amatũmĩire Hagai mũnabii wake atĩ niĩ nĩngũkorwo na inyuĩ mũgĩe na hinya andu othe a bururi na muruta wira ni gukorwo ndi hamwe na inyui ona we rucinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arakwĩra atiriri ndi hamwe nawe arakwĩra ndi hamwe nawe tiga kurorania maundu ni turoranagia mĩciĩ karu garora kwa Wanjiru Wagoco garora kwa Jeff garora kwa u tugaikiria moko ukanoga kana ukarura mundu mwambiriirie rugendo nake mundu mwathomaga nake ukagĩa na comparison kurorania maundu kuringithania maundu na hindi ciothe rĩrĩa watuĩka wa kũringithania ũkariganĩrwo atĩ Ngai arathimaga mũndũ na kĩrathimo gĩake kĩrathimo gĩaku tikio kia Jerry kĩrathimo kia Jerry tikio kia Mwangi tikio kia Wairimu tukariganĩrwo no rĩrĩa twatuĩka a kũrora irathimo cia andũ arĩa angĩ nĩ tũtuĩkaga andũ a gũkua ngoro tiga kũrora kĩrathimo kia mũndũ ũrĩa ũngĩ eterera kĩrathimo gĩaku eterera kĩrĩa Ngai akũbangĩire na kĩrĩa Ngai akũigĩire tondũ arakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ciĩranĩro ciake nĩ ciama na ciĩranĩro ciake nĩ cikinyanagĩra na ciĩranĩro ciake cikoragwo cirĩ ciama koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa waga gũkorwo ari mũndũ wa kũriganĩrwo waga gũkorwo ari mũndũ wa kũririkanaga o maũndũ hĩndĩ ciothe marĩa ũtagĩũka ũkĩririkana ũkagĩa na ũhoro wĩgiĩ kũringithanagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ hau nĩho mũndũ akinyaga ũkahana ta ciana ici wĩra wa Ngai ũkarũgama mĩaka 16 mĩaka 16 ti mĩnini mĩaka 16 mũthikĩrĩria wakwa ti mĩnini no ithuĩ nĩ tũkũririkana atĩ mũnabii Hagai nĩ atũmĩtwo atũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ atwĩre atĩrĩrĩ tũthiĩ na mbere na kuruta wira tuthie na mbere na gwika uria twehokeirwo tuthie na mbere na kuruta haria Ngai atuigite kiu Ngai akuhete umuthi thie na mbere na kuruta ndugetikire ona hanini mucukani areke discouragement itume urugamie wira wa Ngai reke turuta wira wa Ngai na Ngai ni agutwarana na ithuĩ Ngai ni agutuhe hinya na Ngai ni agutwika
wa gutwika wega to tumwitaga Jehova mwene hinya wothe. Ni ibuku ria Hagai 2:4 ritwa ria Mwathani rirogocwo amina. Tondu Ngai ni arorire Zerubabeli akirora Joshua akirora andu aya akiona andu aya ni makuvatara kwaririo, andu aya ni nguvatara ndimaririe, andu aya ni nguvatara ndimere ati ni ngukorwo ndi nao tondu ino hekaru ni ikari ihinda iraihu muno 16 years ni miaka mingi sana. Koguo rucini rwega Ngai arotuhe hinya na arotuhe direction kana arotuonia njira nigetha tuhote gukorwo tukiruta haria atuhete, tukaruta tutari na gukua ngoro, tukaruta tutari na guikiria moko, tukaruta tutari na kuhahuthia thiini wa ritwa riake. Amen, amen, amen. Ni Hagai 2:4. Koguo arahuka muthikiriria wakwa, koguo niguo Ngai arakwira, ona ni niguo aranjira arahuka. Arahuka mwana wakwa, ruta wira uria nguhete, ndukareke mundu kana undu ona uriku ukweherie hari kuruta wira wa uria nguhete. Ni marimwe ni tuonaga tu discouraged, ni tukaigwa turi disappointed ni undu wa maundu, na tutikareke maundu maya matume tutiganirie wira wa Ngai kana kiria Ngai atuhete turute. Tutikareke maundu maya matuike magutuma tuikirie wira wa Ngai moko kana turekie tutiganirie njira-ini kana atia muthikiriria wakwa, tondu Ngai aratwira tukire turute wira, ni agutuhe hinya na ni agukorwo na ithui thiini wa ritwa riake. Ni 11 riu ina ndagika 23 shesheni hakuhi nawe Inoro FM TBT manenos. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Aikaria Naivasha na matura maria marigiceirie ni muramenyithia tu wabici ya Inoro Naivasha town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-ini ya Parkview gorofa ya thi kurigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na ni uguteithika. Kuhoro makiria hura thimu 0722-826-280 waranirie na Njuguna kana 0711-778-600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni muciĩ ũyũ wotuginotana muciĩ wotuginotana. Na reke ngorwo ngikunegereria request yaku ya TBT ithaa riri, no mbere yo reke ndore kuria na ihenya ndagika imwe uratwira atia mundu ucio wa kuria gwa 22989. Ni drona Arumas Wanderi, asante sana. Ona Steve Kagowe Amani Estate kuria mwena wa Kairo, asante sana. Gita war Magogo na Gasheri, Roshine Rwega Alex Wairasho wa Gitegera, Reverend Wawe Rushage wa Piav kore mwena wa Joroga ya gwike wega no gakiuga kanitha wa KAG Church ashirika othe mageithike. Mwagi wa Gashiri we bahatika huho rucini rwega ndukirathimwo ni Ngai Ndirangu wa famko wa kore Sagana na mutheki wake Ajeta Abdul Joroge we mwena wa Homa Bay urajira we tuned I don't know request rwimbo rwa Ishmael Ng'ang'a Ngai arokurathima na arogwika wega. Ona we Mwagi Dawa wa Subukia rucini rwa kirathimo Ngai agwike wega na rwimbo rwa Nancy Terome ndoka request ni Gita wa Tarbo wekore mwena wa Atarbo haria thoko Ngai agwike wega. Mwagi ona we ukauga kuria kwanyu gutire na oru kuria mwena wa Ishagashiro ni twakuona mzee Mwangi Jogo. Joshua kuma mwena wa Ebu, asanti sana. Ni dona request yaku tutwaranite wega kuma ikerekaria bere murata witu Boni wa Kavaru tugatwarana wega nawe murata witu ogwitwa Karoki Mushifi wa Gathambi wa Kirinyaga. Ona we Catherine Mwangi asanti sana. Shiro wa Makoyo karibu sana sana gutwarana na ithuwe wega thereruka TBT mawikore mushi wa Monyo Thika ndugitinda wega mwina David Alari ona murata wakwa agetwo etagwati oyo Stephen Evangelist Stephen Karoba ekora mwena wa Kiseria. Nidakuona ona we murata wakwa kuma kuria Gashara wakire kuma kuria mwena wa Kirita Jane Gashara na Gashara Subukia mwena wa Kahiga kuhana atia David Kiarie ndukigeithikaria mwena ucio Felix Kiarie we kuria Gakoe Kadaraga ya gwike wega tunde Rehab Nyawira we
kura mwena wa Nyeri County. Barikiwa sana sana sana. Thank you so much. Nikire karito riri aria keri kuradia dawe kuririkania wigire kwa rembesha ni wigirete agikoro igirete ri ndukire mucerere tondu muhotani wakwa gukorwo ngimwetha mbere ya thinacira cia rucine cihandite wega thaa 11 ina ndagika 24 23 ni gukorwo ngietha muhotani wakwa ni kuga thinacira yatigaria ndagika 7 ni gukorwo ngietha muhotani wa ciringi 10,000 nake Jeff akanjira Wanjiru ni ni gukorwo ngietha muhotani wakwa wa mbere tondu ndigukorwo na ahotani eri uyu ni Jeff uranjira ngwire atiriri ena ahotani eri wa mbere ni mbere ya thaa 2 cia rucine ena uhotani wa ciringi 100,000 muhotani wa keri ni mbere ya thaa 4 cia rucine akorwa kihotana na ciringi nuthu milioni icio ni 500,000 no ndukire muthikiriria atiriri aingire kwa rembesha ndwire muthikiriria hinya na beno ina uhuthu muno makiria gukorwo kimehihinya ni *272*1# muciari we hau gakwariria ni ndina shopping ya 10,000 muremi we hau gakwira ndina ciringi 10,000 ni ukugurira mahiu maku irio ni ukugurira mahiu maku kiria maravatara ona nginya ndagitari ningire ndina ciringi 10,000 we hau we murutwo ni ukuhota gwika shopping ya back to school ni ciringi 10,000 murutwo wa college gakwariria muthenya wa umuthi murutwo wa campus gakwariria rucini rwega gakuririkania ciringi 10,000 ndina cio Jeff ena 100,000 o ndumwe na 500,000 koguo we urenda kwambiriria biashara we urenda kurikia kuriha karuni kau winako we urenda kurikia kurihira mugunda ucio koretwo kigura ririkana kuria kwa Jeff pesa ziko *272*1# ni warikia kuhihinya hari prompt guka thimu-ini irakwira wikire M-Pesa pin yaku nigetha ciringi 100 citumwo kuria kwa rembesha cikwaririe na tugukwariria tu nigukuingiria thiini wa draw ya muthenya wa umuthi. Inoro FM shesheni yaku we. Karibu sana John Ndungu. No moyo wa Yesu ni wa gutura amina wakora gitonga na mbesa siakio wakora gitonga na mbesa siakio kero na temwere ni wa kinyire Kirona temwere ni wa kinyire onongega pesa mwere na teri tondo na getanga wakio na teri ona wa mudeni wade na teri no moyo wa Yesu ni wa gutura no moyo wa Yesu ni wa gutura amina wakora kayetu gatire siria ate mwere wako ni wa kaida ate mwere wako ni wa kaida onongege pesa mwere na teri tondo na getanga wakyo na teri ona wa mudani wade na teri no moyo wa Yesu ni
ni wagutura no moyo wa Yesu ni wagutura amina. Mandeko maroiga temereito ni akahita kanini muno ni akahita kanini muno onongege pesa mwere na teri tondo na getoga wakyo na teri ona wa madhani wode na teri na moyo wa Yesu ni wagutura no moyo wa Yesu ni wagutura amina. Sire nigunga yaroiga ukaita sire nigunga yaroiga ona mwena meya ningo muderia ona mwena meya ningo muderia ona ngege pesa mwere na teri tondo na gatanga wakyo na teri ona wa wode na teri no moyo wa Yesu ni wagutura no moyo wa Yesu ni wagutura amina. Ni asanti sana Rwiboni mwitio wa mwere ni wothe ni watu ho tukerwo na tukaririkania rushini rwega tutikeire ndukaneire muthikiriria wakwa ndukaneire ona hanini ndukanehuthie ona hanini na waria mahetwo matigatuike akwikatia agwitia ndugatuike wa gwitia tondu maundu mothe no tukamatiga maya magukuthi mwitio wa mwire ni watuhu ni undu wa gukorwo wina cio ndukagie na gwitia wige na kwinyihia ona we otari gie na kwinyihia nake Ngai ni agutuika wa gukurathima ndukagie no horo wigi kugia wiru tondu ndukiri na mundu urio gie na cio mwitio wa mwere ni watu thinashara ya tigari dakika 26 tukiaria wega na tukirembesha wega kuria kwina bia na kwina uhotani ciringi 10,000 na cio muthikiriria wakwa ni gwenda gugutigira mbere ya tuganeire ohoro ni gwenda gutiga muhotani wakwa wa TBT umuthi na ciringi 10,000 muthikiriria uratuma message kure gwa 22989 ririkana thimu yaku no ikuhe hotani *272 *1# *272 *1# ihinya ino namba no warikia kuhinya namba ino urumirire prompt iria ethimu-ini yaku warikia gukorwo ugikira M-Pesa pin nigetha uhote kuingira kwa Rembesha na waingira kwa Rembesha uri thiini wa draw ya gwetha muhotani wa umuthi. Peter Gashao, thank you so much. Wekora mwena wa Seattle kore USA urageithia muthikiriria wothe hari ari Ngai akurathime. Onawe murata wi haha witagwo George Josto, asanti sana. John G wa Bagaria ona Edori Nauru murata gwitwo Rachel Jenga ekore Iraki Baghdad, barikiwa sana sana sana. Pastor Katifa onawe kauga wi murathime na wi tuned. Jeroge Troka Dero kore Eldoret no tuthiete wega o wega. Mother Bob wa Makoboki na hemurata rake Jira Wajiro ni njitagwa William Kafugi wa kore mwena wa Karatina, asanti sana. Thegi mzee Mwangi Jogo wa Ishagashiro Teto Ngai agwike wega. Toni wa Tuktuk wa Karatina rushini rwa kirathimo. Meri wa Kiaragana kore Kirinyaga, God bless you. Hemurata ginake witagwo Dr. Kamau wa Lanet ani dona request rwimbo
niguguthakira request iyo yaku ni ndona Kanyi Dancer ona ewe mitambo-ini Daktari Fauro Kefisho rucini rwa kirathimo asanti sana mukirageithishe JM Menge atitwa Shai wa Marigiti ona emurata wito wikuria WhatsApp namba ya 0722 200 reke ndore mweno ucio nyone urakimenyithia atia kana urajira atia na Facebook live Inoro FM Jane Thoronja kuhana atia ndugeithanie kuria kwanyu muraradia onawe Grace Wajiro haria Miga Road mwena wa Kiserian onawe murata witu witagwo Philip Kama wa Zimmerman haria One Can Stage geithia kadaisha ciothe cia boda wasalimia wote no kimere magikona wigerereki baravara-ini ninatukiumagara tukaina wigerereki baravara-ini cito tukahoya Ngai atutongorie Ngai atuhetha cia rugendo na maria mothe tugwika muthenya wa umuthi Ngai arotwika wa gutuiguira tha mifango iria Ngai atubangeire irotwika ya gukinyanira na wira uria Ngai atuhete kana we murutwo kana we muhuri wa biashara kana ni kwandikwo wandikitwo kana we hokeirwo kurora ciana we hokeirwo gwaku mucii ndukariganirwo Ngai atwira turute wira na hinya turute wira na kio tondu ari na ithue we wi hau you are a mother witagwo mom witagwo dad we hau witagwo my son kairetu gakwa my daughter tigirira ati haria Ngai akuigite kana kiria Ngai akuhete umuthi nigetha ukorwo kirutira wira taruta wira uria kwagirire tondu ni ari koragwo na gukuongerera hinya na gukuhe hinya na gukuhe kindu gigwitwo gukunyitirira reke twambe tuikiria hanini na tuikiria tu hanini ni tugucokereria na twacokereria thii na mbere na guguthakira request yaku na makiria kwa mukira thimu yaku kugerera 0722 200 720 Shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Shesheni ya ũndũire witũ. Shesheni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Shesheni hakuhĩ nawe. Gwikite maundu mako no ke Israeli uru-ini. Ruguru macemania na itherero maretire irathĩro na ithũĩro marerana nĩ twĩthie tũratunya Israeli indo ciao. Gĩkĩ nĩ kĩara kĩa Ngai nĩ kĩara gũkũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko gwĩkĩte maũndũ maya kũhonokia Israeli ũru-inĩ.
no toke kayara garania todone atoya olio ikene kyara kyagai ne kyala ego ne gwako kwagai ne gwako kweketa maodo mayako na Israeli orine Negwako kwagai negwako weketa maodo mayako na Israeli orine Israeli korokega mavayo ekaira vimanyoba Jakubu Abando gato sanole turavime dosito isonoke Nikini kiara kiagai nekiala Ego negwako kwagai negwako Weketa maodo mayako na Israeli orine Mumanye Ikayera tudulire moyo Nania Etia mwe Twadei kwa tutirania Vemaine Ikini kiara kiagai nekiala Ego negwako kwagai negwako Weketa maodo mayako na Israeli orine Israeli dosia Ikini kiara kiagai nekiala Ego negwako kwagai negwako Weketa maodo mayako na Israeli orine Oro FM Shanya barare mwana vito Itorasiri wakonino atuke Kayara garorani atodoliwe atueire porodio Ikini kiara kiagai nekiara Ego negwako kwagai negwako Weketa maodo mayako na Israeli orine Thengi muno heze dungu rwimbo rwega TBT manenos Kiara na riu yatigaria o ndagika 16 nigetha cihande wega thinashara cia rucini tutwaranite wega ikereka aria keririri muthikiriria wakwa namba ya thimu nigukwirite nigukorwo ngikuririkania nigetha uhure thimu na warahure mundu cio ukwenda kumwendithiria muthenya mwega TBT njega ya kirathimo na ni 0722 200 720 ngai akurathime na gwike wega we ukoragwo no horo wigie ukorwo na ngoro njega ngoro ina kuiguira aria ngitha ngoro ina kwenda maundu maria mega na maundu maria mothe matheru ngai witu arotuika wa gukurathima na gugwika wega na ihoya riria tuhoire tukiambiriria ibuku-ini ria ndari 6:20
na inya tuhoire ihoya tuga Jehova arokurathima na arokumenyagirira. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Ameni. Ihoya riri rirotwika ria gukinyanira thiini wa ritwa riake hari ithuo the turagithereruka wega TBT ya umuthi. Sylvester Muia gwikuria Karen, good morning. Roshini rwega murata witu etagwa murimi gatho murithishe maguka digital wake amutwira kure Kirinyaga. Kiori wa Ruben wekora mushi wa Mushorwi Molo, asanti sana. 119 General Shop Spring Valley, tumukumie Yesu Kristo, tumukumie mahida mothe. Good morning, good morning. Hello Inoro. Hello. Hello Chino. Ni kwega vioi? Ukayo na afari kuma mwena wa Isiri estimati. Yes. Oko mwena wa Isiri ngakwa mukira wega. Kira mbungerie njeci yothe ya estimati mwarimu kimitu wa muriu na andu akure iturage kindu kiria-ini ri. Magena muthenya mwega. Ona endo kirathimo muno ni Ngai. Wanjiru geithika, ni ndageithika muno mundu gwitwo munene Mwai Stima, ni ndageithika wikuria mwena wa Thaita Kiruguya. Wanjiru kuhana atia rushini, ni kwega muno Ndirango wa farm ko gutire na uru. Humphrey ukageithia a Cristiano a Saint John ACK Gakira Shash, asanti sana. Wanjiru rushini rwega nigetha Rabo waro irie tida thayo. Good morning Inoro. Hello Shiro. Hello too. Wanaita sifiwe. Amina. Wakija kile moro. Atara meni yote kile moro. Ile kenya nigeria mmoja mwala muuje tawo Bishop Muleidi wa Mwaniki. Atara ewa AIC turi. Amana Pastor Francis Ndirango wa hale hosa na Kirangi na aikari othe mire mametete matongorete na muheoria na mkuka magena muthenya mwega. Thank you. Asanti sana ni undu wa kuhe nginya muthikiriria uri ungikanya Ngai agwike wega. Ndirona nginyagia murata witu urakinjariria akanjira nie Wanjiru gwitu ni twarahukire. Ngai ni atuhete rushini rwa kirathimo. Ucio ni Meri wa Kiaragana kuria Kirinyaga na ukageithia patron ndagitari muriithi wa Kang'ara HSCOGW. Asanti sana. Salimia sister Jamuma sana. Ni jweni ageithika haria ari. Good morning Korea Facebook Live Inoro FM ni murata witu we haha arauga nie ndiramwiro ragi muthikagiriria shagitagwa mwarimu Jagon wa kuria Kagira Kadara, tumukumia Yesu Kristo. Wanjiru jarahurira aciari akwa nio Mr na Mrs mwarimu Kefa mekura mushi wa Limuru, ucio ni Olivia Kefas. Onawe murata witu Jogona wa Mukudi wa Moduro, barikiwa zaidi na zaidi. Nyamukire imwe tu kuma mwena uyu wa WhatsApp message. Good morning. Ni kwega rushini kuhana atia? Ameni. Yes. Amina. Mundu gwitwa wa makutano. Mundu gwitwa brother akweta Ezekiel Wanyike akuria Mombasa Mbambuli. Olivia Keba sana mashabiki mothe mainoro ri. Matigitire na muthenya mwega my sister. Asante. Ona etida wega. Ndukariganirwo ndagika nini tu nigetha njethe muhotani wa ciringi 10,000 wa ithaa riri ritu ria thereruka, nigetha nake Jeff aingira akorwo na ahotani yake eri, umwe wa ciringi 100,000 uri ungi wa ciringi 500. Namba no *272*1# urabatara kuhura thimu-ini yaku. Wahura namba ino hari M-Pesa igubatara gukorwo utume pin yaku nigetha ciringi 100 cingire thiini wa draw, na waingira thiini wa draw no wihotane ciringi cidina cio ciringi 10,000. Reke nguhe ndagika 3 tu nigetha ngorwo ngetha muhotani. Karibu sana ne Blessed Sisters na manama nie je muririkane. Ni dane uria kaidariganire.